Geithe Kamuno Jonyaga uri okuria Kiambu na geithe Mheshimiwa Anthony Ikonya Evergreen Rubaruru rwatu kira master play na kaine nywe moro etagia Mujugane athoko Legio muno joka wa Githunguri Dairy salimia watu wa fresha sana na mwitheme Mujuga Elias Githenya kuma Mathai Supermarket asante Ruguru wake Yuri Faro Shaga wa cookies ekwero ati Kariobangi no togo tomari kona ndakahane Mujuga modo te kujuga Ruboro ria ruracoka ni special dedication kore muthuri gutoka Maua Karugo arutaga wira kure bunge ya bururi Odomo na shosho wa Nyakairo gemera happy birthday Omothe ni birthday cia mundu othe rakongwira birthday kana uramikongwire ira kana uramikongwira omothe kana na kiumia giki giothe kuma riria twirigaine rwimbo ruria ruracoka ni rwanywira murari na birthday kuma muthenya wa Sunday nginya omothe no mugakora no muraiteka Kamau Akarugo no uraiteka wa Nyakairo
Reu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkinyũkia wĩno camba wĩkĩrĩte iratũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Bata. Nduka-inĩ cia Bata kwĩna iratũ cia andũ agima na cia ciana na nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ iratũ iria wagũra. Kwa Bata ũrenderio iratũ cia mĩkanye, cia thĩ, cia thukuru, cia mĩthako na ingĩ nyingĩ. Nĩguo taũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ iratũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Bata, nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria na cũwa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Bata, make your way. Rĩu ndũgetĩkĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ina mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi wĩikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo taũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya thĩrĩrĩka na cũwa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tũikare tũcanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa vieta-shabiki.com. Kwa majina naitwa Okinda Ian, mkazi wa Laikipia na Nyuki. Mimi ni mmoja wa washindi wa shabiki.com na Vieta. Niliweza kujishindia shilingi $500,000 na niliweza kucheza na shilingi 50. Niko na furaha kubwa kabisa maana sijaishika pesa nyingi kiasi hiki na kitanisaidia kujiendeleza kimaisha na kuweza kufungua biashara yangu mimi mwenyewe. Shabiki nimeweza kuijua zaidi ya mwaka mmoja. Niliweza kuona kupitia social media na kwa runinga, kaweza kujiunga na nikaanza kucheza polepole, nikazoea na nikajua, nikakuwa mchezaji wa kila siku. Naambia Wakenya ambao hawajajiunga na Shabiki waweze kujiunga, maana ni ya ukweli kabisa na mtu anajishindia pesa taslim, anaweza kuzipata mwenyewe na atafurahia baadaye. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩra mamilioni ma mbeca o sekodi. Yuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Ino nĩ yagĩa mũcamo mũno. Ino nĩ yogati ya Daramia ĩrĩa ũrenderio na thogora mũbacĩrĩre nduka-inĩ wĩ hau hakuhĩ nawe. Smarta Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarta Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera Paybill, ũracokerio gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100 kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma.
Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money, ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma igana kwa igana. Tuĩka smarter. Smarter bundle nĩ ĩiganĩte. Amukira 30 GB o mweri, ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ, ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi, na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1000. Smarter bundles nĩ ciiganĩte kũhũra thimũ, browse, chat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara India mbele ndakuona mwendo ndakwendire muno nawe kinyonia na chikone onyenda itewe wakire itio gekira rwa mbuli kaine magane aingolire maizo ide kona madwane hoe neinda wande agero kindira muko tanjogo karanga wanjira onyenda muno tauke kanada vivo kuria gewendete tamacho na yembe Indirio kunywa muchupa mugithekaga na rume nacio ciana iregwo chuwe no maithori aiuria mutura muoyo menya ndakiri njereri mathiuria girwo thino na weterere ithe kuna madwane woe na ihinda wande agiro kindira muhuko tanjogo karanga wandiraga unyenda muno taukika na thabibu kuria kiwendete tamacho na yembe macho na yembe hey! Mwendo kengwire no nithi na ni angario ko nyinge kama umero ne ilaga ndoke ambe kauni gatioi mweri kamwinge ko yaga ndere na kero ni waimba menene keimbokaga obyo ithe kuna madwane woe ne ida wande agero kindira muhuko tanjogo karanga bandira na onyenda muno tauke kana dhabibo kuria gewendete tamacho na yembe hey! Derero kana ruguru mwendo muchino kwega na mkonga mira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni asheria kura erithia marekete wira kama chokya wanu kurera ithe kuna madwane woe na ida wande agero kindira muhuko tanjogo karanga bandira na onyenda muno tauke kana dhabibu kuria gewendete tamacho na yembe macho na yembe Derero kana ruguru mwendo muchino kwega na mkonga mira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni asheria kura erithia marekite wira kama chokya wanu kurera ithe kuna madwane woe na ihinda wande agero kindira muhuko tanjogo karanga bandiraga onyenda muno tauke kana dhabibu kuria gewendete tamacho na yembe ithe kuna madwane woe na ihinda wande agero kindira muhuko tanjogo karanga bandiraga onyenda muno tauke kana dhabibu kuria gewendete tamacho
back. Kabisa. Natondo ndadhie mwendo areke ngutare hudhune oioi menyerera ndukana tuhoretwa mwendo ane andu agechagi monge agachumbe no muria itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi Abidjan tikondo kunene ryogoko Afrika. Tigakurira mwendo ando gatome ciana irere kiria ngwenda ni umenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega eo neo siraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo konene ryogoko Afrika. One more. Shoka igere. Mwalimu Zabron Mushiri, asante sana. Good afternoon mwalimu. Ndo nawetereire cia kiaro tara. MC Joel wa kwa Mathore, kwero atia. No urarembesha maisha. Icheno yaku na ya ciana cito ndeciekagira muko. Nivera inene guonda mumizi mwendo anga miroranga. Naguo hwae-ine ndecigaga mitwe-ine tunyiagie hwae amwe ningi. Abidjan ikondo konene ryogoko Afrika. Goyo ne tate. Lekedie mwendo, lekedie maelava, lekedie maeswiti. Nengereria tu furungo twako mwendo, lekedie wera. Wonanda kinyanga gotomera maroa makuga tini ndakinyaningi. Abidjan ikondo konene ryogoko Afrika. Ni undu wa mafanze ma wahome wa Moige aria mendete nyimbo cia wahome wa Moige ta Ndagitari Peter Mbaya kuria Nakuru County. Mudogo itwa Sami wa Poko geitheka muno Monica Mamzi wini ni ndakuona ugitia kire iyo kia wendo. Joroge Kaimenyi mekanikia kuria Thika, asante sana. Anjera no araigerera kuria kwarembesha maisha shiringi igana rimwe kwa paybill number 525241 account name kigo inoro ukora wi besha ini gogoyo gitata mundu erajira nani jetereire cia Johnny Disho eterera ogwo ni igo kamatha mari ho timekeeper witone Karaja wa Ozone kuria Kiambu hakuhina igotine arajira ni araigerera kahotero mwangi wa Kanopi kura mwana wazima mani thegio Jackie Muhambo Makoyo kwero atia Tionde kutoka Kitengela, asante sana. Gogoyo Metumi, good afternoon. Muirore Wilberforce wagataga Gogoyo Fraternity arajera ikiashia Muzai Moshiga naona kabisa.
mwana ngĩkũgũtha mũkaguo karĩki ũtwarĩte kwao na kugerire ũkone aciari ake ũkiuga karothwa kĩmũribariba ta thangari nginya gĩtuĩka ta kĩondo ndũmũhandĩire ithigĩ kwao ndũrĩ wakinya ona ĩgĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio Mungu. Nacio ciana kĩiyũria bũrũri ona ndamenyage gũtua ũ ũkĩmwĩra ndakanyue bamĩrĩ atĩ kwanyu gwĩkĩruni enda mũna kũraga rũrĩra mwanake thiĩ kahora gĩgũciarĩra thoguo ũkona mũramati agĩciara maitũguo wĩtanagie nake. Aciari ake matuire moigaga atĩ moimire na gũciara menyaga atĩ mwana ũyũ nĩ wene na ndũkaheo tũhũ ndũcokie makinye na mũciĩ wĩgũrĩre kĩrathimo nakuo kũira nguraro kwerirwo nĩ kũimbĩrwo ndwĩhĩkahĩke narua gĩkanaitana ndumo. Ũngĩrigwo nĩ njĩra yothe ningĩra ndundu ya thuri ona nena wa cira wakĩaga nĩguo akunĩre mĩtĩ na nĩguo kĩmenyage harĩa we watereire makinya tondũ mũndũ mwembũriũ ndehagĩrĩrwo njĩra wathiĩ herika rĩaku ndũrĩagaga wakuga. Thabarĩ ya kũraya mwanake mĩambie na ikinya rĩmwe nĩndingĩaga kabũri kamũmwe ingĩkumagaria nako kana ũgĩkore popu metoka wagware gũikie kĩndũ na Keni wa Kĩmani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Thũitawa wa Mbũi ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wachira ndangĩkwagĩra kĩndũ na mũrũ wa Kagũre ndangĩkwagĩra kĩndũ ona wa Mbũgũ witũ Kĩrĩma ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wachira ndangĩkwagĩra kĩndũ na Maina Sharahani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona ngavana wa Ngogoyo ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Kĩnyambi ndangĩkwagĩra kĩndũ ona ndagĩtarĩ Ngatia wa St James Clinic Kĩambu ndangĩkwagĩra kĩndũ na Keni wa Kĩmani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Thũitawa wa Mbũi ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wachira ndangĩkwagĩra kĩndũ na mũrũ wa Kagũre ndangĩkwagĩra kĩndũ ona wa Mbũgũ witũ Kĩrĩma ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rũkĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wachira ndangĩkwagĩra kĩndũ na Maina Sharahani ndangĩkwagĩra kĩndũ. Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Ngogoyo back to back. Musaimo kuikia maitho kona gĩthĩthĩ acheka Gĩgumoya gĩkũyũ harĩa mũkũro wa Nyagathanga mũkũro ũcio watũire ũrĩa haga mbura gĩkũyũ-inĩ
Iyende waguirio no mikia maitho bururi uyu ura ne aregire na rio ari kiumba bururi aika mariga unjere megumo na mete ya ng'ondu iyende wacionesha meire mete-inĩ ya ng'ondu kanitha iria cia tene na muge ota mĩtĩ ya ng'ondu gũkĩra maitho tũrĩa nini menya-inĩ kĩrumi mũkui ndarĩ kũndathiaga ona rĩrĩa tũkũrĩkia tũtigeciragia atĩ andũ acio akuo matiratuona na kiugo kĩanarĩkia kuma kanua gĩticokaga ona twathoma tũmenyaga atĩ kĩrumi kĩrĩ o kuo Kando mageta wanya wakwine Nere amejohine Neonde nyua goneye Omode oyo kayona Gaisukuru maragio kemwe Ora yesu ogone Ikihoya na bakina nake Kasiena mukuonere Inuona teneno ya inagwo Ando moi magangongo Na wanga na nekiria nyoni Matihana gataitue Gutaga kabetare kiene Mundo ngetianirie mbũri-inĩ yakomera ndara kabisa cia marĩ ya mũgwero ndĩmũhe mbica andũ a mũhĩrĩga ũyũ matingĩariganire itherũ anake nĩ gĩtũitũ matingĩakinyanire ituĩ nĩũndũ mũndũ aragĩire kware mũciĩ nĩ athĩnjagwo rĩrĩrakĩarĩ bata na gĩthomo kĩnene mũno makĩheo kĩrĩra mategaga matũtambawa ciana ciao njigua ciathikagĩrĩrio rĩa ikwĩrwo kũra matũ cia rĩu nĩ mũgwĩthiri matũnini ate kiumia tugaga nĩ kanitha na ngogoyo rwĩtagwo mĩgambo ya gĩkũyũ rekei tũhe ũhoro Keni wa mũthithi kiro ũguo mwana warĩ wa guka na mĩatũ yake mũgĩcina ndĩrĩ ya cũcũ mũkĩ mĩthaca mũkĩruga nayo mũrarĩo nĩ kĩrumi nĩ gũthũkĩrio nĩ mũgambo athomathomoka ngwĩregĩta na itana ndumo ciana ciaku irakua atang'ombe ndwaru mũrirũ nĩũmbaririkana harĩa wandereire makinya gĩkinya mũhĩrĩga gĩthaka na kĩrĩ mũgambo nĩwekire ũru nĩ kũingata nyũkwa mũnini nagwatigĩte mũgambo koigana kana ingatwo werwo nĩ kũrĩo nĩ kĩrumi ũgĩtweti ũhoro ũkiuga kĩrumi kĩo rĩrima tĩgĩtigĩ kũrĩa makeneire mũno gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyũkwawe ngatiria nwake nũkĩmbĩria mũndũ ciothe naguo mwĩrĩ waku ũgĩkira heho nĩ mũgambo gathano na themitho na mwĩrĩ ndũgathira heho ona twathoma tũmenyaga atĩ kĩrumi kĩrĩ ũguo wĩiya kĩrumi kĩrĩ ũguo tona mũthũngũ nĩ mũiya Nguyo nĩ tate
ĩno nĩ yagĩa mũcamo mũno. Ĩno nĩ yogati ya Daramia ĩrĩa ũrenderio na thogora mũbacĩrĩre nduka-inĩ wĩ hau hakuhĩ nawe. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. $52.41 niyo paybill ya rembesha maisha. Hau niho turekera ciringi 100 itate no toge. Robert wa maino cio ni horo wa atedegemeroka Samuajo yoguo neguo kore Gogoyo Divas No, man.
Okuona mokwai, ekuona mogotoya, ilumetike, kandugu tongani, nakoralera neija, kona ya koleo mubitu wa shokiangano. Kabisa. Thaa mugwanja tugetia ndagika ithathatũ Karanja wa Ozone niwe timekeeper witũ ũmũthĩ akĩonyo wa magumu thengi ũhora njĩra ngũgeithĩria wa Shiro wa Jumbo Super harĩa Kĩmende na no agĩtia nyĩmbo cia Kamaru iria cigokĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ ona twarĩkia gũthomera mohoro no thaa ici reke twambe tũthiĩ back to back. Gogoyo back to back. Kabisa. Gogoyo netate. Ona Nesh photographer kũrĩa Gatundu no guo aroiga ũtonga nĩ matigari manda. Kana we wahome wa the beat drops ore wacemana mundu wakoro muigirira murigo wa mbeca ijini agakugua mihango ore wacemania na mundu tocio Gogoyo netate. Asante sana Maina wa Bilha urauga uko tuned sana. Thank you Maina wa Bilha no ririkane goko no kuo
gogoyo ratata nawe ugatonga kwitukira Rembesha Maisha ikira shiringi gana rimwe paybill number 525241 account name ne Kiugo Inoro maina wa biliha uinukie ngiri 50 gogoyo igitataga kaundu kau karakugia ka ngiri 50 tukahurane na kona message imwe tu. Maura Manchester wa Mountain View rauga ni kabisa thegio muno anenda kuona Monica Mamzuwini ona wena uguo uroiga gogoyo rware Pauline Waheire aroiga kabisa thegio muno Pauline Waheire wa gogoyo rware. Rose Monekange makuria gogoyo metumi ona kenogu aroiga ati gogoyo ne vio gogoyo ne kabisa. Asante sana Jude Mwangi wa gogoyo Kirinyaga. Jude Mwangi kutoka gogoyo Kirinyaga, hata wewe governor anasema asante sana. Negora kugaithia former deputy headmaster wa Kikopey Korea Gilgil muthuri ogwetwa Mushina wa Karaja, retired teacher Mushina wa Karaja. Agaitheka muno muthuri ogwetwa Luka Mwangi wa kurekia mubiara jira you are his hero na thegio muno ugaitheka muno former deputy headmaster Kikopey Gilgil Mushina wa Karaja kuma kuri Lucas Mwangi wa itora ria Kiamubi. Mucio no uri omwe wotuginotana Inoro FM ni ciada wega thaa mugwaja cia muthenya thutha wa mohoro tuguthi na mbere na gutatia gogoyo niyo jitagwo Kamau wa Kang'ethe. Good afternoon. Inoro Oroshine. Inoro Miaraho. President William Ruto kuga thirikari ni yambikite mubango wa kwandandura ruhonge rwa ugendi onjoria sekta-ini ya Juakari mwena wa Thika gucakaya kuhotoma gwa biacara ciao na muingi wa Langas kuria Eldoret gutetia wagi wa mai matheru ma kuhuthira micii-ini yao. Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro guku nigwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mea ni matukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mathibitari ma andu kiumbe rungu rwa ngwataniro yao ya Rufa moigite kumagia muthenya wa rucio matikamukira arwaru aria mahuthagira kandi ya thirikari ya SHA. Moigite arwaru aria magakorwo na mbeca baribari nio makarigitwo, indi aria othe mahuthagira kandi ya SHA makahundurwo na mucii. Mathibitari macio maratetia kwaga kurihwo thiri wa NHIF wa migana wa ciringi bilioni 3.5 hari mathibitari makiria 600 maria makoragwo uramati-ini wa andu kiumbe guku bururi-ini. President William Ruto neranire weheani wa thirikari yake hari kuongerera muigana wa agendi aria maracera guku bururi-ini. Akiaria mwena wa Mombasa thutha wa kwamukira meri igukuite agendi kuma bururi-ini wa Norway, oigite muoroto wake ni kuhingia agendi milioni 5 mbere ya mwaka wa 2027. Just this week, the Ministry of Tourism announced that our tourism numbers are on the upward trajectory. Last year, we had 2 million tourists visiting us from abroad. The year before, 2024, the numbers went up to 2.4 million. Our every intention and plan is to increase that tourism numbers to 5 million by 2027, and it is well on course. Our other numbers, including the local tourists, is now at 7.6 million tourists, both local and foreign, and the resources and the revenues that are coming from the tourism sector are also increasing. In fact, last year we increased tourism revenues to 450 billion shillings, an increase of almost 80 billion shillings that continues to spur the economy of our region. Oho oigite thirikari ni irathugunda kwandandura iceceni makiria cia kwamukira agendi niguo
kugucĩrĩria agendi aingĩ. It is our intention to expand our tourism product so that apart from our beaches, apart from the safaris, going into ecotourism, all the way to cultural tourism, we are working with stakeholders to ensure that we expand our tourism product so that we can attract more people, create more opportunities, have more leisure, and create more jobs for both our young people and for our farmers. Nake minista wa ugendi gũkũ bũrũri-inĩ Rebecca Miano oigĩte gũkinya kwa agendi acio makĩria ma 2,000 nĩ kĩonereria atĩ Kenya no ĩhandĩte ta maganjo mega ma ugendi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ nĩ gũtanyĩtwo meri ingĩ 8 gũka Kenya irĩ na agendi. We are glad that this comes at the backdrop of the results that we announced earlier this week, showing that tourism in Kenya is in an upsurge, and we will continue to put all efforts as a ministry to ensure that tourism thrives in this country. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ fatĩrĩ wa kanitha wa Gatoleki wa Matanya kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia Godfrey Gichuki nĩ aregete mũcango wa ciringi 40,000 kuma kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Fatĩrĩ ũcio arang'athirie kwamũkĩra mũcango ũcio ũrĩa Kĩũnjũrĩ aratwarĩte gũteithĩrĩria tabarĩra ya atumia kanitha ũcio kũgũra itĩ kũhĩtũkĩra mũkwa wa video. Fatĩrĩ ũcio aronekana agĩcokithia mũtumia ũrĩa ũrathiĩte kwambũkĩra mbeca icio, na thutha ũcio Kĩũnjũrĩ akonekana akĩũria fatĩrĩ yamũkĩre mbeca icio na njĩra ya gũcihoera, ĩndĩ akarega, na mũthia wa ũhoro Kĩũnjũrĩ agacokia mbeca icio mũhuko. Kanitha wa Gatoleki ũkoretwo na mũrũgamo wa kũrega mĩcango ya ateti. Mũthia wa mwaka mũthiru mũcango wa President William Ruto wa ciringi milioni 2 ũkĩregwo kanitha-inĩ wa Soweto gũkũ Nairobi. Tondũ kia mũico no nje kũrathimwo nĩ inyuĩ ona ndeka wega we ngaruta gacunjĩ gakwa o kanini tijake kanitha ndĩhakanĩrĩre kũrĩ Mwathani. Tondũ kia mũico no nje kũrathimwo nĩ inyuĩ ona ndeka wega no Mwathani nĩ arĩkaga atĩa ũmũthĩ nĩ ngũrĩha thirĩ wakwa wa atumia aya tondũ mahoire itĩ ciao cia hama tondũ mena hama matirĩ. Tũkĩrĩkanĩra nao niĩ ngũruta itĩ nuthu nao maruta itĩ kũrĩa gwakwa irarĩ itire kia 800 nĩmakaenda henania itire kia 800 kũrĩa kwao na inyuĩ nĩ njũĩ mũreti 800 tondũ nĩ ndĩrenda mahoya manyu rĩ harĩ atumia ya 100 kũrĩa nĩ magũthiĩ kũhoera hwaĩ-inĩ ngũmũgũrĩra cio ona no njĩkĩre nĩ magũrĩra indo ciao ndĩe thirĩ wakwa mbere cia kũrĩha thirĩ nĩ marĩhe thirĩ wao na nĩ ndamuongerera mwarĩho kĩndũ na kĩngĩ kĩndũ double portion mwayo double cake mũrawete 340 ndamũrehera 8 nĩ ũngĩcihoera ngiri cianyu 8 kuma mũndũ wĩtagwo Adano keke atĩa oe mbeca icingiri 8 itũrĩkĩtie. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũrona ngarama ĩrĩ igũrũ mũno. Biacara nĩ icokete thĩ mũno, gwakora andũ nĩ maracaya gũcaya. To mathĩna nĩ maingĩ, twĩna ciana tũrarera atandĩ twana nderaga twa mũndũ akuie na no thĩna tũrarĩ. Tũrĩha 10,500 thaici tũrĩha 15,000 no yandĩkagwo 8,500. Mawĩra thaa ici me thĩ mũno, gũtirĩ wĩra, yani circulation ya mbeca gũtirĩ. Akorwo nĩ ũhoro wa university for instance, nĩguo gĩthomo kĩgĩire goro, aciari a kawaida matingĩhota ona gũtwara mwana university. Arĩa marĩhagwo nĩ kaunti cia ndugu gwakorwo gũtirĩ na circulation ya mbeca nĩkĩo mabiacara magĩte mbeca na tũkahara mũno. Ndiũ gũgũthiĩ atĩa no Ngai yũkire kana tũkĩhoere thirikari ĩno itũ ĩhote gũtũririkana mũno. Tũmũrĩke ciĩgiĩ wonjoria bũrũri-inĩ kũrĩa wonjoria sekta-inĩ ya Njuakari taũni-inĩ ya Thĩka moigĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu mawĩra mao mathiĩte na mbere macokete thĩ. Maroiga kũrĩ na indo ciraingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na kũrehe ũcindani mũnene wa indo iria makoretwo magĩthondeka. O ningĩ nĩ morĩtie thirikari cia matũũra kũmanyihĩria magoti marĩa marĩhagio makiumagaria indo ciao kaunti-inĩ itiganĩte. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nĩwe waranĩirie nao. Njuakari-inĩ ya Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu jamanĩtie na ahũri biacara arĩa marutaga wĩra wa gũthondeka mathandũkũ, iraĩ, thaburia na indo ingĩ, makĩndarĩria ũrĩa wĩra ũkoretwo hana. Wĩra ndũgĩkoretwo kĩrĩ mũru mũno tondũ no tũrakĩruta wĩra wega, no tũrakĩendia. Nĩ nduraga mathandũkũ ma thukuru, ngatura iraĩ, tũtraps tũtũ twakũrĩrwo nĩ ngũkũ, na reke njuge wĩra ti mũru mũno. Even though thaa ici nĩ tũrona kaĩ wendio thiĩte gũcoka na thĩ, Akenya matiragũra indo ici mũno,
niĩ ndĩ mwanake wa gũkũ njua kari ĩno ya Thĩka, ndutaga wĩra wa gũtuma mathandũkũ maya marutwo ma thukuru ma gũthiĩ namo thukuru, no kuma macoka thukuru January wĩra ũyũ witũ nĩ ũcokete na thĩ biũ, tondũ nĩwona magũragwo hĩndĩ ĩno ciana ciracoka thukuru, no rĩu kumanagia na hau wĩra ũgacoka thĩ biũ. Rĩu makĩenda thirikari kũgacĩrithia wonjoria wa bũrũri nĩgetha kwarahũra wĩra wao wa njua kari. Ndimenyaga kana nĩ mbeca ikoragwo ihithĩtwo kũndũ kana mbeca ikoragwo ihingĩrĩirio, no ikonomi-inĩ gũkũ thĩ macinani kũrĩa Wanjikwa rĩ mbeca gũtikoretwo, arabu ona thũgũrĩ ĩkoretwo ĩ thĩ mũno, andũ matiragũra, tutirahota kwendia, so gukoretwo gwĩ kũritũ mũno, na no tũkĩũria thirikari ĩgacĩrithie rĩera rĩa wonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Thĩka na makĩria gũkũ njua kari-inĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩnyitĩrĩra bũrũri na ikonomi ya bũrũri yarahũke, tondũ njua kari nĩ sector ĩmwe yandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Oho nĩ morĩtie thirikari kũmagitĩra kumana na indo iria ciraingĩrio bũrũri-inĩ kuma mabũrũri mangĩ na iria cirathũkia wĩra wao. Tũreciria mũno kĩrĩa kĩratũma indo citũ ciage gũthiĩ mũno nĩ kũingĩha kwa indo ici ciuma mabũrũri mangĩ, import cia kuma mabũrũri ma nanja na makĩria kuma China. Okora andũ mara-prefer kũgũra indo cia China gũkĩra gũtũgũrĩra ithuĩ indo, na ngwĩciria no tũrie nginya thirikari at least nĩgetha ĩkĩgerie gũtũ-boost nĩ ĩgerie kũregulate indo icio ciraimanaga ũrĩa bũrũri wa nja, na nĩ indo iria ithuĩ tũngĩhota gwĩthondekera na nĩ twĩthondekagĩra na nĩ tũthondekaga, arabu ciroka cikendio na raithi. Nĩ ceceni ya Inooro FM Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũthiĩ Mũrang'a kũrĩa thũgũrĩ ya macani na kahũa mwaka-inĩ mũthiru nĩ cirambambatĩrire, ona gũtuĩka arĩmi maroiga bũrũri ũrĩ oro haraihu kũgacĩrithia thũgũrĩ ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, na arĩmi a macani kaunti-inĩ cia kĩrĩma-inĩ nĩ kũmegwa kũrĩa bonathi ĩrarĩhirwo na thogora wa igũrũ. Arĩmi a kahũa makiuga mena mwĩhoko nĩ mekũheo bonathi njega kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na ndari cia thirikari, wendia wa macani nja ya bũrũri gũgĩkinyĩria Dithemba ĩrathirire wareheire bũrũri ciringi birioni 13.8 thĩinĩ wa mwaka ũcio wa 2024, ona gũtuĩka rĩrĩ rĩrarĩ ituba amu mwaka-inĩ wa 2023 thũgũrĩ ĩno yareheire bũrũri ciringi birioni 17.25. Januari mũrĩmi no nginya akaneo mbeca iria nyingĩ iria igĩirwo, na twaima hau akaneo nginya mweri wa 5 iria ingĩ gũkorwo ciendetio, na twaima hau tugathiĩ mweri wa 10 harĩa anyitagĩra bonathi yake. Tũrahaicirie mbeca cia arĩmi kuma ciringi 16.25 na bonasi nene. Na ũũ nĩ ona thengia wa gũkorwo mwaka ũcio wa 2024 nĩ twendirie macani maingĩ arĩ nĩ tani 49,731 gũkĩringithanio na tani 46,524 mwaka-inĩ wa 2023. Na ona gũtuĩka mwaka ũcio ũrathirire, arĩmi na makĩria mũno gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ maramũkĩrire marĩhi maiga igũrũ. Gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrarĩhirwo mathogora ma thĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo mwaka-inĩ ũyũ arĩmi o hamwe na arũgamĩrĩria matinga na makĩria mũno kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ maiguĩkĩte kwanjia kũgĩa na wagagu wa mwaka ũyũ kumana na kwanjia gũcenjio kwa mawatho ma macani, arĩ nĩ hamwe na kweherio gwa thogora ũrĩa macani matangĩgũrwo thĩ wamo thĩinĩ wa mũnara wa Mombatha. Gũkũ nĩ mwena wa Gacarage kũrĩa kũratongoretie guothe bũrũri-inĩ ũrĩhi-inĩ wa bonathi na ciringi 62. Niĩ njĩtagwo Wilfred Gathito wa Karau, na nĩ chairman wa Gacarage Tea Factory na no ni delegate wa East and Central Africa Network thĩinĩ wa Africa, na no ni chairman wa Mũrang'a Cocoa Factory Commission Mũrang'a. Na Gacarage gĩthutaga cai mwega, for example thoko icio ingĩ iraruta cai mũru ũregoragwo ũgatukanio na cai witũ quality gĩkatĩa ĩkagwa, koguo no twende reserve price ĩcokio. Naguo ũrĩmi wa kahũa mwaka ũcio ũrathirire gũgĩkinyĩria Dithemba nĩ ũragacĩrĩte na kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana na kũrehera bũrũri ciringi birioni 1.9. Na onaguo mũigana wa kahũa karĩa karendirio nja ya bũrũri mwaka ũcio ũrathirire gakĩongerereka kuma tani 1,178 mwaka-inĩ wa 2023 nginyagia kilo 2,647
mwaka ucio urathirire wa 2024. Huwa gathia gucirerwo na hau ndukamenya gakendio atia group ngikoro tukuriho 80 na he kihao kiria kia beto nitagude gwite maugari igokata ciringi igana ri mbeca icio ni njega kwi murimi mothe kenda wa 10 arimi makirigirira kurima gukumia handu-ini ya ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhi nawe. Ito tirihire kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria muingi wa Langas na matura maria marigiceirie mucii wa Eldoret ni matetetie kurengerwo utungata wa maĩ maria mahuthagira micii-ini yao. Moigite mararengeirwo maĩ macio na kwerekerio kiwanja-ini kia monanio ma urimi riri kuri na meharĩrĩria ma monanio macio na riu maroiga mari ugwati-ini wa kugumirwo ni mirimu iria cangagirwo ni giko makienda kambuni ya gutambia maĩ kuria Eldoret kumacokeria utungata ucio toria Salome Murugi aratariria. Aikari acio marauga ati na maĩ ma gĩthima maria makoragwo mehokeire thutha wa kwaga macio ma mũberethi matiramona ihinda-inĩ rĩrĩ tondu ithima nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũhwa kumana na riũa rĩingĩ rĩrĩa rĩrĩ kuo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na ũguo makauga nĩ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ. Gũkũ Langas nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ mũnene mũno ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na kĩrĩa tũtaramenya nĩ atĩ no tũramenya maĩ nĩ marathiĩ show, no ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ matũhe maĩ onakorwo nĩ mũthenya ũmwe kana ĩrĩ o wiki kana ĩtatũ, tondu kiria matoe ni ati andu Langas ni maingihire na maĩ maria matuheaga no mo matuheaga na kuitu ni matuthimagira maĩ muno uria turagia atiriri kai matuthimira maĩ uguo muno na no tukirihagira niki gikorwo gitumi ni matuhe maĩ onako ni ithimi magatuhe maĩ mahinda maria magirire tondu ni turathinika muno andu Langas thaa ici ni andu ni mitungi marima ni mahuite. Riu ni maroria thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kugĩa na mũbango wa gutigirira andu othe ni mona maĩ matheru ma mũberethi, makiuga ati ni maretigira kwahota gutumuka mirimu ira yumanaga na giko angikorwo makinyama na ihenya matigutacukio. Twina kiha kiingi muno tondu riu guku Uasin Gishu gigukinya mieri teno maĩ mothe maroragio kuria gugwitwo showground. Riu turigagwo atiriri mimera na andu niki gia bata tondu giko maĩ ni manini ire magirwo methe njira ingi. Riu thaa ici guturaria matura maingi estate nyingi cia guku Eldoret city na maĩ kuri gwitwo Langas na marahingurwo tuko mathaa manini muno. Riu andu marwarire mena mirimo ya nda, ciana nini cina thina muingi muno, no twihoe thirikari ona nene na ministry ya health igirire tondu guku ni gukuma king'ukinu ni gukuma undu munene muno. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhi nawe. Guoyo ni tate. Umamoda nyore atwana nilio kinyeka chepone ningyo tagadoa ujeketa nienga kena aina nega kinyungo choke niengado nesie konyinge chabata ujeketa umamoda nyore atwana nilio kinyeka chepone ningyo tagadoa ujeketa nienga kena ningado na ningene tengyo ningado ningado ningado. Wero ngoro na koro ndo kinyaga uyo vitu jitiketie ugakinyo ne jama Wambere ndure wajamora mbere ya mwingi nakundiga negia vitengine warakara Yana gikeno tugaya na gatanyama tukomaniria withina kana gutare Wambere ndure wajamora mbere ya mwingi nakudiga negia vitengine warakara
tugayana gatanya matukomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũtarĩ nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho wĩra wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinywo nĩ Jehova. Tukondo koragwo naguo mwendwa athuria nake ndirenda kuona nao wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩte ũtagakindĩru wĩ mũirĩtu mũgima na mandũrĩ kĩũngũyo mũhanga tukondo koragwo naguo mwendwa athuria nake ndirenda kuona nao wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩte ũtagakindĩru wĩ mũirĩtu mũgima na mandũrĩ kĩũngũyo ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho wĩra wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinywo nĩ Jehova. Itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra nyũmba ĩcainaga teno ĩ mũtumia anake magĩtwara nguo ciao ndũmi ciakwa nditwaraga no kĩongo cokia ngatho itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra nyũmba ĩcainaga teno ĩ mũtumia anake magĩtwara nguo ciao ndũmi ciakwa nditwaraga no kĩongo cokia ngatho nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho wĩra wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinywo nĩ Jehova. Nĩ ngatho mũrata wakwa nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho mũrata wakwa nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho nĩ ngatho ndũraga njũkagĩrĩra Ngai atũnyitithanie na wendo mũrata ndũraga njũkagĩrĩra Ngai atũnyitithanie na wendo mũrata. Wakang'ethe muthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane Goroyo back to back. Mbere
niondo wa ngata atiri uciage karori rwa mutharaba yakira muthuri ucio toga waku kana mbara itingetuma kanine garore watho twetwo ni ngai menya watho wa ngai nduri mugaruri na ningi ndukararagio atiri uyu nginjui ndungiaria yongikira tambugu nienda temire nduma na royo rwa njora manyukiara ta muthenya ngiona mwirigo ndathie kwandika batiri wakwa na njake iroero gwakwa mucie ngimire gigikũrithia ngari thibindi ĩkĩrakaire mũno gakinya mindiro ndigĩkĩaga gũtithia ngarie kĩhũrwo nĩ rori ya kenyamĩ gĩtonga gĩgĩkuo hau nayo ngatheo yake gĩkinyo magũrũ Ayo ngĩkararia watho wa Ngai wone wega Rembesha maisha ni itairiro ria mbeca tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimandika kia mbeca oro riu. Rembesha maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050 Inoro shesheni hakuhe nawe. Wendo kimera ngoro we muria kwĩũke no gĩthira mwendo karũra kwĩ nyongo tũiguane we mwendwa watigana ndũire ndiugaga wĩ wakwa njetu mwendwa we na nĩ wahũra kĩrĩnyo kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we na nĩ wahũra kĩrĩnyo kĩa wendo. Kana wanire rĩa twendanaga okago kĩnjĩtaga tũthiĩ kanitha
Thegi muno Ng'ang'a wa Njoroge, political advisor wa governor wa Gogoyo Inoke wega, nĩ ndona nĩ warikia shift yaku Jeff Mugoithira niwe waingira rwimbo rũrũkĩrĩirio kĩa wendo rũgwĩtĩtio nĩ Monica Mamzi Winnie harĩ thaa mũgwanja na nuthu Karaja wa Zone niwe timekeeper wito mucio no uri omwe otugina otana no FM na goko nikuo turebeshaga maisha au tugitatagia Gogoyo ukainukia ciringi 50 kaundu kau karakugia karagutanga ka 50 tukaninaga na message imwe tu tondu uguthi hare ha M-Pesa wikire paybill number 525241 account name ogwikira kiugo inoro we ukoro wi mundu wi besha ini ukoinuka na shopping itahana Kapa koino karwa CDM Kirato back to back na Mugoshu wa Ritoro Nyeboshi Kinyere Eric Wainaina Director wa Communication Kiambu County Mheshimiwa James Gakuya wa kule Bakazi North ne tate ginyago wa kumuhesh Morgan wa Fagaine wekaga tauni atia nike gya kurehire Nairobi thegio muno engineer wanja wekuria Mugumo Estate Kiambu County urauga ne tate gutata Mankush ate korone we mundu wa kuria Ebakasi kuria mwana wa Kayole ongeari horo wa ndereba cia forward Jago wa forward gaitheka na ndereba cia cia forward gaitheke Moi wa kiboro arauga my favorite musician asante sana Billionaire we hari akaharate gaithia riri boss muno na Salume warau mere marona nale marendu erero Maina wa Mugeka kuria Kamuru asante sana
Gogoyo era tatataoke. Ribaroro Rotetio Eric Wainaina, Director of Communication, Kiabu County. Rwetagwo Mugoshu Ritoro wa Stadium Kerato. Wainaina kwenda rwimbo ruru ma kurugamia mirao athikiriria rwimbo ruru. Kabisa. Gogoyo ne tate. Nitogwikira rugeta ru ruhoreru oguo rwa Stadium Kerato ruru rwetagwo Mugoshu Ritoro tugwikira riu Therera Ngoro rwa Stadium Kerato no hari na athuri aige muno me handu ni hindi marathinja mendete Gogoyo sana. Athuri ya 65 to 70 mutogoretio ni chairman wa Mukami, vice chairman Mane Kush na treasurer wa Muthogo. Mahida mega mukagana mushamani ya wanyu wa 65 to 70 ndiye kana nego karuru wa Muthogo treasurer wa 65 to 70 kwena ge ago karuru muthe mushamani ya ine wa Mukamiga itheka Therera Ngoro Ando murata, demakomaga, gatigo
Katigori koine niki, baby gerera, Washemania, Mangeraga, CDM Wakerato, no avoide, Numburira, Nerangoro, Diga Turanguetere, nawe wetagere ronge, Gakiumango, Mania, Meshiragiate, Didero Murata Wakwa, Denamboge, Timboge Nevendo, Anito Sheri, Mawonaga, Mundo ano Gyone Wendo, Pamurata, Honore Moreatea, Akayokero. Angoro, Karoga Kumangorova, Akebashaniade. Inoro, Mogere Mutare. maithori ona ngĩkorwo mũrata ũnyonaga ũkaira ngoro kwanyunye gatiga gũkanda na kadio iki ona yagiga ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ toyũ ũngĩ kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũtia no kanjĩreo nĩ koko nyongerere thakame no ngĩra ũrĩa ũngĩ ũguo na mwera ndarĩ anogio nĩwe Alezeshiwa Ihenya ũrĩa wanogio nĩ Ngogoyo kweli na gũtũmĩra marũa ndarĩ ndũngĩthoma ugaga nĩ mũnyaka ũtihandĩte maigoya nĩ wagĩkoire tipepa mũndũwe nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ gũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wambere ndirugaga na wakerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũ rimĩrĩ mũndũ ũyũ ũgĩkaga ndia ngakũhe makururo kabisa
kwendete ona korwo nĩ yera ndirĩ ũndũ ndegete gũtũũra kũrĩragĩra ta mwana wa kengendia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu wa moyo wa ngogoyo rware gĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa irĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩo thutha Shiro wa ciana nĩ waigua nĩguo nderwo ngwĩre nĩ Mr. Anjĩra ndarĩ anogio nĩwe Shiro wa ciana ona ngĩkũrũmĩrĩra mũndũ atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga mandaraũ na ndigĩtuo ndũ Pauline Mogore wa US mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩndakwendire ona mbura tiura kwanjũ ithe makinya makwa we kabaidire ndira na ndire nĩndagũikia moko Shiro wa Naivas kubwa Naivasha ageithia andũ othe a Naivasha Shiro na arĩa mũraruta wĩra nao kũu Naivas kubwa ndĩrerwo mwanĩrĩria Inoro FM ĩratatwo mũkĩendagia no maririkania kũigĩrĩra ciringi 100 mature 50,000 kũrĩa kwa Rembesha Maisha nĩ 100 twĩkĩraga M-Pesa-inĩ ũgatũma kũrĩ paybill number 525241 account name Shiro wa Naivas kubwa nĩ kiugo Inoro yo nawe hoi-inĩ mũkĩhinga wĩra wĩinũkanaga shopping gaku Shiro witũ au sio thaa 8 yatigia ndagĩka 12 mũciĩ wa tũgino tana Inoro FM Karaja wa Ozone kũrĩa Kiambu nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ Rembesha Maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050 Rembesha Maisha ethiĩte na mbere na gũcenjia mĩtũrĩre ya Akenya o mũthenya niĩ ndagwĩte tondũ nĩ wahotana ciringi milioni 3 makiri ma Akenya nĩ magunĩkĩte ona mĩtũrĩre yao ĩgacenjia na itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia Rembesha Maisha nĩ tuongereire mbeca cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya Rĩu o mũthenya wa Jumaine rũcinĩ kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 2 kĩrĩa kĩrĩhotanagĩrwo nĩ ahotani ana o mũndũ akĩinũkia ciringi 500 Ngai naguo mũthenya wa aramithi rũcinĩ kũrĩkoragwo na mũhotani wa ciringi milioni 1 naguo Jumamothi ĩno kũrĩ mũhotani ũkainũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 3 naguo tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũndũ ũmwe akĩhotanĩra ciringi milioni 1.5 Vuka kwa M-Pesa wekere paybill number 525241 wekere ciringi 100 na account name nĩ kiugo Inoro no korwo uri muhotani amuyo no muciĩ wo tũgino tana Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 002986 Inoro muciĩ wa tũgino tana wa Kang'ethe muthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane kabisa kumanga tuohera no keringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ tiga gũkihĩra maithori Mũrambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia nĩ ũngĩ ũgwetha wendo
wanjerire wathie kuona ciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro tetũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi mwarĩ thutha tenere buti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana joe tu tiga kwĩyohora mwendwa kengũhĩohoro warega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ fotokopi ya mbũndi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore hatire kĩrore gĩekĩrĩtwo hau enda gũthiĩ nĩ athiĩ kwanja kandĩo mararĩ nayo ĩtindaga Westlands caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi yona kana ũtinde ũguo kwanja kandĩo matindaga kandĩo nĩ twamĩmenya ĩkoragwo na marori ma kwĩka atĩ ĩkoragwo na marori mandĩkĩtwo Honey Saka kandĩo ĩtindaga kũrĩa ndũngĩmĩaga kũrĩa Rwai ũguo matũra mautawaro ũguo yanogana kũu ũguo ĩgoka Westland ũguo rĩmwe kandĩo nĩ thiaga kũrĩa bypass Kamakis kandĩo na nĩ mũrĩmi mũno ena mĩtĩ mĩingĩ mũno ya avocado kwao mũkũrũ-inĩ niĩ ndirĩ ndĩrauga rĩtwa rĩa kandĩo ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩthitanga no kandĩo ndũngĩmĩaga mĩena ya Utawara kũrĩa ũguo mĩena ya Rwai ũguo Njirũ kũu ũguo ĩkahiũka niĩ ndirauga rĩtwa rĩa mũndũ tirĩ mũndũ ũngĩthitanga niĩ ndauga kandĩo nĩ mũrĩmi njũru wa maavocado na nĩ kanda indo mũno na nĩ ĩrĩ marori maingĩ mũno na nĩ kanda ya rangi mwerũ kanda ĩyo nĩ ya rangi mwerũ Nĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mwaro na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩũrĩ kwa andũ aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konyi ũi gũtingĩkĩitũkĩte gĩtingia makwande mũbangira ngũi gũkira ngai gwanĩrwo tene angĩkorwo rĩu na kũniga na maita mĩthemba yothe gũtirĩ itamũhete na rĩu arenda tũtigane nĩ mwega kĩrĩũrĩ kwa andũ aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konyi gũtingĩkĩitũkĩte mũtũmĩire wakinĩ tondũ ndĩmũthaithĩte karma aramwĩrire karothwa gũtirĩ wendo tatuĩkaga na niĩ ngũkiuga nĩ gatũ gũtirĩ njũngĩtarĩirwa kuoya ngai angĩthĩkĩrie na nĩ nguona ũngĩtake kabisa.
chokia murango mwendwa anduge kire konyi gudinge kaito kete nyimbo ici ndĩracithaka ta ũrĩa mũracietia Wambui wa Mwangi mene bei karibu na bure wendo wadora gutenderio eninge Mwangi yakire moreri nyari mudugeri waje adora gutenderio kondo nanginyeru numuke andinge toria ikuno musi kwetware nani ndetware gutiro kuwe tyorionge na neguo chokia murango mwendwa anduge kire konyi oi gudinge kaito kete ati wendo wathũra gũtuĩkĩrio kau nĩ kega arata kwa mwega nĩ ũrĩkũ agũikarania nake na nĩngorwo ayũnya kũniga na ndarĩ arĩa mabebe ndĩmũheaga mĩtengeria na mĩrĩo ya mwaro na rĩu arenda tũtigane ĩmwaga kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ chokia mũrango mwendwa andũgekĩre konyi gũthinge kaitokĩte he handũ njiguaga ta arauga ndĩna kĩbaũ Pato Rank kwerwo atĩa Pato Rank wa thitima athuri othe arĩa mwĩ harĩa Ekaya Gardens kũrĩa Gathiga Ekaya Gardens kũrĩa Gathiga o rĩngĩ gavana wa Ngogoyo nĩ amũgeithia na amũrutĩra ngũbia mũrathikĩrĩria Inooro FM athuri na atumia a kĩama gĩa 65 to 70 chairman wanyu wa Mũkami vice chairman Man Kush na treasurer wa Mũthũngũ good afternoon na ririkane kurembesha maisha no igana rimwe turekera kwa paybill number 525241 account name ne Kiugo Inooro oturebesha Wambui wa Mwangi waigua wekera mbeca muhuko ona ũgĩbangaga gũtwara andũ China guongerere ngiri 50 ũgĩthiĩ China ati arauga nake mathaa merĩ nĩ mathira twatigia mathaa mangĩ merĩ ma gũtatia Ngogoyo mũciĩ wa ũtũginota Inooro FM thengio mũno George wa Mario wa Farm Yard Enterprises Limited wĩ Ngogoyo nĩ ũrauga kabisa geithia arĩa othe mũrutaga nao wĩra kũu kwa wa Farm Yard Enterprises John K mwini wa Biodigester asante ona mũndũ gwĩtwo Njire wa Starehe onawe thengio mũno nĩ gũkorwo wĩ Ngogoyo-inĩ sana mũciĩ ũyũ Watuginota Inooro FM nĩ cihanda wega thaa 8 cia mũthenya cihanda wega thaa 8 cia mũthenya na nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte gavana ũmũthĩ ndaramĩkerũra ũmũthĩ tũtingĩkerũra nĩ tondũ wa itũmi iria ona inyuĩ mũkũmenya nĩ mũramenya wega biũ atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na kĩeha nĩ mũramenya wega biũ bũrũri ũyũ wĩna kĩeha nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ ũrĩa wakĩrĩ ciamani wa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ ũgwĩtwo Fletcher Bukati ũguo niĩ ndĩ ta mũndũ executive ndingĩtĩkĩra tũkerũre bũrũri wĩna kĩeha ũguo tũtiramĩkerũra kwĩna kĩeha Inooro Mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM matemo ma mohoro. Athuri a kĩama nĩ manyitĩte mbaru mĩario ya mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki archdiocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria
Makĩũria thirikari ya mbere hingie ciĩranĩro iria yeranĩire kũrĩ ya Kenya mbere ya kũgathĩrĩria tabarĩra njerũ iria ĩrenda kwambĩka. Athuri acio ningĩ no morĩtie thirikari ĩthikĩrĩrie mũgambo wa Kenya arĩa maracakaya mathĩna matiganĩte na oho ĩtheme kũherithia arĩa maramĩruta mahĩtia. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki harĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makĩaria hĩndĩ ya gũtũgĩria ngamini wa gĩcigo gĩa Gĩthũngũri, athuri atongoria a kĩama kĩa mabũrũri-inĩ nĩ morĩtie President William Ruto gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ona kũrutwo mahĩtia nĩ a Kenya atekũherithia arĩa maraugĩrĩria thirikari. Mwaga Ithuma, National Chairman wa kĩama matige kũnyarara andũ a Mount Kenya. Ithuĩ tũtiarĩ na kũnyarara. Ithuĩ maheirwo kura andũ mendete. Marute wĩra ũrĩa maheirwo. Ũhoro wa abductions nĩ tũraiga ithire. Anake aitũ ũkona nĩ maga mawĩra, no maga mawĩra handũ ha gũcario mawĩra harĩa wanyitwo wakorwo kanyitwo ũgatwarwo borithi ũkerwo he kaũndũ weka na rĩngĩ wakora nĩ wohirwo. Rĩu nĩ ũrakora anake aitũ nĩ marohwo hatarĩ na gĩtũmi. Na tũraigua nginya kwĩna njũragano na kĩ. Athuri aya morĩtie ambunge na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga mahũthĩro ma mbeca cia bũrũri gũthikĩrĩria woni wa mũingĩ makĩria rĩu kũrathaganio bajeti ya bũrũri. Tegwo injinia Mũirũ nĩgetha twĩtĩkanĩrie atĩ finance bill ĩyo nĩ ĩgũtũtwarithia na kũrĩa tũrenda no ti kũrĩa marenda. Na ĩngĩũka ĩregane na meciria maitũ no tũkamĩrega. Koguo ithuĩ ũrĩa tũrabelieve nĩ atĩrĩrĩ, ona ĩno ĩgũtũrehera rĩ ti njega, but ithuĩ elite nĩ tũgũthoma na nĩ tũkwĩra mũingĩ ũyũ ũrona haha. Gũkũ athuri aya magĩcakaya ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ Wafula Chebukati mendekithĩtie kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthura makomishina erũ a kamĩtĩ ĩno gũthura mũikarĩri gĩtĩ mũkindĩrĩku na ũkũhota gũtongoreria bũrũri ithurano nginyanĩru na cirĩ na waragania. IEBC ĩcagũrwo andũ mena ũigĩrĩrĩki, andũ matakagĩa na kwenderea. Kura ĩrĩa ya mwananchi ĩrĩa ĩkahũrwo ĩgakorwo ĩiganaine, ĩtige gũkorwo ĩrahũthio nĩ ũndũ wa andũ gũcoka na gũkũ rungu gwĩciria ũrĩa megũthondeka kura ciao. Ithuĩ tũrenda fairness, tũrenda transparency na accountability na credibility ya andũ arĩa makorwo marũgamĩrĩire gĩthurano. Ndundu ĩno ya athuri morĩtie thirikari kwaga kwĩhuhĩra coro rĩrĩa Akenya maraherithĩka nĩ kũrĩha magoti manene marĩa matarona umithio wamo. Barabara ciarĩ cia mau kwĩ barabara ĩrĩa ĩngĩ yumĩte Njabi-inĩ gũthiĩ Ndaka-inĩ nayo ndĩrĩ ĩrathondekwo na barabara ingĩ nyingĩ. Kwĩ ndemu cieranĩirwo itirĩ irakwo. Koguo ithuĩ no tũramera atĩrĩrĩ, kura ĩrĩa maheirwo nĩ andũ a Mount Kenya ona makĩaragia maririkana harĩa maimire. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kumana na kuongerereka gwa thoko ya ũkĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mahũthĩro maguo maingĩ mĩciĩ-inĩ ũthondeki-inĩ wa indo cia ũthaka na cia ũrigitani, rĩu arĩmi nĩ morĩtio mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa njũkĩ na njĩra nene nĩguo ona kũimbaibia mĩonere yao ya mbeca. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya arĩmi makĩria ma 60 kũrĩkia gĩthomo kĩao kĩa ũrĩmi wa njũkĩ itũra-inĩ rĩa Gathiete mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Tore Werũ wa Mwangi aratarĩria. Arĩ njĩra ĩmwe ya kuongerera muonere wa mbeca wa arĩmi matũra-inĩ, arĩmi makĩria ma 60 kuma matũra-inĩ ma Mbici na Gathaiti Gatũndũ ya rũgongo nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũrĩmi wa njũkĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 4, makiuga atĩ nĩ gĩkũmateithia na njĩra nene. Ndĩna mĩatũ 5 na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte njige mĩatũ ĩyo mũno nĩ ũndũ wa pollination ya mĩtĩ yakwa ya ngirigaca. No rĩrĩa ndĩrokire gũkũ gwa Kĩrĩka Foundation nĩ ndĩrathomithio thikũ 4 na ngekora ngĩmenya atĩ biũ ũkĩ wĩ mbeca njũkĩ cimbia. Nĩ gĩthomo kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, muoroto arĩ kũhe arĩmi matũra-inĩ hinya wa kwandandũra ũrĩmi wao, ũndũ ũmwe na kuongerera ũingĩ wa ũkĩ amu bũrũri wĩrĩkanĩte ndũkoragwo na ũkĩ wa kũigana. Tondũ ũkĩ nĩ ũrabatarania mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na ndũraigana, andũ nĩo maremetwo nĩ kũruta wĩra, especially mbaũ njĩthĩ nĩ ũkĩre. Rĩu ningĩ nĩ tũronirio maũndũ mega na mena mũcamo igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota kũrora njũkĩ icio na ũrĩa ũngĩtuma ndũgũ na njũkĩ. Kũringana na Triza Okech, mũtaaramu wa ũrĩmi wa mahiũ kuma ministry-inĩ ya ũrĩmi, augĩte atĩ indo cia njũkĩ cirĩ na mahũthĩro maingĩ marĩ na ũguni. Kenya demand yetu iko juu sana na whatever we are producing is very low. Actually, we are producing less than what we are consuming. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu Rose Kĩrĩka ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩrĩire gĩthomo gĩkĩ augĩte atĩ njũkĩ nĩ cia bata harĩ ũrĩmi amu nĩcio cirũgagia mĩmera na matunda gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa kũgĩa na maciaro. Njũkĩ nĩ icangagĩra handũ hanene mũno ũngĩtua gwĩciria ũhoro wa food production na food security. Njũkĩ nĩcio ciĩkaga pollination na nĩ ũndũ ũcio njũkĩ nĩ njega mũno rĩrĩa andũ mekũrĩma. Gũkĩrĩ ũguo augĩte kuona arĩmi aya mararĩma na ikundi nĩ megũkorwo magĩethera ũkĩ wao thoko nĩguo mone umithio wa ũrĩmi wao wa
njuki. Turenda kumahakikishira ati wona marikia production ni tukumethera thoko, no uria turenda mamenye ni ati marithie njuki ihana tari biashara, na mundu angirithia ihana tari biashara ni kuga atiriri o murimi akorwo na miatu at least 10 and above. Ngiribotera ceceni hakuhi na Inooro FM kuma Gathaite Gatundu ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Matama mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
kanitha gwitu ciorana gokinya kundi andu makiurania atumia nena mihothi kanitha gwitu ciorana gokinya kundi andu makiurania atumia nena mihothi. Geitheka muno muno mama Ng'endo we haria Gacura. Mama Ng'endo we Gacura no wageithio ni your in-law wa Royal Media. Ajira mama Ng'endo we Gacura wendete Ngogoyo sana. Down memory lane. Ngogoyo back to back. Sani na isiai moire tuana roko abonga jerete ne wale na moduli ore kuwa ya go gekira rio wale ara Mugonda gukombora no kagwaiga Mure kuoya gugekira riua riara Mugonda gukombora no kagwaiga susi Ikana tuana neire nae na ikuru Stafuro jida sine tena timona Okejera veta go susanina isiai Na kwanyune na roko hakui na rengetia Okejera veta go susanina isiai Na kwanyune na roko hakui na rengetia susi Kondo ne mo madai Mona da tekire igwawe mo madai Tondo sura yako hana muzeri Akejeta na mwena na kierera Idirikania ciothe ciaendia tigagu Akejeta na mwena na kierera Idirikania ciothe ciaendia tigagu susi Nasiriria timona ne oirura muria Naketua na ngoro wekendo akenotia Idene mokwando irekekera gigo Muthuri gwale moisi akeo miaka mugwanja Idene mokwando irekekera gigo Muthuri gwale moisi akeo miaka mugwanja susi Muthuri goi majera ne airwa riboti Ukahikirione keno thiore oinaga Niramakire ndona thamajia cibo Ukaombanite gwone Ngai na Shaitani Niramakire ndona thamajia cibo Ukaombanite gwone Ngai na Shaitani thieko Ungiahete horo wa manike bangite Niroharaga ni undu wakwaga mathabu Muciwa wendo wene ni ari na kirumi Ayara utia thuria ya matwecira wega Muciwa wendo wene ni ari na kirumi Ayara utia thuria ya matwecira wega nama Kihoto kihotheke Kabisa Oronenie ngoria ndaiga njĩrwo ngũikie Tondũ ndatuĩrwo thĩnja no ng'eirwo arenie
Namoda dia tondu ni wa family. Kaijirera tondu ngoma no gutheka. Namoda dia tondu ni wa family. Kaijirera tondu ngoma no gutheka ratheka. Yesia na baitio tanga mwakirenge. Nameresa mano ya fudane poisondi. Besawe na sione jega ite no gekuo. Narekio ahani egurara dina kiremba. Besawe na sione jega ite no gekuo. Narekio ahani egurara dina kiremba muswe. Thegio muno Kenneth wa Mburu wa Imara Lanza. Thegio muno Kenneth wa Mburu we gogoyo-ine sana. Na ninyonaga ni wendete gogoyo Irata ukiendagia ng'ũndũ. Asante sana Kenneth wa Mburu wa Imara Lanza. Athuria kama kiskona matogoretio no. Ati athuria kama kiskona matogoretio ni Chairman Hiramu me gogoyo-ine muno. Thegio muno Hiramu jigira gatubukiza. B2 Club kore ari Muru no gogoyo. Asante sana. Rembesha maisha ni itahiriro ria besha. Tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu. Rembesha maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050. Nyeri, Karatina na viunga vyake. Radio Citizen inakuletea Rumba and Country Extravaganza live. Pale FK Resort and Spa Marwa, Jumamosi March tarehe 1 mwaka huu kuanzia saa 8 mchana hadi usiku. Njoo ukutane nami Uncle Fred Obachi Machoka, DJ Mike Karebi and the band na watangazaji wa Radio Citizen kama vile Vincent Ate, Tina Ogar, Munai General. Tafrija hili litashuhudia usinduzi wa Club Transit hapo FK Center, ndio itakuwa mwisho wa mawazo kwa burudani. Tayarisha shilingi 1000 peke yake kwa kila mtu. Pata tikiti yako sasa. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Ninasemanga na umwana tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora kwanza na chakula bora. Inoro kumakire makia menengai oginegia mutaburo kwa ili masia nyadarwa. Inoro shesheni hakuwe nao.
Nyimbo cia Queen Jane, request ya Kamau wa maspika. Ate Shikonjero abayuro igate akore ngogo yokerenyaga. Thank you mono Charles Megwe listening from Seattle, Korea, US. Asante Charles Megwe. Guadaro MW wa Gogoyo Rware. Mr. Guadaro MW Gogoyo Rware shario gere unetuthakire. Jude Mwangi arenda wendo wa thakame. Jeff Getheji we Korea Rwa igaithe kamuno. Former munene wa waki wa mafurati etagwo Jeff Getheji akoria mwana wa Ruai na arajira ni aigerera shiringi igana rimwe koria kwa Rembesha Maisha. Paybill number 525241, account name Kigoinoro Jeff Getheji weterere ogua okoigwa ngiri 50 shingira thimu-ine yaku andũ amarumanete nĩ mwagaithĩka nĩ mwagaithio nĩ Brian Munene BMW akiwa Laikipia. Ate orimo no to thogo ogwa uthogo we orimo muhinge muno tini edoiga ne moine ede kamuno mweshimu wa garo ya Tigoni 1. Kabisa. Kabisa.
ema tote aciari aitoma baba na maitũ nĩ marutire wĩra mũnene mũno hau tũkinyĩte nĩo we baba na maitũ harĩa hothe mũrĩ ngavana wa Ngogoyo nĩ amũgeithia nĩ ndamũrutĩra ngũbia nĩ wĩra mwega na mũnene mwana tũrutĩra tiga nĩ inyuĩ ma hau tũrĩ tũtingĩrĩho kana tiguo wa mũyũ witũ wa Ngogoyo Rware ndona ũkiuga John Buro nĩ kabisa Rembesha maisha ni kahero ya pesa tumashirikiana na rimwe kuri paybill number 525241 wihotanire kimathika kia besha ororiu Rembesha maisha lijitikirie nega telefoni BCLB license number 050 Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a family kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na ireiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Inoro shesheni hakuhe nawe.
ate nyeki ngoro ndere ndigana ona hau no twaigua na ne twamenya ne kuga atia nyeki ngoro ndere ndigana Kenyambi 1960 no menyo gone kuga atia bochie watu gina tana NRFM thakere tigitire kamirongo ire na ithano karaja wa zone no raturorera mathaa muthenya wa umothe igerera ciringi gana rimwe turembesha maisha kwa paybill number 525241 account name Kiugo Inoro Shomora Resho Jega wa Iraq Baghdad ate kwa TikTok moro igate kwa Facebook twekwa live kabisa Roshoro shine kore Inoro TV tugakorwo na mugeni wetagwo Munyui na fafa etagwa wa Njohi ogwa mugeni wa rucio rucina Inoro TV etagwo Munyui wa Njohi Munyui wa Njohi Thegio muno mureithi nyika geitheka muno na ugeithiria CS mutahi wa Kagwa Dagitari Irogo wa Shine Dental Clinic Korea Jogo Rudarauga Inua Mwashimi wa Ikonya thegio muno ndamukira geithisia Victor Kuria wa Matondora Korea Kena Ngovu Muthuri Chege wa Kukizara jera Kariobangi Light Industries kwena mwaki ucio ni utangikirwo ona ihenya ucio wikuria Kariobangi Light Industries nekoge mundu kuigua tha aigure andu acio tha amahoreria mwaki ucio na ihenya na ngari cia mwaki ni ngoda kuheana pole sana kuria huri biashara kuria Kiambu Town aria mwiriga kuhirirwo biashara cianyu gavana wa Ngogoyo ena tha nyingi muno na inyue ni tondu wa gucokio thutha hathara nenere ya muratungirio ni mwaki ucio Ngai ndariganĩirwo nĩ inyuĩ biashara cianyu no igũkĩra rĩngĩ na ithereme ona makĩria na nĩ ndĩmũcerera ica ikuhĩ nĩ ngũmũng'etia andũ a Kiambu Town arĩa mũrahĩrĩirwo biashara cianyu poleni sana ngũmũhoera Ngai amũcokerie kĩndũ na kĩngĩ amu inyuĩ mũrĩ aigĩrĩri matarĩ guaya mũtigakue ngoro nĩ ũndũ wa ũguo Ngai ndangĩtĩkĩra mũcoke na thutha ĩyo no thũ ĩrahĩtũkire ya mwaki na Ngai akumucokeria kindu na kingi thegio muno bro wa Mugai wa Kiambu High School
kutoka Nakuru Dero Gethie Mr. Kenywa ni Salome wa Fresh Meat Sergeant Kamau arauga gaka nĩ biũ nĩ kega ate BMW wa Gogoyo rware roiga atia by the way ate mũndũ aiguaga atia ate mũndũ aiguaga wega mũno Gushu wa Tairo kuma Kĩratina aroiga taikia ate gacokere nĩ gacokerwo tũgacokere mwĩna ma tũgacokere nĩ mwene karĩkũ tũracokera Evergreen Rĩbarũrũ rũtingĩkonogio no ngĩrũigua maita maigana ona ũngĩtinda naruo nĩ Evergreen andũ arua imwe manyarara mujuga TikTok kwena mujuga boko TikTok kwe mujuga no chiora ujuga are age jako afwadire he gari umete mujuga rware kwena mujuga Ekuri agatunde mujuga anyuire agitanaga muthoniwa na nĩ aregire kũneana mũirĩtu akĩnjĩtaga muthoniwa na mũirĩtu ndikona
kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a family kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na irĩ igathiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Rembesha maisha ni itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha ni njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Inooro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. Kabisa Oire tuyo wekerete nyori tanguĩrĩria hanini ngũgeithie kĩmenyaga kũrĩa waciarĩirwo nerebuti barĩkana Nairobi na ũngĩenda ũthekie hanini ndakunĩra ritho ũnyunĩre tũgacemania thingira-inĩ wanake amba wanyina ngũhorere magana. Kariko mukare achudu ye meteni neraigiro naire tua maenderero amba wanyina ngũhorere magana. Muera morembe modigari akiara jera morembe signora we signora ne togo dieguito akogere chai wa majani wakawo ore na kerongorera amba wanyina kuborere magana. Gugoyo ne tate Tare na movago leke woni undie tareni joiene okunyuaga yake yokuonete ciene ciawere tukae wale anyama na wanywa joiene na wanina dhani yanguku Leko nywangi nethi mochuba Leke honi undie tareni Joiene okunyuaga yake Yokuonete ciene ciawe itakira Amba wanyina kuhorere magana. Sune ake maragori
Nangwe sune ake maragori Ekoyo mwamerutire nako Amba wanyina kuborere magana Kariko mukara chodo Meteni nera ingiro Naire tua maendereo Amba wanyina kuborere magana niye wagathuma mukaruta mbeca majengo gutire mugu ena ciana no irenda githomo ena ciana no irenda mumboko tinya reke inde mwere no makinya mere na kuna no makinya mere Nderendo na nderendo nginya karatina no ndirendekana Mochiekero goya no njetagererwo gukinya kutuzi njuragio mokare Mwena wakagio no bataranagia Koroga maembu dorete achukanie wagathuma kaigwetina kia machu Kaigwetina kia machuju Mochia machogoria no ndirende kana reke inde mwire Kuruga mankobo ndorete mutindwa Na guchoka sioro ndorete ona nyukie niye wagathuma Aisha pinjoti ndorete Nairobi Okinyaga tondo kageithie ndiki murata mwene ari thina Murata mwene ari thi ukira Wambogo wa maito ndukariganira murata mwene ari thi uri gatara gwa murata mwene ari thi Mwamboko tinya no makinya mere na kuna no makinya mere na Rendicia Nairobi kae mwarire kereke inde murie Rendicia Nairobi kae mwarire ketondo mwatendera tainoro Itondo mwatendera tainoro More aga kokungio naga na maitho niye wagathuma Mokane matumbe mokani wangine singionaga na maitho Mokono rambaru ngionaga na maitho niye wagathuma Mokani wangine sinokeo mugukinyana wenge Enokeo mugukinyana Okira Gugoyo Metate Derito amaito mwambirire ichokio mekebe ne menge gwikombe mekebe ne menge
gĩcokio ti kĩũruta rendie rĩcongo ekũrora mũrũme manyira ekũrora mũrũme manyira gĩcokio ti kĩũruta rendie rĩcongo ekũrora mũrũme manyira ekũrora mũrũme manyira Mukiinira rendi mwambirire icokio mikebe ni mingi gwikome mikebe ni mingi gwiko gicokio ti kĩũruta rendi rĩcongo ekũrora mũrũme manyira ekũrora mũrũme kũinana gĩcokio niĩ wagathuma ndĩ gũkũ Nairobi gũkũ ndiehetwo nĩ rũmbio nĩ rũciũ no gũgakĩa ndĩoni Gogoyo back to back. Kabisa. Enewaigwa Mheshimiwa Liz Muthoni MCA wa Kenyona na omagaithia muno mwiko umithako-ini game ya Chairman Bravo Finals gaithia gigs kuma London ni andu wa Kenyona acio ica ikwene mekunywa mai. Kim Kamande, asante sana Kim Kamande. Ndego wa Jero kuba na nyuki kaye wanyina na ndego wa Njiro Ribaroro gwetetio ne modo getoka mawaka rugo eri rwa birthday akare na birthday kiumia geke akoragwo kura National Assembly dareda gutinda akiwa miaka yake
mucio no uri mwe wotukino tana Inoro FM goko beca itirathira ciare mbeca maisha jetereire nyone thimu yaku mutambo-ini kwetukira gutuma ciringi 100 paybill number 525241 account name ne Kiugo Inoro karaja wa Ozona ari hare kia Butauni niwe timekeeper wito omothe ari thakenda cia muthenya tutirakerura mugutwe na kihabururio ne gutugwo ne Wafula Chebukati rucoro cine kure Inoro TV mugeni wito ni murimi muno wa avocado na ni muteteri muno wa arimi avocado kana makorofia etagwo Munyui na kefafa wao etagwo wa Njohi ogwo rucoro cine kure Inoro TV mugeni ura tugakorwo nake etagwo Munyui na fafa wao etagwo wa Njohi ogwo rucoro cine tugakorwo na Munyui Inoro miaraho. Ni thaa kenda cia miaraho matemo ma mohoro. Mutugo wa atongoria mwaho-ini wa Kenya Kwanza wa gukirira muthikabu wa kanitha wa Gathoreki akidiocese ya Nyeri Anthony Muheria ni undu wa kuria thirikari ikirire kuhingia ciiraniro iria eranire ithenya-ini ria kugathiriria maundu mangi maria arabanga gwika no thiete na mbere na gukomithio na muikariri giti wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Embu John Njiru Kathango augite ni mahetia kuona ateti magiukirira atongoria makanitha aria mararunga thirikari ona kana komeruta mahetia. Mwandikito Anthony Ndwiga ni aratariria. There has to be less rhetoric. We have to stop advertising and act. Government seems to be constrained to advertisement of government projects, advertisements of plans. Government is not advertising agency. It is an agency that implements actions. That's what we want to see. Ne miario ya muthikavu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nyeri Anthony Muheria akiuria thirikari gutiga gutumira maveni nwatu gwikirira kio vingiria mwingi uthii wa na mbere wa tore gwe amerere kuona wira wayo ni uvati ukokiaria miario reo iranyitwa mbaru ni mwene giti wa kiama kia Jubilee kaunti ya Embu ni John Njiru Kathango gwa thirikari ya Kenya Kwanza ethiete wankwa ya maveni na varia tukinyite ni turona wi undu wina kieva muno ati atongoria a Kenya Kwanza onthe kuma mangavana kuthie kinya kwi president na ma MPs ake o mundu arunga mavandu ni kuga uria thirikari ikite uria thirikari ireka uria thirikari irenda gugeka no muririkani andu aria murariria ni andu aria mai faria mashinani uria murauga mugeka kana uria mwikite andu acio ni marona te gwike akiri na andiki a movro wotawni ya Embu John Njiru Kathango augite ni kieva kirine kuona atongoria amwe kuma thirikari na makiria muno wa Kenya Kwanza makirugama na kuruma muthikavu ni undu wa kurunga thirikari. Riria Bishop Mweria arauka kauga Kenya itwikite tandu wa gutina matangazo makuga uria gukuthie nikuo agoka kurumwa ni andu metagwa ta asundi. Kathango arauga ni maundu mengi matiganite matirathio na kwina vata thirikari kwa igikiria kio na kuthikiria mataro kuma kuri atongoria kanitha gwatoa na mwenge guo mwene. Guku Kathango akiuga kuvingwo kwa mevakanio gwati munene wake ugitiri na kuga raisi gutuma mwekori gukenia andu amwe ni undu wa kuracia mwaka wa 2027 ni undu tangitikirika na kuga ni gutiga bururi we ugwatiri wa kutharikirwa. Waroria maundu ma security riu ni turavingurie mivaka kwi andu magwitwa ati Somali twavingura mivaka kwi andu magwitwa ati andu a Sudan. Uguo ni takuga umuthi Kenya faria turi tue tutina kiene no atutonyererwe kavinda konde tuonwe thina undu tutakamenya kuga andu a Somali mavinguriwe mivaka to ni turenda kura cia 2027 kuma kwio na ni turenda kura cia andu a Sudan ni undu tutagetikira andu wa Kenya. Eko nae wa uguo akiuria atongori a makanitha matikae kuregeria mukanda wa kurunga thirikari na kuria ciurirecio ikago na mu Kenya ikuona ucio niguo wira wao na nwambuge mafatiri metu magatoreki varia muri wanamwe osa injukumu riria mwana siasa yetu maoka thiini wa kanitha cietu nitumere matige gwoca andu wa Kenya tandu mataramenyera mareka. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwiga. Aikari itura ria macini gicigo-ini kia mbunge kia Naikuru irathiro ni macakaite kwehereria gwa ciiko cia njuragano thutha wa mundurume umwe wa ukuru wa miaka 25 koragwo na njira ya gutemangwo ngero iria makuruhanitie na kuongerereka gwa ciiko cia uhuthiri wa njohi cia ibango na ndawa cia kurefia mwena ucio. Mweri wa mundurume ucio ukorirwo utiganeirie mukira-ini wa barabara uri na ndihangio njoru. Aikari makiugwo gitari ni ukoretwo hotomete na njira nene thutha wa mbeu njithe igikwĩingĩrania
na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Naitwa Vincent Mushega. Kisa ambacho kimefanyika hapa kinahuzunisha sana, kwa sababu huyo kijana ambaye anaitwa Billy namjua from 2016, ambapo nilianza kuact content ambazo nilikuwa nafanya za comedy, tukaanza kuact comedy. Na huyu Billy tumekuwa tukikutana naye kwa sababu anaishi kijiji hiki. Kwa hivyo leo nimeshtuka kuona kijana ambaye ameuawa maeneo yetu ya Mashini. Nasikitika sana na uchungu sana, kwa sababu vijana wetu wako na vipawa lakini mauaji yamezidi. Kwa hivyo tunawasihi serikali mtusaidie ili kufikia vijana waweze kukamilisha talanta zao, wengine hawajasoma, ili akili zao zisiwe dormant. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ni urugari muingiraga ngoro mundu akayo amwere wothe ni kuimagini wendo ni urugari muingiraga ngoro mundu akayo amwere wothe ni kuimagini nyawiriaga mbia kiyukiriaga guku nyotere andi nayo ya wendo noyo kinyotora Tauti ya kirelu, tauti ya joero, wauti ya jereke mwenye dini oko imagini.
hena rwimbo ndiretha ruria rwa tuthie gwitå moya ngakubikia rwimbo rå rwinätwo no na rwätagwo atä ndä rwethire atä tuthie gwitå moya må ndå nä anjä re Rembesha maisha ethiete na mbere na gucenjia miturire ya Akenya o muthenya. Niĩ ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi milioni 3. Makiri ma Akenya nĩ magunĩkĩte ona miturire yao ĩgacenjia. Na itemi nĩ rĩa kwagĩrithia Rembesha maisha nĩ tuongereire mbeca cia kwĩhotanĩrwo o muthenya. Riu o muthenya wa Jumaine rucini kwina kimandika gya ciringi milioni 2 kiria kirihotanagirwo ni ahotani ana o mundu akinukia ciringi 500. Gai. Naguo muthenya wa Aramithi rucini kurikoragwo na muhotani wa ciringi milioni 1. Naguo Jumamothi ino kuri muhotani ukainukia kimandika gya ciringi milioni 3. Naguo tukiinĩkĩrĩria kiumia mundu umwe akehotanĩra ciringi milioni 1.5. Guthuka kwa M-Pesa wikire paybill number 525241 wikire ciringi 100 na account name nĩ Kiugo Inoro no korwo uri muhotani amuyo nĩ muciĩ wo tuginotana. Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 002986. Inoro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rembesha maisha ethiete na mbere na gucenjia miturire ya Akenya o muthenya. Niĩ ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi milioni 3. Makiri ma Akenya nĩ magunĩkĩte ona miturire yao ĩgacenjia. Na itemi nĩ rĩa kwagĩrithia Rembesha maisha nĩ tuongereire mbeca cia kwĩhotanĩrwo o muthenya. Riu o muthenya wa Jumaine rucini kwina kimandika gya ciringi milioni 2 kiria kirihotanagirwo ni ahotani ana o mundu akinukia ciringi 500. Gai. Naguo muthenya wa Aramithi rucini kurikoragwo na muhotani wa ciringi milioni 1. Naguo Jumamothi ino kuri muhotani ukainukia kimandika gya ciringi milioni 3. Naguo tukiinĩkĩrĩria kiumia mundu umwe akehotanĩra ciringi milioni 1.5. Guthuka kwa M-Pesa wikire paybill number 525241 wikire ciringi 100 na account name nĩ Kiugo Inoro no korwo uri muhotani amuyo nĩ muciĩ wo tuginotana. Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 002986. Inoro muciĩ wo tuginotana. Guoyo
Deposito no igorenge ngoririkanie ndari Deposito nekorera nienderarera gavia ikieka ria ngorondari ona taita kono gitawe ndari ndekioro ona taita kono gitawe ndari ndekioro Kabisa. Kabisa. Omagego twakutwairia ndariye na gitwaneki
ngakobikie ndirasuswane wendo ndire ndigweto wona warega tuthi nengwa ya mubindo wandetha ya mukurukutu tugatumendeke wandetha ya mukurukutu tugatumendeke tothi gwito mwea ngakobikie ureage musere kwamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakobikie tothi ngagutembese kutusimusakuhe tothi tukathambire rũĩ rwa nyamindi wandatha ya mũkurukutu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukutu ndũgatũmendeke ndona ungitawe kumarele andasialirwe nderigwa njogoi nangigwa ndivi wandatha ya mũkurukutu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukutu ndũgatũmendeke tothi gwitũ mwea ngakobikie ureage musere kwamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakobikie ere ya buronje ngagotwire mababae tutethia gwa kanumbi tutekarete nengite wandatha ya mũkurukutu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukutu ndũgatũmendeke nĩũrigua rĩa ndĩrigua tũbĩmbanĩirie nĩũrigua rĩa ndĩrigua tũbĩmbanĩirie wandatha ya mũkurukutu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukutu ndũgatũmendeke tothi gwitũ mwea ngakobikie ureage musere kwamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakobikie ndĩrasuswane wendo ndire ndigweto wona warega tuthi nengwa ya mũbindo wandatha ya mũkurukutu ndũgatũmendeke wandatha ya mũkurukutu ndũgatũmendeke tothi gwitũ mwea ngakobikie ureage musere kwamba simati ona musere wambisori tothike mbembe ngakobikie tothi ngagũtembece kutusimusakuhe tothi tukathambire rũĩ rwa nyamindi wandatha ya mũkurukutu ndũgatũmendeke. What I really like about the U of A is that it's such a big school, but I also get that feel of a no me
Kidereku agie gũcokia down memory lane. Shama, shama, shama. Awothiete monaka mane atotoraga na tokiuma tutaga mwathani na mĩeo inasito hau nĩo cianyuire kagera tũkĩinũka twauraga nũgũ na maiga mwanake ũyũ we rorage kabo-inĩ yaku wega ndũkenio thire rũĩ wa gwatia thamaki twarĩre nyũkwa unona kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama na wethera mso omorie nego kwera
Nirenjaga mundu nginya butu roreaga nyamere athirire kinandu na maheni mono ciarĩinĩ marĩa mecama no akwĩre ndegwace gwiko gaithiano kame mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũrokore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama Nguguyo Mekate. Wanagĩũka tũkeria magũrũ aitũke nĩ kũrigwo tũgatigwo ta mbũa cia kĩgwa no ngĩmwona gũtigithia ta thingi maria no gakora mami wanyua rĩmũ agũranie mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũrakora kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama Wanyamera Seya Mami wao na kene mwenda vya mesikomi yanake othe matunganage magĩtio iki Toni wao wĩrago ndũgakuo na mũira marĩkania nĩgetha ndeto icio ciĩrokimi mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũrakore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama Inatiga konywa gĩtwarumaga no no mwe mũnyũke ndũgatwĩgwatie kũrĩ hĩndĩ ũkaguta kwarĩ magakorare-inĩ ũke witũ tũgakwe mũgũnda wa iganjo mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũrakore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama nĩwaigua kande ya Samata mararengwo ithina ũyũ tũthagwo mũndũ mũthenya wakĩo no twĩtagwo mũrĩmo itũtekũmenya nokĩo kuona tũkĩmũrĩra ta werũkoya wanarũmwo nĩ nyoka wonaga mũkokora mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa nũrakore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama na ndũngĩconoka ũkĩamba inũka rũrenji nĩrwenja mũndũ nginya butu rũrĩaga nyamere athiria kĩnandũ na maheni mũno ciarĩinĩ marĩa mecama no akwĩre ndegwace gwiko gaithiano kame mwanake ũyũ we rora gĩkabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa nũrakore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama Aone oguo no tuthiĩte wega na kũmĩtatia thengi mũndũ gwĩtwo Wakanaĩ Big Papa Wakanaĩ Big Papa ũrauga kũrĩa ũrĩ kũrĩa majuu no heho nene mũno mũno na ũrakĩwa gũgĩtheria andũ akwanyu mũthũre harĩa ha Thiong'o mũno na Masha Propertia wa Jogonas harĩa Waiyakiwe Masha wa Jogonas no gĩthio mũno nĩ Wakanaĩ Big Papa harĩ kũndũ kwĩna heho nyingĩ mũno
Karaja Wadongo thengio muno wi haria Knox Garden Kirwara Gogoyo no gutatera tata na ugaithania muno kuria ukanitha wa Upendo Amani PCA Church. Magaithia muno thengio Karaja Wadongo Promise Bushare Juja Farm no Gogoyo thank you. Mundu wajera negia ko governor ne akeni one kiura kinenero mutigere John Demathio Thai community getiera gikamiro gore mucio watu ginotana Inoro FM tugio cio ne kugate kuria kware mbesha itire irathira mbesha ne nyinge kuo o tamahuti tomashirigigana rimwe kwa paybill number 525241 account name Kigo Inoro etano toge Smart bando imetosha, aria makiria, chat makiria, horathimo makiria, oro domwe na kuandika SMS. Oro nigi, shokerio 100% transaction fee theni wa Airtel Money. Kumenya shiegi smart bando kuma kwa Airtel, nyitarana na hivyo oro shine tukiagaria metabo ine ya Inoro FM. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Riu matiriri aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna ekajamu kageni metha-ini ndureke tucemanie ngwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka muciini wa tuginotana mwambiririo nginya gatano. Rembesha maisha ni itahiriro ria besha tumashirigigana rimwe kuri paybill number 525241 wihotanire kimandika kia besha oro riu. Rembesha maisha lijitikirie na telefoni BCLB license number 050 Inoro mushi watu ginotana wakang'ethe muthuri mwekindereku agigushokia down memory lane kabisa. Neguo anakane mageire indo neo mena mirau riu ongemona tanya iro vie no ri anake mena indo negwanerera mwana kare matwaigwe toro ne jore murayo mutira
Abataire one mubi agorana anitabua mubi ewe ni wangu agorana oi anitabua todo mubi ewe ni wangu. Rembesha maisha ethiete na mbere na gucenjia miturire ya Akenya o muthenya. Niĩ ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi milioni 3. Makiri ma Akenya nĩ magunĩkĩte ona miturire yao ĩgacenjia. Na itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia Rembesha maisha nĩ tuongereire mbeca cia kwĩhotanĩrwo o muthenya. Riu o muthenya wa Jumaine rucini kwina kimanjika gya ciringi milioni 2 kiria kirihotanagirwo ni ahotani ana o mundu akinukia ciringi 500. Naguo muthenya wa Aramithi rucini kurikoragwo na muhotani wa ciringi milioni 1. Naguo Jumamothi ino kuri muhotani ukainukia kimanjika gya ciringi milioni 3. Naguo tukainikiriria kiumia mundu mwake ahotanira ciringi milioni 1.5. Vuka kwa M-Pesa wikire paybill number 525241 wikire ciringi 100 na account name ni Kiugo Inoro nokorwo uri muhotani amwe no muci wotu ginotana Ngai amurathime na arathime Inoro ritore Ngai. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 002986. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkwarĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thutha wa ndagĩka 12 Jeff Muga wa Waithĩra nĩ gũka na ndeto ici. Mutugo wa ateti gũkĩrĩra atongoria a makanitha arĩa mararuta thirikari mahĩtia gũkũmithio. President William Ruto kuga thirikari yake nĩ ĩheanĩte kuongerera namba ya agendi gũkũ bũrũri-inĩ na atumia thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado kwĩranĩra kũhũrana na ciĩko cia airĩtu kũhikithio kĩa hinya. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kenerera kurĩhĩra indo na motungata ũtekũrĩhio ona ki wĩna kadi yaku ya ATM ya Cooperative Bank ona kana ya Saccolink. Rĩu tiga kũmĩtiga mũciĩ amuongerera indo nayo wahota kwamũkĩra discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana ona kana ũheo free vouchers thĩinĩ wa cienderio iria icagũrĩtwo. No ũhũthĩre kadi yaku thĩinĩ wa supermarket ũkĩgũra maguta ma ngari kana bodaboda ona ningĩ no ũrĩhe mũkawa-inĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũndũ mwega nĩ atĩ mbeca iria irarutwo thĩinĩ wa akaunti yaku no cia kĩrĩa ũrarĩhĩra tu. Ririkana ndũkanaheane account details ciaku, ATM card number ona kana pin yaku kũrĩ mũndũ o wothe. Cooperative Bank, we are you.
Kabisa. Goyo Metate. Kabisa. Morito wa Wanjiru ndakuna no akena muno back to back na nyimbo icio cia mundu gwitwo Julius Kang'ethe Bairo. Morito wa Wanjiru ni wa Gataga Gogoyo Fraternity, asante sana. Mundu gwitwo John Koriku Mokuria Kadara rauga Gogoyo umuthi ni muoire tene muno ri muru Gogoyo Fraternity, thank you. Rwimbo rwa Mike Murimi rwa Mukuruguthu ni rwa mukenia muno. Na mundu gwitwo Kamawa Maspika, na mundu gwitwo Morgan wa Fangaine, thank you muno. QBE Mwagi wa Kanope kura mwana wa Zimmerman, onake ni uge wake ni muno ni nyimbo icio cia muthenya wa umuthi. Brigadier Kimani, thank you muno. Iratata muno kura mwana wa Kibo Kiaruiro, thank you muno. Na Charles Munyui, thank you muno wakili Charles Munyui na Gogoyo umuthi rajirani fiyo ne yago Kenya. Mundu gwitwo Munyui kuma Karatina University, asante uroga back to back. Muthiru gwitwo Gabriel Ithobe kuma kura mwana wa Daragwa, asante sana muthuriti Gabriel Ithobe kuma kura kudogo gwitwo Daragwa no kajira ni pole sana kuri ni pole sana kuri family ya mwalimu Hari Wahome wa Wabugu wa kumokure mwana wa Pesi, poleni sana. Acio ge mundu gwitwo wakirija gawaje hia Kenyomo wage chogoma MC Gashohe between, asanteni sana. Ananyandona ne mwikia ndumiriri cia nyuro cio rucine turokanira kuri Inoro TV tugakorwo na mugani tukaririo horo wegie urimi wa makorofia na maundu maria kuratuka marathi na mbere urimi ni ucio na wendia-ini wa makorofia. Tugakorwo na chairman wa aggregators ogwitwo Munyui wa Johi, Munyui wa Johi retorekane Munyui fafa gwitwo Johi, no tugakorwo na
wake rushini. Jogo wa Matara Sako, asante sana na dongo wa Mweji Thegio na Macharia wa Power kule Kiabu, Odoma na Mushai wa Kemani, asanteni sana. Niene kumira diraumira na tafarire rerachoka, ni tafarira yake Gosho Ruriyeine, nerareho ni Brother Benjamin Wangare. Brother Benjamin Wangare. Brother Benjamin is here. Good evening. Good evening, how are you? I'm good. Nitoke geshejia. Natogitwarekia bio. Nyamuyo litaria mwisho wa mionete kuria Kijabe Street. One, nikuo twakoragwo nayo. Nerokire guko. Nerokire. Mucio yo. Karibu sana. Nedagiginyana nayo. Nedakoigua. Reke ngwire nä twagiginyana na ndateithio muno muno nä ng'ang'a wa Njoroge Munga wa Waithera Morin na Njambe no rona hairetwo Gitau okimana support doi governor ndagikorwo akiri na mundu umwe of course ndakindekagire ni muteithiririo umwe ginya haranjoria ati riu no nyinuke hwae riu no nyinuke thamura inukai ri tukwirana nayo neguo riu ningi ndagiuka tucoke riu ngi turi kinyithania nya mwire etagwo Kiveri ciguthie ciarä back to back kigoco na Kiveri karibu sana asante niä reke nyumire ngeharä nä tondå wa kå roka kå rä a rå cinä nä å ndå mwega kå rä a kwendaga ritho itheru karibu sana thengio muno muthikä na ngagåcokeria ngatho Governor 048 nä aumä ra na ngå gå tigana rwä mbo nä atũrũkia
Niguo ni aturukia gavana ni aturukia hatiri ngaja na ni mathaa mega maria tugukorwo tugithomera mohoro ni Jeff Muga wa Ithira ukimenyaga ati mucio wi besha nyigitagwo brother Benjamin thengio muno mundu gwitwo Jeff Muga wa Ithira ihinda ni riaku. Anoyo seseni ere ha kuwe nawe inara ene inara kosiwa ya inara totu agia tuyo kapora tigia kinya puro kairete inara ene inara kosiwa ya inara totu agia tuyo Inoro Hwaine. Mutugo wa teti wa gukirira atongoria makanitha aria mararuta thirikari mahetia ni ukomithitio na njira nene. President Ruto augite thirikari yake ni iheanite kuongerera namba ya agendi aria maceraga guku bururi-ini na atumia kaunti-ini ya Kajiado ni meranĩire kuhurana na ciĩko cia airĩtu kuhikithio kia hinya. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite. Mutugo wa atongoria mwaho-ini wa Kenya Kwanza wa gukirira muthikabu wa kanitha wa Gatholeki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria ni undu wa kuria thirikari ya Kenya Kwanza ikirire kuhingia ciĩranĩro iria yeranĩire ithenya-inĩ rĩa gũthiĩ na mbere na kũgathĩrĩria maũndũ marĩa ĩrabanga gwĩka na ũthiĩte na mbere na gũkomithio. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Embu John Njiru Kathangu augĩte nĩ mahĩtia kuona ateti magĩũkĩrĩra atongoria makanitha arĩa mararũnga thirikari ona kana kũmĩruta mahĩtia. Nĩ mwandĩki Anthony Ndwĩga ũratarĩria. There has to be less rhetoric. We have to stop advertising and act. Government seems to be constrained to advertisement of government projects, advertisements of plans. Government is not advertising agency. It is an agency that implements actions. That's what we want to see. Ne miario ya muthikavu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nyeri Anthony Muheria akiuria thirikari gutiga gutumira maveni nwate gwikirira kio vingiria mwingi uthii wa na mbere wa tore gwe amerere kuona wira wayo ni uvate ukokiaria miario reo iranyitwa mbaru ni mwene giti wa kiama kia Jubilee kaunti ya Embu Nike John Njiru Kathangu na thirikari ya Kenya Kwanza ethiite wankwa ya maveni na varia tukinyite ni turona windu wina kieva muno ati atongoria a Kenya Kwanza onthe kuma mangavana kuthie kinya kwi president na ma MPs ake o mundu arunga mavandu ni kuga uria thirikari yikite uria thirikari ireka uria thirikari irenda gugeka no muririkane andu aria murariria ni andu aria mai faria mashinani uria murauga mugeka kana uria mwikite andu acio ni marona te gwike akire andiki a movro tauni ya Embu John Njiru Kathangu augite ni kieva kinene kuona atongoria amwe kuma thirikari na makiria mwana wa Kenya Kwanza makirugama na kuruma muthikavu ni undu wa kurunga thirikari. Bishop Mweria arauka kauga Kenya ituikite tandu wa gutina matangazo makuga goria gukuthie niko agoka kurumwa ni andu metagwa ta asundi. Thangu arauga ni maundu mengi matiganite matirathi waro na kwina bata thirikari kwa igikiria kio na kuthikiria mataro kuma kuri atongoria kanitha gwatwa na mwenge guo mwene. Guku Kathangu akiuga kuvingwa kwa mivakani ugwati munene wake ugitiri na kuga raisi gutuma mwekori gukenia andu amwe ni undu wa kura cia mwaka 2027 ni undu tangitikirika na kuga ni gutiga bururi we ugwatiri wa kutharikirwa. Ya maundu ma security riu ni turavinguria mivaka kwi andu magwitwa te Somali twavingura mivaka kwi andu magwitwa te andu a Sudan uguo ni takuga umuthi Kenya faria turi twe tutina kiene no tutonyererwe kavinda konde tonwe thina undu tutakamenya kuga andu a Somali mavinguriwe mivaka to ni turenda kura cia 2027 kuma kwio na ni turenda kura cia andu a Sudan ni undu tutagetikira andu a Kenya eko nae wa uguo akiuria atongori a makanitha matikae kuregeria mukanda wa kurunga thirikari na kuria ciuria cio ikago na mu Kenya ikuona ucio niguo wira wao na nwambuge mafatiri metu magatoreki varia muri wanamwe oca injukumu riria mwana siasa yetu maoka thiini wa kanitha cietu nitumere matige gwoca andu wa Kenya tandu mataramenyera mareka. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Tugithie na mbere na ndeto icio na wathuri a kiama ni manyitite mbaru miario muthikabu wa kanitha wa Gatholeki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria
makiuria thirikari ya behingie ciĩranĩro iria yeranĩire kũrĩ ya Kenya mbere ya ĩgathĩrĩirie tabarĩra njerũ iria ĩrenda kwambĩka. Athuri acio ningĩ no morĩtie thirikari ĩthikĩrĩrie mũgambo wa Kenya arĩa maracakaya mathĩna matiganĩte na oho ĩtheme kũherithia arĩa maramĩruta mahĩtia. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩwe waranĩirie na athuri acio. Makiaria hĩndĩ ya gũtũgĩria ngamini wa gĩcigo gĩa Gĩthũngũri, athuri atongoria a kĩama kĩa mabũrũri-inĩ nĩ morĩtie President William Ruto gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ona kũrutwo mahĩtia nĩ ya Kenya atekũherithia arĩa maraugĩrĩria thirikari. Mwaga Ithuma, National Chairman wa kĩama matige kũnyarara andũ a Mount Kenya. Ithuĩ tũtiarĩ na kũnyarara. Ithuĩ maheirwo kura andũ mendete. Marute wĩra ũrĩa maheirwo. Ũhoro wa abductions nĩ tũraiga ithire. Anake aitũ kona nĩ maga mawĩra, no maga mawĩra handũ wa gũcaria mawĩra harĩa wanyitwo wakorwo kanyitwo ũgatwarwo borithi ũkerwo he kaũndũ weka na rĩngĩ wakora nĩ wohirwo. Rĩu nĩ ũrakora anake aitũ nĩ marohwo hatarĩ na gĩtũmi. Na tũraigua nginya kwĩna njũragano na kĩ. Athuri aya morĩtie ambunge na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga mahũthĩro ma mbeca cia bũrũri gũthikĩrĩria woni wa mũingĩ makĩria rĩu kũrathaganio bajeti ya bũrũri. Tegwo injinia Mũirũ nĩgetha twĩtĩkanĩrie atĩ finance bill ĩyo nĩ ĩgũtũtwarithia na kũrĩa tũrenda no ti kũrĩa marenda. Ngĩũka ĩregane na meciria maitũ no tũkamĩrega. Koguo ithuĩ ũrĩa tũrabelieve nĩ atĩrĩrĩ, ona ĩno ĩgũtũrehera rĩ ti njega, but ithuĩ elite nĩ tũgũthoma na nĩ tũkwĩra mũingĩ ũyũ ũrona haha. Gũkũ athuri aya magĩcakaya ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ Wafula Chebukati mendekithĩtie kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthura makomishina erũ a kamĩtĩ ĩno gũthura mũikarĩri gĩtĩ mũkindĩrĩku na ũkũhota gũtongoreria bũrũri ithurano nginyanĩru na cirĩ na waragania. IEBC ĩcagũrwo andũ mena ũigĩrĩrĩki, andũ matakagĩa na kwenderea. Kura ĩrĩa ya mwananchi ĩrĩa ĩkahũrwo ĩgakorwo ĩiganaine, ĩtige gũkorwo ĩrahũthio nĩ ũndũ wa andũ gũcoka na gũkũ rungu gwĩciria ũrĩa megũthondeka kura ciao. Ithuĩ tũrenda fairness, tũrenda transparency na accountability na credibility ya andũ arĩa makorwo marũgamĩrĩire gĩthurano. Ndundu ĩno ya athuri morĩtie thirikari kwaga kwĩhuhĩra coro rĩrĩa ya Kenya maraherithĩka nĩ kũrĩha magoti manene marĩa matarona umithio wamo. Barabara ciarĩ cia mau kwĩ barabara ĩrĩa ĩngĩ yumĩte Njabi-inĩ gũthiĩ Ndaka-inĩ nayo ndĩrĩ ĩrathondekwo na barabara ingĩ nyingĩ. Kwĩ ndemu ciĩranĩirwo itirĩ irakwo. Koguo ithuĩ no tũramera atĩrĩrĩ, kura ĩrĩa maheirwo nĩ andũ a Mount Kenya ona makĩaragia maririkane harĩa maimire. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. President William Ruto nĩeranĩire wĩheani wa thirikari yake harĩ kuongerera mũigana wa agendi arĩa maceraga gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Mombasa thutha wa kwamũkĩra meri ĩrĩa ĩgũkuĩte agendi kuma bũrũri-inĩ wa Norway, President ugĩte muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wakinyia agendi milioni 5 gũkinyia mwaka wa 2027. Just this week, the Ministry of Tourism announced that our tourism numbers are on the upward trajectory. Last year, we had 2 million tourists visiting us from abroad. The year before, 2024, the numbers went up to 2.4 million. Our every intention and plan is to increase that tourism numbers to 5 million by 2027, and it is well on course. Our other numbers, including the local tourists, is now at 7.6 million tourists, both local and foreign, and the resources and the revenues that are coming from the tourism sector are also increasing. In fact, last year we increased tourism revenues to 450 billion shillings, an increase of almost 80 billion shillings that continues to spur the economy of our region. Ohaugĩte thirikari yake nĩ ĩrathugunda kwandandũra iceceni cia kwamũkĩra agendi nĩguo kũgucĩrĩria agendi makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. It is our intention to expand our tourism product so that apart from our beaches, apart from the safaris, going into ecotourism, all the way to cultural tourism, we are working with stakeholders to ensure that we expand our tourism product so that we can attract more people, create more opportunities, have more leisure, and create more jobs for both our young people and for our farmers. Ihinda rĩu nake minista wa agendi gũkũ bũrũri-inĩ Rebecca Miano augĩte gũkinya kwa agendi acio gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ma 2,000
nĩ kĩonereria atĩ bũrũri wa Kenya no wĩhandĩte wega ta iganjo ũrĩa abatari ũgendi gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. We are glad that this comes at the backdrop of the results that we announced earlier this week, showing that tourism in Kenya is in an upsurge, and we will continue to put all efforts as a ministry to ensure that tourism thrives in this country. Atumia mwana wa Basil Kajiado ya gatagati nĩ meyumĩrĩtie gũkomithia ciĩko cia kũhikithia ciana cia airĩtu kĩa hinya thutha wa mũirĩtu ũmwe gũkuo kĩa hinya taũni-inĩ ya Basil. Kũrarĩkana mũirĩtu ũcio arakuirwo na nduthi kĩa hinya nĩguo kahike. Makiugo ũcio nĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda na nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra nĩ wahuka kaimana kaunti-inĩ ĩyo. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩari arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ciĩko cia ihiko cia kĩa hinya kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ithiĩte na mbere na gũkũmithio na njĩra nene. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ kĩa mũirĩtu ũmwe kũhithũkĩrwo taũni-inĩ ya Basil Kajiado ya gatagati, kũhaimbio nduthi kĩa hinya na gũcoka gũkuo gũkĩrĩkana nĩ kũhikithio arahikithagio. Nĩ ndeto atumia mwena ũyũ maugĩte nĩ ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. Ndoa za lazima ni moja ya mambo ambayo imepitwa na wakati, na kila wakati tunasema kwamba wasichana wapewe haki yao. Jana msichana alishikwa kwa lazima, akavuliwa nguo maana alichanjiliwa akawekwa juu ya pikipiki kuonesha uchi wake, na hiyo imetugabadhabisha kama wanawake wa Kajiado na Matapato kwa jumla. Na tunasema hiyo tabia ikome kama wanawake, na tunasema hatutaki. Msichana alishikwa pale sokoni na ni siku ya soko, alikuwa analazimishwa kuwekwa kwa pikipiki, na tuliona tukashuhudia kitu ambayo hatungependa ifanyike tena. Nawaambia Wamasai wetu tubadilishe tabia, tuache kupeana watoto na lazima. Wacha mtoto hajipeleke kwa mzee wake kama anataka. Tusiwadhulumu. Hii kazi ya kudhulumu akina mama tumesema hatutaki na ikome. Era tuko si ya watoto au wanawake kulazimishiwa wanaume, ni mtu ajichagulie mwanaume ule anataka. Na tunataka kuambia Wamasai wetu sheria wasichukue mikononi mwao, na pia waache kunyanyasa wamama, kwa vile tumejitokelezea kuhakikisha hawa wamama tunawaprotect, na hawa wamama lazima wajue haki yao, na hawa wamama pia wana haki yao kwa community. Kurigana na munini wa cifu mwena ũyũ Caroline Ncharo ni marethana na kũrĩa mũirĩtu aratwarirwo, na thutha ũcio makinya ma kĩwatho nĩ megũtacũkĩrio arĩa maratafanirie gĩko gĩkĩ. Ninasimama tu kwenda kinyume na kitendo iliyotendeka jana mtaani wa Basil. Sisi tulipata ripoti kwa sababu sikuwa pale, lakini tuliweza kupata video ambayo imetembea, na kama ofisi tunafuatilia kujua ule msichana ako wapi kwa sababu ya usalama wake, na pia kujua walioshika ule msichana na kumfua nguo na kumchukua kwa lazima watafikishwa katika mikono za serikali. Ngĩribotera Inooro FM kuma Basil Kajiado ya gatagati, Getwo wa Cuka wa Kĩari. Kuma Kajiado tuthi kaunti-inĩ ya Naikuru na aikari itũra rĩa Macini gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia njũragano thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 25 kũragwo na njĩra ya gũtemangwo, ngero ĩrĩa aikari makuruhanĩtie na kuongerereka gwa ciĩko cia ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia ibango na ndawa cia kũrebia mwena ũcio. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũkorirwo ũtiganĩirio mũkĩra-inĩ wa barabara ũrĩ na ndihangio njũru. Aikari makiuga ũgitĩri nĩ ũkoretwo ũhotomete na njĩra nene mwena ũcio thutha wa mbeũ njĩthĩ ingĩ kũingĩrania ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango. Naitwa Vincent Mushega. Kisa ambacho kimefanyika hapa kinahuzunisha sana, kwa sababu huyo kijana ambaye anaitwa Billy namjua from 2016 ambapo nilianza kuact content ambazo nilikuwa nafanya za comedy, tukaanza kuact comedy na huyu Billy tumekuwa tukikutana naye kwa sababu anaishi kijiji hiki. Kwa hivyo leo nimeshtuka kuona kijana ambaye ameuawa maeneo yetu ya Mashini. Nasikitika sana na uchungu sana, kwa sababu vijana wetu wako na vipawa lakini mauaji yamezidi. Kwa hivyo tunawasihi serikali mtusaidie ili kufikia vijana waweze kukamilisha talanta zao, wengine wajasoma, ili akili zao zisiwe dormant. Shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa thoko ya ũkĩ gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mahũthĩro maguo maingĩ mĩciĩ-inĩ, ũthondeki-inĩ wa indo cia thaka na cia ũrigitani, rĩu arĩmi nĩ morĩtio mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa njũkĩ na njĩra nene nĩguo na kũimbaimbia mĩonere yao ya mbeca. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya arĩmi makĩria 60 kũrĩkia mathomo mao megiĩ ũrĩmi wa njũkĩ itũra-inĩ rĩa Gathaitĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Tore Werũ wa Mwangi aratarĩria.
arĩ njĩra ĩmwe ya kuongerera muonero wa mbeca wa arĩmi matũũra-inĩ. Arĩmi makĩria ma 60 kuma matũũra-inĩ ma Mbici na Gathaiti Gatũndũ ya Rũgongo nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũrĩmi wa njũkĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 4, makiuga atĩ nĩ gĩkũmateithia na njĩra nene. Ndĩna mĩatũ 5 na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte njige mĩatũ ĩyo mũno nĩ ũndũ wa pollination ya mĩtĩ yakwa ya ngirigaca. No rĩrĩa ndĩrokire gũkũ gwa Kĩrĩka Foundation nĩ ndĩrathomithio thikũ 4 na ngekora ngĩmenya atĩ biũ ũkĩ wĩ mbeca njũkĩ cimbia. Nĩ gĩthomo kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, muoroto warĩ kũhe arĩmi matũũra-inĩ hinya wa kwandandũra ũrĩmi wao, ũndũ ũmwe na kuongerera ũingĩ wa ũkĩ amu bũrũri wĩrĩkanĩte ndũkoragwo na ũkĩ wa kũigana. Tondũ ũkĩ nĩ wabatarania mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na ndũraigana, andũ nĩo maremetwo nĩ kũruta wĩra, especially mbaũ njĩthĩ nĩ ũkĩre. Rĩu ningĩ nĩ tũronirio maũndũ mega na mena mũcamo igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota kũrora njũkĩ icio na ũrĩa ũngĩtuma ndũgũ na njũkĩ. Kũringana na Triza Okech, mũtaaramu wa ũrĩmi wa mahiũ kuma ministry-inĩ ya ũrĩmi, augĩte atĩ indo cia njũkĩ cirĩ na mahũthĩro maingĩ marĩ na ũguni. Kenya demand yetu iko juu sana na whatever we are producing is very low. Actually we are producing less than what we are consuming. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu Rose Kĩrĩka ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩrĩire gĩthomo gĩkĩ augĩte atĩ njũkĩ nĩ cia bata harĩ ũrĩmi amu nĩcio cirũgagia mĩmera na matunda gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa kũgĩa na maciaro. Njũkĩ nĩ icangagĩra handũ hanene mũno ũngĩtua gwĩciria ũhoro wa food production na food security. Njũkĩ nĩcio ciĩkaga pollination na nĩ ũndũ ũcio njũkĩ nĩ njega mũno rĩrĩa andũ mekũrĩma. Gũkĩrĩ ũguo augĩte kuona arĩmi aya mararĩma na ikundi nĩ megũkorwo magĩethera ũkĩ wao thoko nĩguo mone umithio wa ũrĩmi wao wa njũkĩ. Tũrenda kũmahakikicira atĩ wona marĩkia production nĩ tũkũmethera thoko, no ũrĩa tũrenda mamenye nĩ atĩ marĩithie njũkĩ ĩhana tarĩ biacara, na mũndũ angĩrĩithia ĩhana tarĩ biacara nĩ kuuga atĩrĩrĩ o mũrĩmi akorwo na mĩatũ at least 10 and above. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gathaiti Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũguo nĩguo kũhana gũkwa Inooro FM mũciĩ wa ũtukũ tana. Mohoro mahana ta ũguo twatarĩrio nĩ Jeff Muga wa Waithĩra, na nĩ mũthenya wa mothe ũraikara haha na brother Benjamin wakamũira arĩ transition kũrĩ kũrĩa Kĩbĩri nĩgetha nake ningĩ mwawonane rĩngĩ. Ndakora mũndũ ũgwĩtwo nyina wao Wangari. Aya, niĩ ndĩkenagĩra rĩmwe ngũnyitia ũgeni na njĩra ya mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra na ũgathura gũkorwo ũrĩ haha nĩgetha tũtwarane kahora. Kĩndũ ngwenda gũkũ promise nĩ atĩ nĩ ũkũigua nyĩmbo nyingĩ mũno ta iria cia brother Kive oigaga atĩ nyĩmbo 700 ngama 20 icio nĩ ũkũigua nyingĩ mũno. No ngĩigua ta kwĩna gatithio kamenya nĩ deliberate ikamũbango kabangĩtwo ho na kũndũ gũkũ tondũ kwĩ mbeca nĩ wega wĩharĩrie kuona kũgĩa ũkorwo wetereire atĩ kwĩna mbeca gũkũ, na tondũ kwĩna mbeca nĩ ikũbatie nĩ he mũndũ heirwo milioni 1.5 ira nĩ kũrahe milioni 3, na we nĩwe ũgwĩtuĩra itua rĩa mbeca ici kana nĩ ũgũcibatara kana ndũgũcibatara. Ũrathiĩ harĩa ha 525241. Thengiũ mũno kũrĩ arĩa maranyita ũgeni onaniĩ ngwĩraga gũkũ studio cikoragwo cirĩ igĩrĩ. Niĩ kahinda-inĩ gaka ndĩraramata studio A, Jeff Muga wa Waithĩra nĩ ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa studio B, nawe wĩ studio C. Nĩ ndona nĩ wanjĩrĩria wanjĩra tumekuja sana tunakusubiri brother Benjamin. Kalito kama ni kega mũno we nkaroka he kaũndũ karoka we. Aya reke niĩ njĩtagwo mũcwe kuma kwa Inooro. Harĩ ũrĩ hena inegene mũno ndũkĩhehere. Ũine thimũ yakwa ĩna thĩna. Mangĩrĩti we mwena ũrĩkũ? Nyandarua. Wĩ Nyandarua itũra rĩrĩkũ? Wa Njohi. Kũrĩa heho-inĩ? Hanyu nĩ wa Njohi ha? Oha taũni.
ingĩũka hau wa njohi rĩ ngũria kwao kwa mũthuri wĩtagwo Pastor Kamau. Rĩu Pastor Kamau nũ harĩ we? Nĩ mũthuri. We andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga nyina wa Lucy. Nyina wa Lucy nĩ wahotana ciringi mirioni 3 kwa Inoro. Thengiũ mũno Ngai arathime Inoro na Inoro nĩ ndacokia ngatho mũno kwĩ Ngai tondũ nĩ ngoretwo ngĩmuoya kwa ihinda. Ndacokia ngatho na kwĩna andũ aingĩ. Pastor arĩ hakuhĩ? Hakuhĩ nake. Nĩ atĩa mũtungatĩri? Niĩ ndĩna kaũĩ mũnene wakwa. Nĩ wamenya rĩu mũtumia nĩ atobora? Ona tiwe nĩ ithuĩ. Onawe no watoborera gĩtagatĩ-inĩ kĩu? O kau gacagaca-inĩ kau mwathani nĩoka. Atĩ wĩ wa kanitha ũrĩkũ? Ithuĩ tũhunjagia na Glory Outreach Assembly. Sawa sawa mũcokerie thimũ. Rĩu rĩ nĩ tũkwaranĩria nĩgetha ngwĩre rĩrĩa ngoka ĩ. Na ngĩũka ngakorwo gũrĩte thimũ njega. Rĩu nĩ ngũgũra njega nĩ ndamenya ĩno ti njega. Sawa sawa. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera paybill ũracokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma igana kwa igana. Tuĩka smarter. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Amukira 30 GB o mweri ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1000. Smarter Bundles nĩ ciiganĩte kũhũra thimũ, kũbrowse, gũchat na Airtel Money. Hũra *544# o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Chicken at my name.
ikianagaetia babare kenyitiere Birini idane akwa Chikianeti maine Dana ikianagaetia babare kenyitiere Timaine Dana ikianagaetia babare kenyitiere Birini idane akwa Chikiane timaine Dana ikianagaetia babare kenyitiere o nawe nĩ ũgũthaka tondũ rĩrĩ akĩriguo haha nĩ ũgũtwĩtĩkĩria tondũ ũyũ nake nĩ athondeka karũgano kau ndĩnako gatiroka wega ũguo ngamũrehe haha chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Neke gũkũ kwa bata thogora ũthiĩte thĩ biũ. Thogora wa iratũ cia gũthiĩ ndĩti. Thogora wĩ thĩ biũ. Nacio cia mĩthako. Thogora wĩ thĩ biũ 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 biũ. Wa iratũ cia mĩkanya na cia thĩ. Thogora wĩ thĩ biũ thĩ biũ. Wĩna mandathiĩ bata thogora wa iratũ wĩ thĩ biũ. Wĩ thĩ biũ. Nĩkuo ndathiĩ. Hiũka nduka-inĩ ya Bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ. Nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana nduka-inĩ ciothe cia Bata guothe bũrũri-inĩ. Wĩhĩke o rĩu stock ĩtanathira. Bata, make your way. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ngai, ĩtikĩra kũigua ithaithana rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩna wĩtĩkia atĩ ihinda rĩakwa no rĩgũkinya na ũnjokerie ihoya rĩakwa. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie. Nĩ andũ aingĩ arwaru Mwathani marathiĩ kamata ũrĩa megwĩka. Ndagũthaitha na ndakũhoya acio magwetereire ihinda iraya ona ũmatambũrũkĩria guoko gwaku kuohonio na ũmahonie Ngai. Nĩ wĩtĩrĩri ũtariĩ atĩa mũndũ ũcio warĩ naguo mĩaka 30 nena na karia-inĩ ena mwĩhoko nĩekona wa kũmũrinda rũĩ no rĩrĩa we wakinyire ũkĩmũhonia agĩthiĩ. Mũthenya
nyomwe wa methenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathani na ũnjokerie. Miaka ikũmi na ĩrĩ ũine ihinda inene mũtumia ũcio woiraga na gũtiarĩ kĩhonia akĩhatĩka kĩrĩndĩ nĩguo gũkuhĩrĩrie ũtiagĩcũrĩkia guoya kwa gĩtigakura mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathani na ũnjokerie. Hatimayo akũigua ũkĩhĩtũka anĩrĩire na mũgambo mũnene agĩgwĩtaga wamũigua nĩ wetĩkire ũkĩmũria kwenda kĩ oigire kwenda kuona ũkĩhingia wendi wake mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathani na ũnjokerie mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathani na ũnjokerie mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathani na ũnjokerie. Atumia ndigo Mwathani ciana cia ngũriai Mwathani aya makũrĩragĩra matarĩ na mũrũmbũiya baba acio nĩwe ndanaekereria Ngai ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩao Mwathani ĩtĩkĩra kũmonekanĩra Ngai marogia na ũira tũnua-inĩ twao na mũigie atĩ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ wĩ Ngai wa ciama. Haleluya. Aya, Ngai wa ciama nĩ ndagĩtarĩ Mũgĩkũnjo na twĩra mũthenya ũmwe ndĩna wĩtĩkio. Ndiũĩ we ũtũũro-inĩ waku mũthenya ũcio ũmwe ũhana atĩa, nĩ atĩa wĩriragĩria rĩrĩa wanaikara thĩ na Ngai waku, nĩ mwanaranĩria kana we ũrĩ arĩa metagĩrĩra marĩrio mũndũ ũngĩ arie handũ-inĩ haku ere Ngai mabataro maku, weri mwĩranaga atĩa? Rwĩmbo rũu rwa Mũgĩkũnjo rũraruta atĩ mũthenya ũmwe ena wĩtĩkio, niĩ onani ndĩna wĩtĩkio atĩ maũndũ marĩa mothe ndĩmwĩrĩte no mahinge, amu indo ciothe nĩ ciake, ona nginyagia niĩ ndĩo wake. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ maũndũ maya tuonaga gũkũ thĩ timo tũgacemania namo kũrĩa igũrũ. Ona ingĩigua mũndũ anjia kwaria ndeto ciĩgiĩ igũrũ, ngamenya rĩu nĩ aingĩra kĩroho-inĩ, ĩtagwo spiritual realm. Nĩ aingĩra kũu, ngamenya niĩ tũtingĩmbicana tondũ ndirĩ ndĩratwarwo kũu, ngetĩkĩra na ũrĩa arenda kuga. Ĩndĩ ngoria Mwathani ahe hinya wa gũtambũraga maroho marĩa matemega. Thengi mũno Dr. Mũgĩkũnjo na rwĩmbo rũthaka, na nĩ ũciharagĩria wega Mũgĩkũnjo, nĩ kaba kwaria ma, nĩ ũciharagĩria wega. Na gũkũ mwĩna iheo ona nĩ ngũcaria rwa Jeff Mũnga wa Ithĩra rũrĩa rũkuoneka tondũ nakuo gai gũkũ ngũĩre ndũĩ nĩ ũranyona harĩa ũguo kĩrĩa-inĩ Facebook live gũkũ
guku ni kwega otiganiro hori guku ni kwega no ningi nitugutindikana ngakena muno jambo wa makutano thengio muno ni kumenya brother Benjamin ni arikitie gukinya gukwa Inoro FM nigetha tutigirire ati maundu maitu ni magirira ona mundu gwitwo muinjilisti original wa kuma Thubukia na nigwira gukagera guku ni gukora gwikwegega wa 22989 Baba Jao Heho Shopping Center thengio muno ni undu onayo akuigira kundu guku ni kwega muno na ni kumenya ati guku kwa onawe Kanyeki ni ndakuona ni ukire guku ati urathira guthakire waheana na kameni ona ruo ni ngurura kana riwe guku ndakure nyimbo nicio ikoro cie nyingi miario mikuhe miario minini nyimbo nyingi thengio muno Lucy Njoki asanti sana Lucy Njoki thengio muno nayo koragwo guku mitambo-ini na ihenya Baba Jao ko kugerete kundu kuingia atia nawe thengio muno ni kumenya ati wega ni kwihoka mwathani umuthi guku kwa brother Benjamin githomo kia hwaini wa umuthi kirarungureria maundu megia atiriri kuohanira na miario ria waragia ni miario ingirehe urumwe ni miario ingirehe rumenai ni miario nginyitithania ni miario ngiteithia we urio guo na korwo wina vasi ungithoma igukuhe ndumiriri iyo umenye umithome igutaukirwo wega ngigwa brother Benjamin eguo kamenya ndarithoma gikunjo guku ndarithoma gikunjo no ndumiriri itu ni horo wa kurekanira no horo wa miario iria twaragia na kanua gaitu twiyurie mwari ucio njaragia niiri ni wa kunyitithania ni wa kumenithania ni wa kurehe thayu kana ukukorwo kirehe maundu mariku guku kwa Inoro FM mucie wotugi no tana ari thaa 10:37 ni ndathire thukuru ngirwo ati ciakinya hau mundu augaga ciatigaria no rimwe ni ngararagia nie ona undu kunyona ndi ati no ngorwo ndi mundu mwega uguo ni ngararagia rimwe ingiona tari wega gwikaguo ni undu ucio reke tutwarane nawe nginya riria ciri handa wega thinacara cia hwaini mahinda maya njikarire giturwa giki handu-ini ha ngatha ya Gatanga wa Njiko wa Gitonga ndenda kuigua kana ngiingira thinacara ni nguigura njiguaga kiroho kiho roho wiho kundu gutheru kundu gutherie kundu kwina mwihoko kana ni nguigua guo na kanona ni ngurehe gitango maundu macio ni moto gukorwo ni ndanyite kurora ngiuria kanona ni miari iria njaragia ni ngoragwo ngiaria no ngoreirie gukorwo kunyitithania no ni nyendaga ndona kaundu kega ningi ngagayana nawe tariu gaka kegie shabiki kegie shabiki karoiga atiriri shabiki ya Vieta riu yukite na mururuma makiria wihotanire makiria guthuka gwa shabiki.com uthake ya Vieta utuike muthaki mweri-ini uyu nigetha urongorerie kugia kimanjika na haha ndugukorwo ati utekumenyaneka ni kuriagwo tondu ndugukiona mundu gwitwo Brian ni arehotanire 500 na to Brian tu na agacoka akaheo irio cia hwaini niyo itagwo dina mukawa-ini wa riri mukawa handu urathie onawe akorwo ndumenyerete mikawa teyo tondu rira ndathire ria mbere niguo ndonaga ukarora andu ukoria inywe ni murona ndi guku mukawa uyu wa riri he mundu uramenya mundu ahituka ukamurora nigetha oneka ni arakumenya nigetha akorwo ari wira waku ati ni ugukite mukawa wa riri na ona Janet Ndiranguri ona kuma na rumoro nake ni mundu ragire ciringi 5,000 gukwa shabiki ya Vieta na mundu urakinyia highest multiplier ni araheo 1,000 ro muthenya indi mundu takinyitie miaka 18 ti mwitikirie guthaka muthako uyu na ni uhitukitio no karamatwo ni BCLB license number 428 kaundu kangi nako gukororera haha uguo kegie kundu guku tuthiaga kwa andu megwitwo Citizen Duka ri tutikiaranaga nawe ati ni uhoro wige maine na
gutonya kuo urio hari uri ukamba ugatonya kuo handu haguthi kwara mihari ni gutwarana mahinda maya turi ndukae gukorwo ati urio kuria Stone Age ita rimwe wahota gugitua mundu mukuru ta wa ngari uge atiriri ni ngwenda gwitwara ngeyonere ni guthura turathorora-ini utware na mahinda ma riu na urahotithio ni Citizen Duka na njira ya kuhihinya *487 *5# *487 *5# ukagura indo ici na uracigura kwa duka ici nene cia Quickmart makirire gukuhiriirie wahota gukorwo ni urathinika ni thibinaji ni ciringi 25 urengeirwo wahota guthinika ni matharu riu andu atare maikaraga matauni-ini ta ithui na mundu gwitwo mundu wa ithirari matauni-ini ri ndu andu a migunda-ini mwe na ihenya ithu no tuthire guku kwa Citizen Duka nigetha twigire matharu na ni ciringi 25 na kilo imwe ya waru riu andu aria menjaga waru kuria warubaga mararigwo ndiroiga atia tinywe no ngoreire no ngeria andu amaikara guku tauni na mena thimu mangihinya *487 *5# kilo imwe ya waru ni ciringi 69 maundu magakorwo mari mega urengeirwo thogora uyu ukarengwo na ithanwa turauga Citizen Duka home of discount haya nitugithie na turanie ni radio kijurania no ndumire guku kwa 22989 nigetha ujire ndeto ino yegemaine no horo wa kuohanira kurekanira o ndumwe na miario Mapailot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Samuel Mutuma, mkazi hapa Nairobi. Mimi ni mmoja wa washindi wa shabiki.com na Avieta. Nilicheza na shilingi 500 na nikaweza kushinda 1.4 million. Huu mchezo wenyewe nilipata pale kwa mamuri wangu pale mtaani, wakiongea wakaniambia wanashinda. Sikuamini, ila nikasema tujaribu mimi mwenyewe kisiri. So nilijaribu mimi mwenyewe nikajipata nimeshinda hizi pesa. Mimi nahisi nina furaha kubwa kabisa ambaye haina kifani. Hizo pesa zitanisaidia pakubwa sana. Hizi pesa ningetaka kuzitumia kwa mradi ambao nilikuwa nimeanzisha, ambao ulikuwa umekwama kidogo. Ningeambia watu wacheze, hii si uongo, it's not a scam, ni real, is the real deal. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Yuthi giki gitigathako na mundu takinyite miaka 18. Shabiki.com ni jitikiri na telefoni BCLB license number 428. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kapayslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Bye.
ma mwathani ndingĩhota itare nawe. Oh yes. Na munyaka tondu riu ndakiona na riu gucoka ninge wacoke na mundu ugwitwo professor. Ngurire muthi nyimbo nicio kuigwa nyingi ni ndingihota itari nawe. Ni kaba kwihokaga mwathani na ndukanehoke mundu ni agarurukaga angiona kiria kwendaga kuma kuriwe gitironeka. Na ungiuria kindu kiria murataguo kana mundu uri ungihoka agaga ri indo icio agaga nigetha guteithie hindi yo wina thina ri ni indo cia guthira. Ona ungirora ri andu maraiguanira woiru ri indo ici ni cia guthira. Muthuri weho na ni ahurukire angenagia muno muthuri ingita awa ogwitwo ithe wa Gicamba rohuruka horo. Ni angenagia muno ugaga atiriri niki kingituma unyitirire indo ginya irio ndikana ni uru wathie kundu ugakora irio we kana riria wakuraga ugakora kundu kugutirari ona kana mathata maya uthie tonye kundu mundu akwire atiriri ona tikapo ngikiguire ni uroka hindi arakwira guo ri arakwira tondu ndwikanya mugutunga kundu kou irio cianda. Ndiwe we uikarite atia kana wanagerera maundu mariku no ungihoka mwathani ita ni ndimwihokete muno. By the way ona nginyona ngiwoka guku he hindi ingiwoka ndui mundu ndagaga kundu guku thi wega waku na uru waku ni ati ndungiega gwikora hindi mwe wi hatikaini na hindi mwe wi mwega ndungiega gwikora na ni nyenda kwiyumiria ngauga atiri aikorwo Jesu muru wa Ngai we mwene oka guku ni agirwo ni andu aria mari ku riu ni ndera kwiyeheria hau ni agirwo ni aria akorire ri we ri ano ithuo wakora ri ukwa gukora hatikaini niki ni ugwikora hatikaini no idi ni uigua kaingi ni ngiuga ta brother Benjamin ati maundu makwa mothe ni ndituagira kurakara ndituagira no ni ndituagira rira ndi murakaru nditire gukena tondu ndina uhoti ucio no marakara ni guka mokaga magakora mundu magagukorerera kiundu kiu gia gukorerera ri ndigitikae gugutanga no wiyurie atiriri ngugikara oro uguo kaundu kau ni ukwenda wiyurie kana ugikara oro uguo amwe korwo guikara oro uguo ni ukukorwo wi murakaru ino mundu ni arakaraga ni undu wa undu mugandu mundu wa ithira kandu uguo mundu ni arakaraga ni undu wa undu mugandu undu ucio nduri wa uigua nduri weranirwo ri no ni hindi werwo ati hindi ria warutaga wira kuri ni ko tariu ndi hena example ni kudandutaga wira ndutaga wira Artnet Waves Communication ri warutaga Artnet Waves Communication ri mukiruta na mundu gwitwo Gathesha wa Kamauri na Filivuri Gathesha wa Kamau ndakwendagira maundu mega riu ndari horo wa miaka ta 20 no ni hindi ndenda kurakara ati ndanyendagira maundu mega ndakare waraka riu wewe mugandu ungirakara hindi iyo ugandite ugathira ni wega kwihokaga Ngai toguo twerwo ni Jeff Muga wa Ithira na kwinyitithanagia nake na riria guoka maundu maritaritu na tikuhunjia ndirahunjia ndiri muhunjia ni tikuhunjia riria guoka maundu maritaritu ukamahuthia ni mahuthaga. Rachel Jenga thengi muno ngeithiria family ya Jenga wa Ngotho me mwena wa Gatundu South ni kuo kihumo gitu na ku Iraq Baghdad ugwetaga Baghdad gamenya riria kwari bara ya Saddam Hussein arutirwo manuhuru-ini mwene andu megwitwo America. Rachel rajira ati niko juu we ni kunyumiriria wanyumiriria disiko juu sana we ni kunyumiriria mundu ndakore juu eroho juu no akiuma na andu aingi akumunyitirira ni 048 shino ndakore juu yindire juu thengi muno Rachel Jenga ekuria Baghdad na ningenaga muno tondu ndakuonire hindi twari na mugithi kuria wa mundu gwitwo Kariuki wake arutara Kariuki wake arutara ninge thaka wake utara no ni hinda riri tiria Kariuki wake arutara ni hinda riega
riria maundu makoragwo mari mega guku kwa Inooro FM muci wa tuginotana ni ngugwetere kaundu kangi kaundu kegemaine na uhoro wa patapata andu mathiete na mbere na kwigwatira bona thimu vageni wa patapata ndugetikire gutigwo na thutha riria kwanja kuratumanira uhoro wa link amwatumira andu aingi link ni uragia na bona thia ciringi 100 na kundu guku andu managia besha ni mahetwo besha hari mundu gwitwo Jimmy wa heirwo ciringi 700 maithatu na 800 ni undu wa guthaka avieta wa patapata.com na huthia ciringi 150 muthako uyu naguo ni ugiritio muno mundu utakinyitie miaka 18 ni mugirie nduka gukuhiriria uhoro wa guthaka patapata.com nayo ni njitikirie nega telefone BCLB license number 447 vururine witu wa gutura thino ni tukoragwo twihokete Ngai na riria twarerirwo na nyungu nayo yarugaga irio iria tungiria nicio yarugagwo nikio ndenda wakamuira twagarare itha haha yarie na mundu gwitwo Shiro wa GP atwire nyungu ya Ngai nayo atia
Etagwo Ngai guku ni kwa Inooro FM mucie wotugi no tana thengio muno ni undu wa we uraria nanie ukahitukira gugwa 22989 andu aria tutari ndugu muno ni aria mageraga kawaru tutire ndugu muno na ni marakaraga muno no ni ngwiraga guku gwa public witikirite guku gwitikirie ni gukoragwo gwikwega muno na riu ni thaa 11 mathaa maria guku gugwitikiria ona wambe uhumuke umenyithio uria gwikaire ni Jeff Muga wa Waithira no gukorwo agikumenyithio uria gwaikara guku mundu wa Ithira ngwihoka ni wigetete wega ni undu wa itumi itiganite guku andu ni kunyitanira maranyitanira nigetha manyitanire makorwo me hamwe makoroga indi Muga wa Ithira agithoma mohoro maya na njira nguhi we nawe tonya haria 525241 itena ria mbere ni twarikia riu tukuingira itena ria kaigana itena ria keri tabarĩinĩ ya Kĩgoco Rũriĩ-inĩ thengio Muga wa Ithira Anoyo seseni eri hakuhe nawe Inooro yene Inooro Osiewa meore Inooro Dotuagia tuyo Nituapura tigia nginya muro kairete Inooro yene Inooro Osiewa meore Inooro Dotuagia tuyo Inooro hwainĩ ni sheshen hakuhi na Inooro FM matemo ma mohoro Akenya matũra-inĩ no mathiĩte na mbere na gũcakaya mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo rĩrĩa mathiĩ kũmatha motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ makĩhũthĩra SHA na kaunti-inĩ ya Embu andũ arĩa makoragwo na mathĩna ma maitho nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩhĩke gũtuithania mathĩna marĩa magomeire SHA makiuga nĩ kĩeha kuona SHA ndĩrĩ na mũbango mwega wa kũrũmbũiya mathĩna ma maitho Makeria vingo ya origitani utaina ulevina oligu uratafanetwe na gikundi kia Lions Club arwaru aria mareyumite kivarori gya School Lions augite nwanginya thirikari yambere kuroria ringi muvango wa SHA nigo gutigia ati namba nene aria maina mathina ma mera aria maravatania miwani ni makwa makivota kurigiteka Nwamburi thirikari tafadhali wanjaribu nondo kwa andu maina mathina and they are really suffering kiambereria twese SHA igatutethagia nginya outpatient no runire gwera atethia tu inpatient peke yake nwamburi tu icoke toria NHIF yavana vikundi bia attendant ginyagia outpatient Joseph Mulethi na uria nike urugamite mivango ya urigitani thini wa gikundi kia Lions akiuga ni muvango uraina muroto wa kuona aria maina thina wa mera ni mavota gukinyira urigitani nigo kuvota kuambiria kwa makirigitwa na nitonire kwina wagiriru tukoro tukiciria ura tungithondekera andu metho na nikio turacaririe mandagitari tukoro twina this bricam Eria Nyaguthina uria ni ndagitari wa metho thini wa thibitari ya Runyenje akuga ni muvango mwaru wa kuona ati andu mavota kwa makirimwa na gutarirwa mathina mao megie mathina ma metho Nyaguthi akiuga kuona namba nene aria maina mathina ma metho maumanite na kumanege na murimu wa diabetes so far nituonete cases ya andu makoretwo maina mathina manene especially vuva wa metho mao kwi andu tuonete maina diabetic retinopathy na thina ucio ni uria uretagwa ni sukari ugakora wina murimu wa sukari ukathukia metho na kuria vuva gukambiriria kura aubu akiuria mwingi wa nero wina vata uko ukihimbiria mivango taino kavinda kare koyanirwa maturari mao na
na kwa makeyumeni na wingi na kwa makivota kuthimwa niguo kumenya mathina maria maramagumira. Turauria riria kuoneka kwina maundu ta mama ya services iraretwa thiini wa community tuvote gucietekera niketha aria maina thina matuike identified nundu wekara na kuria mucii tuvota kumenya thina uria winaguo kana ringi wana wamenya thina nduramenya ka thina ucio no vote kuthondekeka ka ndungithondekeka. ACJ Patel uria ni rais wa gikundi giki kia Lions go county ya M akoni muvango matavanagio wa mwaka ni gutigati kuona namba nene aria maina thina wa metho ni mavota kwa makirigitwa na kwa makivota na kuona miwani shiamana. Community people are facing the problem of eye, sugar and BP, so we screen them, we check the BP, we check the sugar. Whoever has got the problem, we refer them to the hospitals or to the doctors. Ngeri pochera kuma county ya Embu Betagwo Anthony Ndwega. Atumia mwana wa Basil Kajiado ya gatagate nimeyumiretie gukomithia cieko cia kuhikithio gwa ciana cia iretu kia hinya thutha muiretu mogokuo kia hinya tauni-ini ya Basil. Kurarikana muiretu ucio arakuirwo na nduthi kia hinya niguo akahike. Makiugo ucio ni unduire muhituke ni mahinda na nimeheanite gutigirira ni wahuka kaimana mwana ucio. Mwandiki wa Cuka wa Kiarie ari na uhoro ucio makiria. Cieko cia ihiko cia kia hinya kaunti-ini ya Kajiado ni ithiete na mbere na gukumithio na njira nene. Giko gia ica ikuhi ari kia muiretu umwe kuhithukirwo tauni-ini ya Basil Kajiado ya gatagati kuhaimbio nduthi kia hinya na gucoka gukuo gukirikana ni kuhikithio arahikithagio. Ni ndeto atumia mwena uyu maugite ni unduire muhituke ni mahinda. Ndoa za lazima ni moja ya mambo ambayo imepitwa na wakati, na kila wakati tunasema kwamba wasichana wapewe haki yao. Jana msichana alishikwa kwa lazima akavuliwa nguo maana alichanjiliwa juu akaikwa juu ya pikipiki kuonesha uchi wake, na hiyo imetugabadhabisha kama wanawake wa Kajiado na Matapato kwa jumla. Na tunasema hiyo tabia ikome kama wanawake, na tunasema hatutaki. Msichana alishikwa pale sokoni na ni siku ya soko, alikuwa analazimishwa kuwekwa kwa pikipiki, na tuliona tukashuhudia kitu ambayo hatungependa ifanyike tena. Nawaambia Wamasai wetu tubadilishe tabia, tuache kupeana watoto na lazima. Wacha mtoto hajipeleke kwa mzee wake kama anataka. Tusiwadhulumu. Hii kazi ya kudhulumu akina mama tumesema hatutaki na ikome. Era tuko si ya watoto au wanawake kulazimishiwa wanaume, ni mtu ajichagulie mwanaume ule anataka. Na tunataka kuambia Wamasai wetu sheria wasichukue mikononi mwao, na pia waache kunyanyasa wamama, kwa vile tumejitokelezea kuhakikisha hawa wamama tunawaprotect, na hawa wamama lazima wajue haki yao, na hawa wamama pia wana haki yao kwa community. Kurigana na munini wa cifu mwena uyu Caroline Ncharo ni marethana na kuria muiretu aratwarirwo, na thutha ucio makinya ma kiwatho ni megutacukirio aria maratafanirie giko giki. Ninasimama tu kwenda kinyume na kitendo iliyotendeka jana mtaani wa Basil. Sisi tulipata ripoti kwa sababu sikuwa pale, lakini tuliweza kupata video ambayo imetembea, na kama ofisi tunafuatilia kujua ule msichana ako wapi kwa sababu ya usalama wake, na pia kujua walioshika ule msichana na kumfua nguo na kumchukua kwa lazima watafikishwa katika mikono za serikali. Ngiribotera Inoro FM kuma Basil Kajiado ya gatagati getwo wa Cuka wa Kiarie. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Halo? Niye jetagwo muswe kuma kwa Inoro. Agnes, we mwena uriku? Mwena wathika Makongeni. Wikaga atia kuu Makongeni? Ndugaga kahoteli handu. Kahoteli getagwo atia? Amelis Hotel. Ke hasa? Ofa ni withika Makongeni digitire. He kanitha witagwo CCI. Thutha wa CCI ri. Mehonde handu habangagwo ngari cia Mercedes. Koguo nawe ni mikawe no minene no ya itonga cia Mercedes. Nikabanda kaosiki. Riu Ngai ni agiuka na wahotana ciringi milioni 3. Wendi kuri Ngai to ni igua mahoya na gacokia. Kwanyu mucie niku? Gwito nie ni Kangari kuria njiaritwo. Hanyu ni hau Kangari itura ririku kana ni kwao? Betagwo kwa Mwangi iragwo. Beti kuri umite ni ndeiba itu. Beti esawa. Gwito ni murimo na kwa ni murimo uyu ungi. Geithia mundu umwe tucamanie rucio. Andi na muthuri wakwa haha ni ukumugeithia. Kwerwa atia? Tire na uru. Riu muthuri ungi ni waigua mutumia milioni 3 handu. Ni wega ni kuria tondu ni ndurite ngeretie miaka mingi na thietari. Riu ndimwiraga agerie ni turire ai. Akiria na ni ndaigua wega muno tondu ageria rita rimwe nie kugeretie matatu. Katucamanie rucio. Thank you.
chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Neke goko kwa bata thogoro thiete the biu thogoro ira tucia guthie ndeti thogoro wi the biu nacio cia mithako thogoro wi the biu ira tucia mekanya na cia thi thogoro wi the biu wina madathie bata thogoro ira tu wi the biu nikuo ndathie hiuka nduka-inĩ ya bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ. Nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana nduka-inĩ ciothe cia bata guothe bũrũri-inĩ. Wĩhĩke o rĩu stock ĩtanathira. Bata, make your way. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Sheshena muga
hotani no hotane. Ndukareke mundu akuire tondu wi mwithi ni kaba tuike kionereria. Ndukae kwimena kana wĩire wĩcirie ũhotani no ũhotane. Ndukae kwĩmena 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 mũriũ kana wĩire wĩcirie ũhotani no ũhotane. Ndukae kwĩmena mwarĩ kana wĩire wĩcirie ũhotani no ũhotane. Ndukae kwĩmena kana wĩire wĩcirie ũhotani no ũhotane. Ni rwa Joseph Mũrwaru kaba mwena wa Ngai kaba thayo ndukae kwĩira. Muthenya wa umuthi brother Benjamin arari uhoro wa kwĩyũmĩrĩria na kwĩhe hinya. Thengi muno Reverend Njoroge Gwadaro, People's House of Worship Kagio. Thengi muno na andũ a Kagio ũmageithie muno. Nĩ kũndũ njeraga muno na nĩ njũkĩte ihinda iraya we. Na by the way hari andũ mandũmire ngeithi hĩndĩ njĩrĩgĩte kũgũra mũcere harĩ ũguo ha mũthuri ũgwĩtwo wa Kang'arai. Andũ acio na kairĩtu kau kendagia hau rĩ na mũndũ ũrĩa wanjoeire mũcere akĩnjikĩria ngari-inĩ. Geithĩkai, marĩtwa manyu ndĩmenya harĩa ndandĩkire. Nĩ ndandĩkire kũrĩ marĩtwa macio ningĩ akĩgweta nĩgetha ngĩgĩe na ũigĩrĩrĩki tondũ no ndakĩrurumũka na ndamenya ndihota kũririkana no tondũ nĩ mwĩũĩ hau ha wa Kang'ara. Inyuĩ mũrutaga wĩra hau mũgeithĩke mũno na andũ acio marigicĩirie hau matuka-inĩ macio. Tuonanirie ũguo twarorana na maitho ũguo kũrĩ tũtageithania na moko na arĩa twageithania na moko no maitho nĩ marĩ maiganu tũkageithania. Mũndũ angĩkũrora smile ndarĩ na ũru nawe. Nĩ kũrĩ mũndũ hihi wandorire agĩsmile ndasmile tondũ wa kũnyenda hihi smile nĩ ũndũ wanjũire akiuga haiya ta makehana ũrĩa yonekaga. Ũrĩa ũngĩ akiuga hiya nĩwe nĩwe atakĩhanaga ũũ. Ndũĩ nĩ ndatuĩkire gũthiaga gwa TV nĩ ndatũra nĩ 048 kũu nĩ thiaga visiting. Rĩrĩa kwĩna midterm na rĩrĩa kwĩna tũmaũndũ magongona nĩ thiaga kuo. Rĩu mũndũ notana kwĩna mbeca na mbeca ici we nĩwe ũgwĩthondekera kũhĩtũkĩra 525241. Gĩtongoria gitũ tugire nĩ ũhoro na harĩa mũrathoma mũgatwĩra nĩgetha nganĩra mwathoma harĩa harathoma hegiĩ ũhoro wa kũrekanĩra, ũhoro wa kwĩhoka Ngai na ũhoro wa mĩario ĩngĩteithia. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Njugire mũndũ wa athome mũno. Kamau Karugo nĩ Kamau Karugo thengiũ mũno nĩ gũkorwo wĩ tune. Kamau nĩ ndakena mũno ũkoragwo kũrĩa icirĩro rĩa bũrũri Mbunge.
ari muthuri munata wakwa haha Shivo Bithwero kimera giki turaigua wega muno ni ngwanira nene twigihunjo-ini twi kanitha Bithwero watuma njajamuke ni gutuma njajamuke na niguo mugundu gwitwo mugure na cohi monete ogwati mugure ndui ni wa Man U cohi nake ni wa Chelsea mena na mwarimu mucwe gako turaguthirwo ni kaumbuthe Wangari wi githomo-ini horera brother Benjamin tiga kuhuguthuka ithe ti Bishop Bithwero atuma nguthuke haha ni kunjira oro wa mubira na ni turamenya ni turathaka hwaini uyu na Man City wona twama momora tondu ni turatuma momore ni tuoya kinyamu twama momora kintu akinyamu tondu ni tukuhinyiriria aria angi nao mangienda kuonana na ithui psychologically tuko to mahinyiriria muno haya acio ni aria mendaga mubira Shivo Bithwero ni wa timu ya Liverpool tumena mundu gwitwo Odipo na mundu gwitwo Nimrod Tabu turi andu na DJ ungi ukoragwo guku ikae kuriganira ritwa na tukoragwo turi a Liverpool team kubwa never walk alone kimera giki Ngai ni okite timu itu niyo nene Wangari wi kanitha niki kai uhutiri niki abokirire hau ndiretikira ndaigua mugambo ukinjira Wangari abotige Professor no ndiraririkana na ndirageria kurora ni atia hathi haha machine no yakwa ni kunjigua no kwa ihinda riri ketuthukume Pilot mathiete na mbere na kwihotanira mbeca njega o sekodi thiini wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Samuel Mutuma, mkazi wa hapa Nairobi. Mimi ni mmoja wa washindi wa shabiki.com na Aviator. Nilicheza na shilingi 500 na nikaweza kushinda 1.4 million. Huu mchezo wenyewe nilipata pale kwa mamuri wangu pale mtaani, wakiongea wakaniambia wanashinda. Sikuamini, ila nikasema tujaribu mimi mwenyewe kisiri. So nilijaribu mimi mwenyewe nikajipata nimeshinda hizi pesa. Mimi na hizi nina furaha kubwa kabisa ambaye haina kifani. Hizo pesa zitanisaidia pakubwa sana. Hizi pesa ningetaka kuzitumia kwa mradi ambao nilikuwa nimeanzisha, ambao ulikuwa umekwama kidogo. Ningeambia watu wacheze, hii si uongo, it's not a scam, ni real, is the real deal. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Youth giki gitigathako ni mundu takinyite miaka 18. Shabiki.com ni jitikiri na telefoni BCLB license number 428. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kabisa tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Halo? Niye jetagwo muswe kuma kwa Inoro. Agnes, we mwena uriku? Mwena wa Thika, Makongeni. Wikaga atia kuu Makongeni? Ndugaga kahoteli handu. Kahoteli getagwo atia? Amiris Hotel. Ke hasa? Oko ni we Thika Makongeni digitire. He kanitha witagwo CCI. Thutha wa CCI ri. Mehonde handu habangagwo ngari cia Mercedes. Koguo na we ni mikawe no minene no ya itonga cia Mercedes. Nikabanda osiki. Riu Ngai ni agiuka na wahotana ciringi milioni 3. Wendi kuri ngai ni igua mahoya na gacokia. Kwanyu mucie niku? Wito nie ni kangari kuri ajiaritwo. Hanyu ni hau kangari itura ririku kana ni kwao? Wetagwo kwa mwangi wa iragwo. Beti kuri umite ni ndeiba itu. Beti sawa. Wito ni murimo na kwa ni murimo uyu ungi. Geithia mundu umwe tucamanie rucio. Andi na muthuri wakwa haha ni ukumugeithia. Kwerwa atia? Tire nawe. Riu muthuri ungi ni waigua mutumia milioni 3 handu. Ni wega ni kuria tondu ni ndurite ngeretie miaka mingi na thietari. Riu ndimwiraga agerie ni turire ai. Akiria na ni ndaigua wega muno tondu ageria rita rimwe nie kugeretie matatu. Katucamanie rucio. Thank you.
makiaria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu atwarithia aya afiki Rĩu reke family yaku ikare canjamũkĩte na yogurt ya Daramia ĩrĩa thondeketwo no bacĩri mũnene nĩguo kũhe mwĩrĩ waku mayũ mũthenya wothe. Halo? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Agnes, wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Thika, Makongeni. Wĩkaga atĩa kũu Makongeni? Ndugaga kahoteli handũ. Kahoteli getagwo atĩa? Amiris Hotel. Ke haca? Okorwo nĩ wĩ Thika Makongeni Digitire. He kanitha wĩtagwo CCI. Thutha wa CCI rĩ. Nĩho ndĩ handũ habangagwo ngari cia Mercedes. Koguo na we nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ĩno ya itonga cia Mercedes. Mĩkawa ndĩrakawa ciki. Rĩu Ngai nĩ agĩũka na wahotana ciringi milioni 3. Wendi kũrĩ Ngai to nĩ igua mahoya na agacokia. Kwanyu mũciĩ nĩkũ? Gwitũ niĩ nĩ Kangari kũrĩa njiarĩtwo. Hanyu nĩ hau Kangari itũũra rĩrĩkũ kana nĩ kwao? Wĩtagwo kwa Mwangi wa Irago. Beti kũrĩa umĩte nĩ neighbor itũ. Beti sawa. Gwitũ nĩ mũrĩmo na kwao nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Geithia mũndũ ũmwe tũcamanie rũciũ. Andĩ na mũthuri wakwa haha nĩ ũkũmũgeithia. Kwerwo atĩa? Tiwe na rũri. Rĩu mũthuri ũngĩ nĩ waigua mũtumia milioni 3 handũ. Nĩ wega nĩ kũrĩa tondũ niĩ ndũrĩte ngeretie mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndarĩa. Rĩu ndĩmwĩraga agerie nĩ tũrĩrĩa. Akĩrĩa na nĩ ndaigua wega mũno tondũ ageria rita rĩmwe niĩ ngũgeretie matatũ. Ke tũcamanie rũciũ. Thengiũ. Aha, gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Ũtuginotana ageria matatũ nawe ndũgeretie na nĩ ũrehoka atĩ kũigua wĩira waku gũkũ kwa Inoro FM mũciĩ wa Ũtuginotana ndũngĩigua wĩira waku gũkũ ũtangĩnyitithania na thimũ yaku. Thimũ ĩyo ũthiĩ harĩa ha 525241 525241 wona wekaguo ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ
milioni 3 icio raigua tirarĩirwo muthenya wa ira no ici ciĩkwo harĩ milioni ingĩ ireirwo rũcinĩ rwa muthi niguguthakira miario iyo ya mundu ucio rire milioni 1.5 muthenya wa muthi nawe umenye ni atia ugwikana na thimu yaku nigetha mwaranirie nigetha utuike we nawe wi besha-ini na besha ici ngwiraga itinyitanagirwo ati horo wege maine na ati wikuwe Shesheni ya Unduire Witu. Na to uguo tu Inoro Mushie watu ginotana niguo ni watu ginotana tondu besha itire kamite ati kamite nira hitukirie ati kamite nira vujirwo kwena Kenya Gazeti ati kamite nira mataga besha cia rembesha nira vujirwo na riu mundu ucio rero aikare ni kuramurirwo angi ntaru ndonire mundu gwitwo Amukoa Anangwe ni arandikirwo Kenya Gazeti ararutwo kuria Nairobi University ta muikariri gite wa kanjo ya Aramati University ni areheririo riu guku gwitu gutieheragio mundu guku niwe na thimu yaku nyinyi kamiti mwirane 07 525241 na bere goda kori na horo wa 0722 200 720 niyo huragirwo nayo no korio weri niwe witagwo ng'ania ikituge ni kehuthire mundu wa ithira tondu ha we niwe na bera he ritwa Jeff ni ririku ni Joyful Joyful mundu wa ithira niguo riu kwanyu niku githaba magwitaga atia ndoine jirani ruta wira wa Githii kanda ya Githii niwe riu thimu yaruta kiri hai riu uma Githii-ini ni ndiraigwe akoo ni mwarimu mucio haha na igwe Githii gikiruma ehera hau Githii-ini nikio tugaga uguo tondu mucio uyu ni wotuginotana Inoro Shesheni hakuhi nawe ikoragwo hakuhi nawe nikio gwenda gukwira uhoro-ini wigimaine na Shabiki Aviator riu yukite na mururumo makiria na ni wihotanire makiri ma besha guthuka gwa shabiki.com uthake Aviator na utuike muthaki wa mweri uyu kiumia kihituku Brian ehotanire ciringi 500 na agitugwo na reke ningi acokire ni ngukwirite uhoro uyu agikuo na ndege ndutari wathi na ndege na he mwanake weri ati ngadari athie kiharo hau ti hodi ugakuona ndege ya Aviator ugatoro mukawa wa riri ukaria ngukwiraga we uroraga andu komera atiri ni nyuma mukawa ucio nie mwene personally na nigukuona ndereva ona ndirango ndakigeire nake kihotani ciringi 500 na no kuracario na ngikorwo nwakinya highest multiplier ri wina ciringi 1,000 ciringi 1,000 turaria maundu maya ugathaka gatagati ga thaa 3 na thinacara ugakorwo wi besha-ini gatagati ga thaa 3 na thinacara tari witakinyete thinacara we bia-ini indi mundu takinyetie miaka igana miaka 18 ti mwitikirie gukorwo agithaka ni mugirie puru na nehitukitio nega telefoni BCLB license number 428 Shesheni ya Unduire Witu no ni shesheni ya Unduire Witu nikio gwenda gukwira uhoro-ini wege maine naki wangari oya haha wambe uge atiriri ino nira turana na mahinda maya ino no ndoreirwo ni mundu gwitwo ri ni mundu gwitwo Gordon ni wo kundorire no ajire kana eho kana muoyo kana ndiri muoyo kanyambe ndimige hau gwire haha hena indo cikoragwo kuria gwa Season Duka guria gwa Season Duka ri nakuo ri gukoragwo gwikwega tondu nakuo ni wiragwo niki ungigura na uthiaga utakinyite ukahitukira *487 *5 hash *487 *5 hash wona wakinya kuo guko gwa Quickmart ugerire gwa Citizen Duka ni ukugura indo tairiko ni ukugura mucere wa kilo 4 ciringi 880 ni urengeirwo thogora mucere cukari kilo 4 ni 578 ukarengerwo he 598 urengetwo bia nyingi hau guo naguo mutu wa kuruga ngima no curu na maundu maria mangi mutu wa bebe
ni kilo 4 nĩ ciringi 258, naguo mũtu wa kũruga ngando, wa ngano, wa kũruga mandathi, wa kũruga chebe cia iria rugagwo na mũtu wa ngano nĩ 258. nĩ ũrengeirwo. Maguta ma kũruga namo nĩ lita 3 na nĩ ciringi 841. Ugakorwo urengeirwo kuma harĩ 1,060. Nĩ thogora ũrũmbũĩtio wega mũno. Tonya hau ha *487 *5# nigetha ũrĩhe mbeca icio, ũrĩhĩre indo icio, ũthiĩ kũrĩ nduka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie mũciĩ ũyũ ũrĩ Inoro muciĩ wa Tuginotana. Na uri muciĩ wa Tuginotana ngwire turi o mutaratara-ini witu mwega uyu twinyitithanirie naguo. Ngwire wona ciehanda thinacara ni tugukorwo na senator wa kuria county ya Nyaikuru, Senator Tabitha wa Karanja gukorwo guku, na tugukorwo tukimurika maundu maria mahanikaga kuria bunge ya Senate. Na to macio tu ni tugucoka tuguthuke county ya Nyaikuru tukirora maundu ma devolution yerigite kuga ni araigwa tangitwara mutaratara kana ndereti kuria bunge ni undu ndakenetio ni governor wake Susan wa Karura Kihika. Ndamukenetie muno tondu ndakoretwo akioneka na ahota gukorwa agikinya haha ni ekunjira ona nioneka. Indi niwe ngweterera amu niwe uthukeirwo woigiririki wa gukoragwo akirehe maundu ma county number 32 county ya Nyaikuru kuria bunge-ini ya Senate, na atonya Senate riu atonya bururi mugima county ya Nyaikuru igakorwo ikirumbuyo kuma hau. Muri ndenda uigue uhoro twagiririe uhoro waku we na uria wigiritanagia na Ngai waku. Samiro Ngwarauga kirathimo giakwa ni rwimbo runganagia muno na mwana kio ni ari mururi ni ari mururi uyu ni ari mururi no ende wa kamuira ri ndukireke wambe oeke ati wambe oigue ati guku kwi mbeca na mbeca iraneanwo ni tondu wa kugira 525241. Nĩ itena rĩa mũico rĩa tabarĩra ya kĩgocorũria-inĩ na rĩ thaa 11 na ndagĩka 38. Rĩu weri nĩ ũraigua ta ũiyũrĩrĩirwo tondu nyĩmbo iria ndakũhũrĩra haha ndingĩ kwĩhoka Ngai kĩrathimo gĩakwa amũkĩra ngatho icio ciothe twaria nawe ũhoro wacio iragũtwarithia atĩa ndũkĩoe kĩrathimo gĩkĩ kĩare mbeca haha. Halo? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Agnes, we mwena ũrĩkũ? Mwena wa Thika, Makongeni. Wĩkaga atĩa kũu Makongeni? Ndugaga kahoteli handũ. Kahoteli getagwo atĩa? Amiris Hotel. Ke haca? Okorwo nĩ wĩ Thika Makongeni Bigiti-rĩ. He kanitha wĩtagwo CCI. Thutha wa CCI-rĩ. Nĩho ndĩ handũ habangagwo ngari cia Mercedes. Koguo na we nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ĩno ya itonga cia Mercedes. Nĩ kabanda kaociki. Rĩu Ngai nĩ agĩũka na wahotana ciringi milioni 3. Wendi kũrĩ Ngai tondũ nĩ iguaga mahoya na agacokia. Kwanyu mũciĩ nĩkũ? Gwitũ niĩ nĩ Kangari kũrĩa njiarĩtwo. Hanyu nĩ hau Kangari itũra rĩrĩkũ kana nĩ kwao? Wĩtagwo kwa Mwangi wa Irago. Beti kũrĩa umĩte nĩ neighbor itũ. Beti sawa. Gwitũ nĩ mũrĩmo na kwao nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Ngai mũndũ ũmwe tũcamanie rũciũ. Andĩ na mũthuri wakwa haha nĩ ũkũmũgeithia. Kwerwo atĩa? Rĩu mũthuri ũngĩ nĩ waigua mũtumia milioni 3 handũ. Nĩ wega nĩ kũrĩa tondũ niĩ ndũrĩte ngeretie mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndarĩa. Rĩu ndĩmwĩraga agerie nĩ tũrĩrĩa. Akĩrĩa na nĩ ndaigua wega mũno tondũ ageria rita rĩmwe niĩ ngũgeretie matatũ. Ke tũcamanie rũciũ. Thengiũ. Inoro muciĩ wa Tuginotana. Ceceni ya ũndũire witũ. Moromo agua, todo
Riu reke family yaku ikare canjamukite na yogurt ya Daramia iria thondeketwo no bacĩrĩri munene nĩguo kuhe mwĩrĩ waku mayo muthenya wothe. Gucama tu yogurt ya Delamere gutumaga ucanjamuke nega kuhe a Delamere moment. Ngugaga atiriri we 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 nawe niki riu wicanjamure na yogurt ya gikiro kia iguru ihuirwo ni mucamo mwega igatumuka iguru ni mayu ya Delamere Real Fruit Yogurt ugatigwo kiigua ni kwagira. Halo? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Agnes, wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Thika, Makongeni. Wĩkaga atĩa kũu Makongeni? Ndugaga kahoteli handũ. Kahoteli getagwo atĩa? Amiris Hotel. Ke haca? Okorwo nĩ wĩ Thika Makongeni ndigĩti-rĩ. He kanitha wĩtagwo CCI. Thutha wa CCI-rĩ. Nĩho ndĩ handũ habangagwo ngari cia Mercedes. Koguo na we nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ĩno ya itonga cia Mercedes. Mĩkawa ndĩrakawa ciki. Rĩu Ngai nĩ agĩũka na wahotana ciringi mirioni 3. Wengi kũrĩ Ngai tondũ nĩiguaga mahoya na agacokia. Kwanyu mũciĩ nĩ kũ? Gwitũ niĩ nĩ Kangari kũrĩa njiarĩtwo. Hanyu nĩ hau Kangari itũũra rĩrĩkũ kana nĩ kwao? Wĩtagwo kwa Mwangi wa Irago. Beti kũrĩa umĩte nĩ neighbor itũ. Beti sawa. Gwitũ nĩ mũrĩmo ona kwao nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Geithia mũndũ ũmwe tũcamanie rũciũ. Ndĩ na mũthuri wakwa haha nĩ ũkũmũgeithia. Kwerwo atĩa? Rĩu mũthuri ũngĩ nĩ waigua mũtumia mirioni 3 handũ? Nĩ wega nĩ kũrĩa tondũ niĩ ndũrĩte ngeretie mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndarĩa. Rĩu ndĩmwĩraga agerie nĩ tũrĩrĩa. Akĩrĩa na nĩ ndaigua wega mũno tondũ ageria rita rĩmwe niĩ ngũgeretie matatũ. Ke tũcamanie rũciũ. Thengiũ. Muciĩ watu ginotana. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe, na rĩrĩa waigua ceceni hakuhĩ nawe ũkamenya tũraria ũhoro waku we. Na ngwĩre atĩ andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩgwatĩra bonathi mũbango-inĩ wa patapata rifaro. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha, tũmĩra arata aku linki ya patapata omere meyandĩkithie maigĩrĩre na mathake. O ũrĩa ũratũmanĩra links nyingĩ noguo ũrakorwo ũkĩgĩa na mĩeke mĩingĩ. Na andũ nĩ mehotanire mbeca. Tarĩu nĩngwĩrĩa Jimmy ehotanĩra mbeca kũndũ gũkũ na athakĩte na 140 na nĩ makiri ma mbeca tondũ akĩrĩ ũhoro wa ndũraria ũhoro wa 7,300 na macuco igũrũ na mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndetĩkĩrĩtio gũkorwo agĩthaka. Ndetĩkĩrĩtio abana kubari. Rĩu mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 tonya kuo amu patapata.com nĩ njĩtĩkĩrie negative ni BCLB license number 447. Muciĩ watu ginotana. Muciĩ watu ginotana, maũndũ nĩ mega mũno. Ngwĩre atĩ mbeca muciĩ nĩ kũrĩ na mbeca, na mbeca icio ciĩ gũkũ nĩ tondũ we nawe nĩ wĩtuĩte itua rĩa gũtigĩrĩra atĩ we no wakorwo wĩ mbeca-inĩ na thimũ yaku 525241 525241. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 48 gũkũ kwa Inoro FM muciĩ watu ginotana. Nĩ tũgũkorwo na Senator Tabitha wa Karanja na tũgũkorwo nake tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru na bũrũri ũrĩ wothe. Nĩ tũkwaria ndeto na cingĩhutia mũrima, nĩ tũkwaria mũno onacio. Thengio mũno gũkũ kwa Inoro FM muciĩ watu. Njĩtagwo Benjamin Wangari. We Wangari, haya ndwĩtagwo ũguo, wĩtagwo brother Benjamin. Aya. Kũhe na rwĩmbo haha rwa Anthony Gĩthĩnji ruga kũhe Ngai gĩtĩo. Rwĩmbo rwĩ haha kũhe Ngai gĩtĩo. Ke tũigue na tondũ twaririe ũhoro wa we kwĩhoka Ngai na gũikaraga ũmenyete atĩ Ngai nĩ mwega mahinda marĩ mothe.
ona Ngai ona gwatuĩka andũ nĩmoĩ Ngai matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ona kana makamũcokagĩria ngatho gwĩciria na gwĩcũrania kwao no gwa tũhũ ũrĩa waugire ũtheri ũthere nduma-inĩ nowe waugire ũtheri ũcio ũthere ngoro-inĩ citũ arutire mwana wake ithenya rĩa mehia maitũ na gĩtuĩka igongona rĩmwe na rĩa kũigana ona gwatuĩka andũ nĩmoĩ Ngai matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ona kana makamũcokagĩria ngatho gwĩciria na gwĩcũrania kwao no gwa tũhũ nĩ wega kũhe Ngai gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire nĩwe mwatũũkire na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ nĩ matangĩmwĩria kana kĩũndũ wa gũtũma ahĩngĩke nĩrĩmagĩra andũ gwĩo ona kamĩtũria kũhe Ngai gĩtĩo nĩ gũtũmaga kene ona gwatuĩka andũ nĩmoĩ Ngai matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ona kana makamũcokagĩria ngatho gwĩciria na gwĩcũrania kwao no gwa tũhũ njarĩria kuga nĩ mandericũka arĩa rathimĩte kũrĩa nũngĩmaruma rĩrĩa arumĩte gũtirĩ ũngĩkĩrathima Ngai ti mũgarũ tũrĩa andũ aingĩ manega ona gwatuĩka andũ nĩmoĩ Ngai matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ona kana makamũcokagĩria ngatho gwĩciria na gwĩcũrania kwao no gwa tũhũ amu igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ take na gũtiragĩa mũndũ nĩarakira akaruta ũrĩa ũngĩ muoyo ũrĩa wamũria kĩna tiwe mwene muoyo Ngai ũrĩa wakũmbire menya nowe wamũmbire nĩarĩ na ituĩro gĩtĩkĩka no rege ona gwatuĩka andũ nĩmoĩ Ngai matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ona kana makamũcokagĩria ngatho gwĩciria na gwĩcũrania kwao no gwa tũhũ nĩnjĩtĩkĩtie na ũguo noguo kũrĩ ona igĩrĩria irathimo iria cirĩ citũ maũndũ marĩa tũreka nĩ maraihanĩrĩirie na Ngai ũrĩa mwene irathimo ciothe ona gwatuĩka andũ nĩmoĩ Ngai matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ona kana makamũcokagĩria ngatho gwĩciria na gwĩcũrania kwao no gwa tũhũ ona gwatuĩka andũ nĩmoĩ Ngai matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ona kana makamũcokagĩria ngatho gwĩciria na gwĩcũrania kwao no gwa tũhũ ona gwatuĩka andũ nĩmoĩ Ngai matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ona kana makamũcokagĩria ngatho gwĩciria na gwĩcũrania kwao no gwa tũhũ Halo? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Agnes, wĩ mwena ũrĩkũ?
mwana wa Thika Makongeni. Wikaga atia kuu Makongeni? Ndugaga kahoteli handu. Kahoteli getagwo atia? Amiris Hotel. Ke hasa? Okorwo nĩ wĩ Thika Makongeni ndigĩtire. He kanitha wĩtagwo CCI. Thutha wa CCI rĩ. Nĩho ndĩ handũ habangagwo ngari cia Mercedes. Koguo nawe nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ĩno ya itonga cia Mercedes. Mĩkawa ndĩraka ociki. Rĩu Ngai nĩ agĩũka na wahotana ciringi milioni 3. Wengi kũrĩ Ngai tondũ nĩiguaga mahoya na agacokia. Kwanyu mũciĩ nĩ kũ? Gwitũ niĩ nĩ Kangari kũrĩa njiarĩtwo. Hanyu nĩ hau Kangari itũũra rĩrĩkũ kana nĩ kwao? Wĩtagwo kwa Mwangi wa Irago. Beti kũrĩa umĩte nĩ neighbor itũ. Beti sawa. Gwitũ nĩ mũrĩmo ona kwao nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Geithia mũndũ ũmwe tũcemanie rũciũ. Ndĩ na mũthuri wakwa haha nĩ ũkũmũgeithia. Kwerwo atĩa? Tirĩ na rũri. Rĩu mũthuri ũngĩ nĩ waigua mũtumia milioni 3 handũ. Nĩ wega nĩ kũrĩa tondũ niĩ ndũrĩte ngeretie mĩaka mĩingĩ na thiĩtarĩ. Rĩu ndĩmwĩraga agerie nĩ tũrĩrĩa. Akĩrĩa na nĩ ndaigua wega mũno tondũ ageria rita rĩmwe niĩ ngũgeretie matatũ. Ke tũcemanie rũciũ. Thengiũ. Gucama tu yogati ya Delamere gutuma gũcanjamũke na ĩgakũhe a Delamere moment. Ngugaga atĩrĩrĩ, we we nawe nĩkĩ? Rĩu wĩcanjamũre na yogati ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩihũirwo nĩ mũcamo mwega ĩgatũmwo ũkaihũrwo nĩ mayũ ya Delamere Real Fruit Yogurt. Ũgatigwo kĩigua nĩ kwagĩra. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro Shesheni hakuwe nawe. Nyama chome yo yuma njega. No ũraigua ta ĩgũbatiĩ kuongererwo kamũcamo makĩria. Mangĩmĩigire mwaki-inĩ hanini nĩngĩakorwo ĩna cama makĩria. Mũng'aro waku wa nyama choma njega nĩ unchomable. Yo, kiugo kĩu nĩ kĩa goro kweli. No nĩ njũĩ nĩ wamenya ũrĩa ngwendaga kuga. Mũng'aro waku ũretia makĩria. Mũng'aro makĩria nĩguo ũgũtuaga Mũkenya. Wĩna Pepsi hau guoko-inĩ gwaku. Gũtirĩ mũng'aro ũtangĩnyotoka. Garũrĩra mũthako waku na Pepsi hehu. Ĩthondekeirwo arĩa maikaraga marĩa ng'aru makĩria. Gũra Pepsi ũmũthĩ. Gucama tu yogati ya Delamere gutuma gũcanjamũke na ĩgakũhe a Delamere moment. Ngugaga atĩrĩrĩ, we we nawe nĩkĩ? Rĩu wĩcanjamũre na yogati ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩihũirwo nĩ mũcamo mwega ĩgatũmwo ũkaihũrwo nĩ mayũ ya Delamere Real Fruit Yogurt. Ũgatigwo kĩigua nĩ kwagĩra. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Neke gũkũ kwa bata thogora ũthiĩte thĩ biũ. Thogora wa iratũ cia gũthiĩ ndĩti. Thogora wĩ thĩ biũ. Nacio cia mĩthako. Thogora wĩ thĩ biũ. Wa iratũ cia mĩkanya na cia thĩ. Thogora wĩ thĩ biũ. Wĩna mandathiĩ bata thogora wa iratũ wĩ thĩ biũ. Wĩ thĩ biũ. Nĩkuo ndathiĩ. Hiũka nduka-inĩ ya Bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ. Nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana nduka-inĩ ciothe cia Bata guothe bũrũri-inĩ. Wĩhĩke o rĩu stoko ĩtanathira. Bata, make your way. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a bamĩrĩ kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na iraiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya.
Halo? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Agnes, wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Thika, Makongeni. Wĩkaga atĩa kũu Makongeni? Ndugaga kahoteli handũ. Kahoteli getagwo atĩa? Amiris Hotel. Ke haca? Okorwo nĩ wĩ Thika Makongeni Bigiti-rĩ. He kanitha wĩtagwo CCI. Thutha wa CCI-rĩ. Nĩho ndĩ handũ habangagwo ngari cia Mercedes. Koguo na we nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ĩno ya itonga cia Mercedes. Nĩ kabanda kaociki. Rĩu Ngai nĩ agĩũka na wahotana ciringi milioni 3. Wegi kũrĩ Ngai tondũ nĩ iguaga mahoya na agacokia. Kwanyu mũciĩ nĩkũ? Gwitũ niĩ nĩ Kangari kũrĩa njiarĩtwo. Hanyu nĩ hau Kangari itũra rĩrĩkũ kana nĩ kwao? Wĩtagwo kwa Mwangi wa Irago. Beti kũrĩa umĩte nĩ neighbor itũ. Beti sawa. Gwitũ nĩ mũrĩmo na kwao nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Geithia mũndũ ũmwe tũcamanie rũciũ. Andĩ na mũthuri wakwa haha nĩ ũkũmũgeithia. Kwerwo atĩa? Rĩu mũthuri ũngĩ nĩ waigua mũtumia milioni 3 handũ. Nĩ wega nĩ kũrĩa tondũ niĩ ndũrĩte ngeretie mĩaka mĩingĩ na thiĩtarĩ. Rĩu ndĩmwĩraga agerie nĩ tũrĩrĩa. Akĩrĩa na nĩ ndaigua wega mũno tondũ ageria rita rĩmwe niĩ ngũgeretie matatũ. Ke tũcamanie rũciũ. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Neke gũkũ kwa bata thogora ũthiĩte thĩ biũ. Thogora iratũ cia gũthiĩ ndĩti. Thogora wĩ thĩ biũ. Nacio cia mĩthako. Thogora wĩ thĩ biũ. Iratũ cia mĩkanya na cia thĩ. Thogora wĩ thĩ biũ. Wĩna mandathiĩ bata thogora iratũ wĩ thĩ biũ. Wĩ thĩ biũ. Nĩkuo ndathiĩ. Hiũka nduka-inĩ ya Bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ. Nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana nduka-inĩ ciothe cia Bata guothe bũrũri-inĩ. Wĩhĩke o rĩu stock ĩtanathira. Bata, make your way. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a bamĩrĩ kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na iraiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Anoyo seseni eri hakure nawe. Inoro. Osiwa biore inoro dotuagia tuyo. Chekwa tigia nginya muro kairete. Inoro. Osiwa biore inoro dotuagia tuyo. Inoro hwaine. Nĩ thinacara cia hwaine matemo ma mohoro. Thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ĩrĩa yonekanĩte gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria a Kenya arĩa makoretwo makĩregana na mĩbango ĩmwe yayo, na mamwe ma maũndũ ma kũhinyĩrĩria mũingĩ marĩa President William Ruto ambĩrĩirie gũthingatithia thutha wa kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ magoti ta igoti rĩa nyũmba rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩrengwo andĩkwo na andĩkani. Na toria Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria Akenya aingĩ maugĩte matirĩ mamenya ũrĩa makagunĩka na nyũmba cia thogora wa thĩ iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩaka gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya arĩa andĩke wĩra gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa mũcara wao, oro hamwe na mandĩki makĩrengwo mũigana o ta ũcio, mbeca iria ikoretwo igĩthiĩ harĩ waki wa nyũmba cia raithi gũkũ bũrũri-inĩ, mũbango ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza wona yaiyũkia matamu ma wathani. Wananiuliza kwani nani alikuambia tunahitaji manyumba? Nataka niwapeleke hapo kwa Mathayo 25. Neno la Mungu linasema, si ndio, hatukukuwa na makao na haukutusaidia. Mimi sitaki kusimama mbele ya Mungu niulizwe. Ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩtũngĩtio ũregani-inĩ ya Kenya makiuga matibatie kũrengwo igoti rĩa nyũmba o rĩrĩ mĩrigo ya magoti ĩthiĩte na mbere na kũmaritũhĩra. Mbeca ici tũrarengwo cia house levy nĩ mbeca imwe nyingĩ mũno, na ithuĩ twĩta Kenya kawaida tũtirona ũrĩa cigũtũteithia, tondũ tarĩguo na warora nyũmba atĩ iria tũronio cigĩakwo, imwe waciona citirĩ cirarĩka, ona tũtiũĩ imwe cirakwo kũ. Tarĩu niĩ kũrĩa nyumĩte ona ndirĩ ndona nyũmba icio kana nĩ cirakwo kana citirakwo. Koguo niĩ ngona aka nĩ project ka mũndũ kĩũmbe arenda kwĩ benefit nako. Koguo thirikari rĩ nĩ matige gũtũhinyĩrĩria, nĩ matuonie atĩrĩ ũrĩa tarĩu niĩ ndarengwo mbeca icio mũcara-inĩ rĩ ngũhota atĩa gũkora nyũmba ĩyo atĩ nyũmba
akirwo na ningamiona. Maugite thirikari ikoretwo igitwarithia na mbere mubango uyu itekuhota gutariria akenya uria makaguneka na nyumba ici wona waki wacio watirihwo. Mbeca ici tweragwo ni savings turakorwo tukigirwo no riu kuratwikire ati riu ni kurengwo ciurire. Nie ndinengetwo mbeca ici hinda iraihu muno na ndiramenya nyumba ici kana ni ngasi kana na nie ndina gwakwa already ndingirengwo cia nyumba nengo iria ingi cia cina ca na maundu maria ma cia nyumba na ndikameikara ni ciake. No maugite gutikoretwo na utheri waki-ini wa nyumba ici makiuga ciaya gukorwo ikaguna andu amwe o riri mamilioni ma Kenya makoretwo makirengwo kigina kiu. Utheri haha ni ubatie na haha ni ndirona tari project ya andu koguo ni ndigakirwo tondu ona ndi moti wa kwiyakira ona thikari icio ciari hau gabere ni ciari kuo na no twakaga riu ndiwe project ino irahucisha mwana inchi ate yai ginya ona tha ici turaria nawe gutire mundu uhetwo nyumba koiga ici ni cabici ya nyumba cia affordable housing levy. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Akenya matura-ini no mathiete na mbere na gucakaya mathina maria makoretwo magitungana namo hindi ira mathie mathibitari-ini kumatha motungata ma urigitani makihuthira kandi cia SHA. Na kaunti-ini ya Embu andu aria makoragwo na mathina ma maitho ni mahinyiririe thirikari ihike gutuithania mathina maria magomeire SHA makiuga ni kiha kuona SHA ndiri na mubango mwega wa kurumbuania na mathina ma maitho. Mwandikitwo Anthony Ndwiga ari na uhoro ucio makiria. Makeria vingo ya urigitani utari na ulevi na urigu uratavanetwo ni gikundi kia Lions Club arwaru aria mareyumite kivaruri gia School Lions augite nwanginya thirikari yambirie kuroria ringi muvango wa SHA niguo gutiga ati namba nene aria maina mathina ma mera aria maravatania miwani ni makwa makivota kurigiteka. Nwamburie thirikari tafadhali wanjaribu ondo kwa andu maina mathina and they are really suffering. Kiambiriria twese SHA igatutethagia nginya outpatient no runiregwera atethia tu inpatient peke yake. Nwamburie twicoke tore NHIF yavana vikundi vya attendant ginyagia outpatient. Joseph Murethi na uria nike urugamite mivango ya urigitani thiini wa gikundi kia Lions akiuga ni muvango urai na muroto wa kuona aria maina thina wa mera ni mavota gukinyira urigitani niguo kuvota kwambiria kwa makirigitwa. Na nitwonire kwina wagiriru tukorwo tukiciria uria tungithondekera andu metho na nikio turacaririe mandagitari tukorwo twina this free camp. Eria Nyaguthina uria ni ndagitari wa metho thiini wa thibitari ya Runyenje akiuga ni muvango mwaru wa kuona ati andu mavota kwa makirimwa na gutarirwa mathina mao megie mathina ma metho. Nyaguthi akiuga kuona namba nene aria maina mathina ma metho maumanite na kumanege na murimu wa diabetes. So far nitwonete cases ya andu makoretwo maina mathina manene especially vuva wa metho mao. Kwi andu twonete maina diabetic retinopathy na thina ucio ni uria uretagwa ni sukari. Ugakora wina murimu wa sukari ukathukia metho na kuria vuva gukambiriria kura. Augu akiuria mwingi wa rero wina vata uko ukihimbiria mivango taino kavinda kare kuyanirwa maturari mao na kwa makeyumeni na wingi na kwa makivota kuthimwa niguo kumenya mathina maria maramagumira. Turauria riria kuoneka kwina maundu ta mama ria services iraretwa thiini wa community tuvote gucietekera niketha aria maina thina matuike identified nundu wekara na kuria mucii tuvota kumenya thina uria winaguo kana ringi wana wamenya thina nduramenya ka thina ucio no vote kuthondekeka ka ndungithondekeka. CJ Patel uria ni rais wa gikundi giki kia Lions go county ya M akoni muvango matavanagio wa mwaka niguo tigati kuona namba nene aria maina thina wa metho ni mavota kwa makirigitwa na kwa makivota na kuona miwani cia mana. Community people are facing the problem of eye, sugar and BP, so we screen them, we check the BP, we check the sugar. Whoever has got the problem, we refer them to the hospitals or to the doctors. Ngeri potera kuma county ya Embu betagwo Anthony Ndwiga. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maina mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Muswe kuma kwa Inoro. Agnes, we mwena uriku? Mwena wa Thika Makongeni. Wikaga atia kuu Makongeni? Nduga kahoteli handu. Kahoteli getagwo atia? Amiris Hotel. Ke hasa? Oko ni we Thika Makongeni digitire. Eh. He
kanitha witagwo CCI thutha wa CCI ri meho ndi handu habangagwo ngari cia Mercedes koguo na we nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ĩno ya itonga cia Mercedes nĩkabanda kaociki rĩu Ngai nĩ agĩũka na wahotana ciringi milioni 3 wengi kũrĩ Ngai to nĩ igua mahoya na agacokia kwanyu mũciĩ nĩ kũ gwitũ niĩ nĩ Kangari kũrĩa njiarĩtwo hanyu nĩ hau Kangari itũũra rĩrĩkũ kana nĩ kwao wĩtagwo kwa Mwangi wa Irago Beti kũrĩa umĩte nĩ neiba itũ Beti sawa gwitũ nĩ mũrĩmo na kwao nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ geithia mũndũ ũmwe tũcamanie rũciũ andĩ na mũthuri wakwa haha nĩ ũkũmũgeithia kwerwo atĩa rĩu mũthuri ũngĩ nĩ waigua mũtumia milioni 3 handũ nĩ wega nĩ kũrĩa tondũ niĩ ndũrĩte ngeretie mĩaka mĩingĩ na thiĩtarĩ rĩu ndĩmwĩraga agerie nĩ tũrĩrĩa akĩrĩa na nĩ ndaigua wega mũno tondũ ageria rita rĩmwe niĩ ngũgeretie matatũ reke tũcamanie rũciũ chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Neke gũkũ kwa bata thogora ũthiĩte thĩ biũ thogora iratũ cia gũthiĩ ndĩti thogora wĩ thĩ biũ nacio cia mĩthako thogora wĩ thĩ biũ iratũ cia mĩkanyana cia thĩ thogora wĩ thĩ biũ wĩna mandathiĩ bata thogora iratũ wĩ thĩ biũ nĩkuo ndathiĩ Hiũka nduka-inĩ ya Bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ. Nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana nduka-inĩ ciothe cia Bata guothe bũrũri-inĩ. Wĩhĩke o rĩu stock ĩtanathira. Bata, make your way. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a family kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na ireiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Tafarĩra nĩ kĩbĩri. Haha nĩho tũrarunga marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kĩhumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amũmũbĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Nyeri, Karatina na viunga vyake. Radio Citizen inakuletea Rumba and Country Extravaganza live. Pale FK Resort and Spa Marwa, Jumamosi Machi tarehe 1 mwaka huu kuanzia saa 8 mchana hadi usiku. Njoo ukutane nami Uncle Fred Obachi Machoka, DJ Mike Karebi and the band na watangazaji wa Radio Citizen kama vile Vincent Ate, Tina Ogaro, Unai General. Tafrija hili litashuhudia usinduzi wa Club Transit hapo FK Center, ndio itakuwa mwisho wa mawazo kwa burudani. Tayarisha shilingi 1000 peke yake kwa kila mtu. Pata tikiti yako sasa. We are aware that there was
Atiri gaja uguo ni Kamaru wa Wanjiru augaga atongoria ni inyuĩ ituge na ithuĩ mũingĩ nĩ ithuĩ njoho twake nyũmba nikĩo njikaraga ngĩgwĩtagĩra ageni matiganĩte nĩgetha tukaria nao nĩgetha tukaka nyũmba ĩno itũ tũrĩ njoho. Rĩu brother Benjamin ni athama rĩu wacemana na Benjamin Wangari rĩu niwe wĩ mwena ũyũ thutha wa kĩgoco rũriĩ-inĩ. Reke nyambe ndĩthikĩrĩrie njigue kana ndĩraigua njiguaga ndakora ngatha ya Gatanga ngaigua kũndũ kwega kũndũ gũkũhunjagio kũndũ gũkũinagwo nyĩmbo njega kana rĩera rĩu nĩ rĩega in the spiritual realm they say. Reke nyambe ndĩraigua ũguo kana ndĩna gathĩna ndĩraigua gĩũka wega ndikana tondũ nĩ ndatongoria ndĩigua ta gĩũka wega no nĩ ndaigua ta roho aranjĩra nĩ wega rĩu gũkũ ti kũru nĩ kwega mũno. Na mũgeni wakwa tore ngwĩrire nĩ gũkorwo akinyĩte gũkwa Inooro FM nĩ arĩkĩte gũkinya na ti ũngĩ nĩ Senator Tabitha wa Karanja, Senator mũthure kũrĩa county ya Nyaikuru, county number 32. Na county number 32 ĩkoragwo na ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri. Tugaga twĩkũu tondũ nĩ twĩtĩagĩra ndĩ wa county ĩyo nĩ twĩtĩaga mũno na tũtirathama kũu nĩkuo gwitũ. Tugaga nĩ epicenter ya bũrũri wa Kenya. Uteti wa Kenya uroragirwo rugari kuku county ya Naikuru tondu gutiri andu matari kuo nikio nyonete wega kwaranania na senator nake akajigwa akajitikiria oke tucirange nake ha wona twarikiriria nake ni eguthi ningi macemani na Wanyambura anga ni hotorete kuruta uyu macemani na Wanyambura kuria Kiririmbi no riurie neke nambe thoye uki wakwa haha jigue wega. Mheshimiwa, karibu sana gukwa Inooro FM. Ndwirigite tigarira mwari na mundu gwitwo Ndiritu Aiyura niguo karibu sana. Asante sana. Kwerwo atia kwanyu gutugutie na uru no thayo no thayo ni undu mwega ndukimageithie nigetha makimenya ni ukinyirei juge thank you muno ni kuwaza ni ku invite juke muthenya umuthi Egi Benjamin Wangari joke ngiige ndokwa Naikuru na ndemere ndi guko niguo na ni ngenagio nio ni undu wa kunjagura nduke senator wao niguo na makijagura nginya ngituka super senator majagura kureiria nyingi county nene yo ukira mundu wothe wacagura guku ri na iria nyingi kwa ni ndemera thank you so much na ndemere kama let down kutura ndimarutire wira wow kinya mwaka kwega thire wetano iri ohetwo wira nigetho ukikorwo ni ukuria ringi ukorwo ni warikia neno ndio ndarikia ricira riu ni ricira riega na ithuĩ guku ni tunyitaga andu ugeni wega na tukenagio riria tuona atongoria twaraniria. Nyambe ngucokerie ngatho cia mwanya ni gwitikira guka kunyitanira nani hatabari ni etagwo Kibiri na Kibiri we ni ukiwe aya ni ondarageria matimenyaga Kibiri gio curu Kibiri gia thubu uiguithanie ukorwo wi mwega riu miario tugakimibira nigetha igatiga gukorwo imiruru na ikaiguithania wega. Ni tukurora uhoro wa devolution no ni twendaga miario ya kuhingura githungu jiwa makiuga gikitika wega no maugaga opening remarks. Riu miario yaku ya kuhingura tabarire no na ndagika imwe no utwire maundu megie uria bururi uhana. Okay, bururi tukiuge ni ugithiete rugithiete ni njui ni tura kira kirari hype ni horo wa gicagura no KU na ni turakithikirie nakio na turagicoka mucii na ni njui gwe turagicokire mucii Raila na William Ruto ni mekuruta hamwe ni gutugikuri bururi witu kuma ona ikuruthio turi wega ndaigwa wega muno 42 tribes ya kwari orwa maundu maingi ona watu gucera tuga tukira na mai ari iguru areva kana mai mayo ugere oguo ucoke ni waingira Kenya twira andu ni waingira Kenya ucoke umire na kuria akuruso ina kuthikiricio na Nandi ruku ni gukora kabira imwe no kugitu ni 42 tribes kugitia guthaka na siasa ciaku acha ithu twenda gwika twi kindu kimwe tukarikania andu twi Kenya na ni tuikarite wega yes ithu tuikarite wega tutina wow beautiful bururi wina thayo ikiuga bururi wina thayo of course economy ora tu complain ikiri tukiro na mathina macio
no executive to nginya work very hard maishu economy ne kate nio kokira na muturire no wekate no wagira ketwambiririo ro hau wa gwetwo horo wa AU githurano kiria Raila ararugamite former prime minister kuria mucie wa Addis Ababa ni gukoretwo na miarie koretwo kiario bururi-ini miario we andu atongoria maraikia haha nginya muingi we ugithurano kiu ni atia ungiuga tondu ndi gwete haria wariirie oro wa githurano kiu kio kiene githurano kiu kiene ri ni njugitwo na ni miario yo andu marauga na rimonanio rigoto tarayetikia andu makiuga ati ni Ruto atwathite gucaguru ati ni wari candidate ndu ni wagitongoragia no watongoragia no ri ballot paper mundu ria twatwarite kune Raila na Raila we mwenye akirugama akiuga atiriri nini ni ndaugire ndenda gite kiu na ndacokeria his excellency Dr. William Ruto gatho ni undu uria arerutire ni arerutire ona ndiwice githurano gake ni arutire uguo na giki tikihuthu tondu gukeria na andu acio mekura rugongo andu 50 marari 49 ni undu wa mabũrũri maria magiritio guthurana mararitie nacio angi gukura 54 no araritie nao koguo tugerarie na one on one araturakuwa Raila the whole of the African continent na ke uco kuigua ndore maruga atirigia ngate angane munene ni ekugwari ukamenya icio no siasa ciake iguragwo na munyaka that money his excellency Dr. William Magidhi Addis Ababa ndari kurushini kuzaithanisho ndathite ku na ungionire mundu ucio uria yani ukona wira uria rutite na uria nducio muhurikithitie tondu nta election ari oguragwo ni arenda mundu wake ucinde na gutangienda one of us athigiti-ini kiriku athigiti-ini kiu taru ngira uciria ngithie Benjamin ugithie Ethiopia no thio noka ona ni ugwitikirio uingira wiza Kenyan as far as a Kenyan ni ugwitikirio Ethiopia uthio uingira wabici yake ya Raila koguo ni tuiganire na tuge gukurathire kurathire kwina maundu maingi muno na ristera mara play the part ni rakigura ga language ngamareda mundu aria nga French nguraria ki ni uraigura kaundu kau iundu irahurirwo muno amaroka maranyitana aria mena ki mena kavira icio kwaria Kiarabu Kifaranja na tutiri alternative tikake tutitiwe tutikaria Kiarabu na tutikaria ki no ko ni twakyo kiambiriria ni tungiebundithirie kana tutingiagithire kubai this time tungikava iki na mucoka murigano twageretie ringi hindi ya mina na tukifira na twathire raundi ta icio utuke tucoke drawing board niguo tuko ni tukenda giti kiu ne tutwagiye gwika uguce ni turohigire aya mbere ya githurano kiu andu aingi ni manyitire Raila mbaru anirira andu aingi ni manyitire Raila mbaru muno athia uranire giturwa kiu na kuri ona ngeni ingi nao maugire ndagirwo guthie nioke twambe tu ng'eng'ane na uteti wa guku athi na niwe waragia tukwaria atia thutha wa githurano ningi gwakiario muno ni nguona andu atongoria magikaniria miario inywe murendaga Raila agwe niki inywe mutiri andu ega mutitwendete ngaigua mundu gwitwo Kaluma ni mubunge wa kure mwana wa Homa Bay akoiga uguo ati kuri andu marendaga Raila agwe ni ndu akomamena otaruriri ngeuria kai atongoria twathi atia tariu hari andu meharia Kodere thiti mwana wa Githumo kuri andu makunguire muno na makimenereria Ruto makiuga niwe watuma mundu wao agwe na kuri na wandu moetwo mohoro meharia Nyeri makiuga nao ni makena muno to Raila riu ni eguka riu ningi riu mangethere thirikari no miarirario ni atongoria makiria aria mataragia ruthiomi ruru ri matirona Kodere marona Nyeri etagwo riri ndina githugutu na gikutu kumita etagwo vested interest Karumari ni anaruzire giti angirathire Ethiopia na githuri
giki akiuga niĩ ndĩ Kenya DM na nĩ tware Raila na kiru Raila ri acoka gũkũ ri umenye niwe political determiner no ugatora uria politician Kenya ni munene wa mũngethanĩro no teti mũritũ na niwe mugambo wake tu nĩguo shiftaga politics no shifte mũrucinĩ rumwe no kwa nĩ ciathi mwena ũyũ ũngĩ koguo ri rĩu nao marakenera nĩ acoka ri rĩu nĩ marona ngĩgĩũka hia join ri no kwa nĩ megũkorwo more stronger kana nĩ kwĩ mathĩro tene to nĩ araruzi o nĩ marasupportete athiĩ no to nĩ aruzi ri ũka rĩu nĩ taguo ngũicia kũrathi no nĩ tuge atĩrĩrĩ tutikagayanio ni ũndũ wa kũruzi kwa Raila kana kũka kwa Raila ithuĩ tuikare ta kĩndũ kĩmwe ta Kenyans nĩguo tũhote gũtwara bũrũri ũyũ witũ mbere. Hihi mũndũ ũragũthikĩrĩria ũraigua rũthiomi rũrũ rwitũ rũmenyagwo nĩ andũ othe nĩ ndũrĩrĩ ciothe ona Njaruo nĩ moĩ he mũndũ wĩkoragwo gũkũ wa kaunti ya Nyandarua wĩtagwo Lang'o aragia ũguo tũraria ũguo mũndũ wothe ũragũthikĩrĩria ũraigua Gĩkũyũ rĩ na mũtongoria wothe ndeto icio cia Raila ũngĩenda kũmatara atĩa thutha wa gĩthurano kĩu? Thutha wa gĩthurano kĩu tuge atĩrĩrĩ tũrathiĩte twĩ kĩndũ kĩmwe ithuothe we are all united tũgĩthiĩ kũndũ kũrĩkũ kũrĩa rĩu thaa ici nĩ tũragũire tũcoke tũrĩ united tũrĩ kĩndũ kĩmwe tũtwarithie bũrũri ũyũ witũ na mbere ningĩ gĩtĩ kĩrĩa rĩ kĩoyagwo nĩ mũndũ ũyũ ũmwe koguo rĩ tutirathiĩte kũu atĩ twĩ 100% atĩ no nginya tũhĩtũke. Yes, it was 50-50 nĩtwarie ma ona ũcio ũrahotirwo nake agĩthiĩ kũu ndarĩ nĩ 100% ĩrarĩ 50-50 arabu gĩgĩtũmi maũndũ mothe tũkwĩra nĩ Ngai na nĩ aratũkũmire mũno mũthuri ũcio gwĩtwo Yusuf nĩndaiguire kũrĩa tũrathiĩte kũgwĩtĩra na roiga ithuĩ nĩ tũra exaggerate tani awire andũ acio marĩ na mbia na arataingĩ no nĩ maranjĩrire atĩrĩrĩ no mĩra ira kũrwo na movement ndire kũnjĩra na maranjĩra marathire kũmerĩhire tigiti wao na gũtirĩ ciringi maretirie Raila ona ĩmwe ko marathire na wendo tondũ ũyũ nĩ movement nĩ mũndũ wao na matũrĩte nao tarĩu nakorwo hihi no mũndũ hihi ũngĩ ũrathuragwo wa mwena ũyũ ũngĩ no kono andũ mangĩreke kwĩrutĩra na kĩ koguo andũ marerutĩra koguo ti mbeca irarutirwo nĩ tondũ wa ndũgũ ile matũrĩte mena is too deep yes niĩ nĩ njũĩ ũguo nĩ korwo deep ya mwena ũcio ũkoragwo ũrĩ ũmwe wa atongoria kũrĩa Senate ũmwe wa atongoria kũrĩa Senate deputy majority leader tondũ gĩtũmi kĩa ngũria ũguo nĩ tondũ nĩ ngwenda kũria ũhoro wa Junet aroigire nĩ mararorire na rĩu nĩ moĩ arata ao na thũ ciao na ndamũrora tondũ ndikĩrĩ mũkĩgu mũno rĩ ndĩrona aronaga thũ ciao tarĩ andũ arĩa maragia rũthiomi tũrũ twaragia na nĩ mũtongoria wa arĩa anini kũrĩa mbunge rĩu ũrĩa ũiguire ndakwĩra nĩ vested interest rĩu nĩ araturirwo hihi nĩ kuona ithuĩ nĩ tũrakenerera andũ nĩ marakenerera Raila acoke on the ground no we wendi wake ũrarĩ Raila athiĩ kũrĩa rĩu arĩ ona marũrũ macio maramũtongoria emotions nĩcio iramũtongoria amenye ndarahotirwo marakena nĩ acoka ti atĩ nĩ marathire kũrĩa gũikia kura gũtirĩ mũndũ athite gũikia kura ikirio nĩ atongoria acio nĩguo rĩu mũndũ acoka gũkũ andũ mena right ciao cia kuga nĩ makena nĩ agwa kana ũrĩa ũngĩ nĩ akena tondũ ti ũndũ gũcenjia na harĩ ũndũ ũngĩcenjia nothing acha ti ũndũ gũcenjia yes ũcio nĩ ũrathirire na ũrathire na Junet nĩ atige marũrũ make ahorere na amenye it was a competition na there is always one winner rĩu ithuĩ nĩ tũratwĩkire loser among the losers tũtirakĩrĩ ithuĩka tũicoke twĩbange na tũtwarithie bũrũri witũ na mbere njĩtĩkĩre njikare oro hau tondũ ũhoro ũyũ wa ũtongoria no ũteti nĩ mũrĩkaga mũno ũhoro nĩ nyendete ndiendetwo gũtungata ta mũteti no kũria ciũria nĩ njĩtĩtwo hau ke njikare oro hau njũria atĩrĩrĩ ũteti ũcio ndĩronire Raila arũgama aroiga nĩ ndetĩkĩra nĩ ndahotwo na nĩ nda congratulate na nĩ ndendithĩria mũndũ ũgwĩtwo Yusuf ihinda rĩega agĩtungata AU he kaũndũ tũrerutire ta atongoria a Kenya ta rĩu we ithe mũtiacindanaga na andũ nĩ makũhũria thimũ magĩkwĩra ona nĩ maugire nĩ waia
no magire no no raira nä kaå karä kå tå ngä ruta na gä thurano kä u kä a EU å horo-inä wä giä ndaigua kiuga må ndå athiaga å tongoria-inä acinde kana ahotwo no gå gå Kenya andå othe gå tirä må ndå ohotagwo mendaga andå othe må ndå acinde menda må ndå acinde na nä kä onete tå kiuga in the constitution nä gå thondekwo katiba niguo ndigakorwo ati ni win it all ona uri guma namba igiri ri akona handu ena wabici ena handu ucio no ahuririirio no nginya ukaingi no nginya ukaigira niguo githurano gia teng'eranio ri matikaigwa matigwo na mahotu makatigweta matigwo na nja no makorwo mari okay mena wabici na me itawata office of the opposition na crow strong na support nginya ni thirikari na nginya budget iyo ni tukwa twikite ugo no rutha ishikira kira twebundithirie na kiori no me akura ni high level ni kuria ti ati ni kiria on oro andu 49 aikia akura na ni andu atongoria maburi mao taro no ngi compare ri tukirio na guku ground ri u compare senate iko na 47 elected 18 nominated kura no migo ni magana matatu ma kindu national assembly no na kaundu karia tungika senate ri na karia kangithigwe gwikwo kure itingituana acha the smaller the group the more mature it is uno wijuga ndio nage kuiguga tete group kanini ne kayonanagia maturity ugima ndaigwa ta maundu mothe mareka ndaigwa ta watorana na miario ya mundu gwitwo Kiroro wa Ngugi ni agayanagia bururi hinda twacaragia gatiba Kiroro wana muigwa Kiroro wa Ngugi ni muteti wa ihinda iraya ni muthuri riu muniarania ruwe na ni murata wakwa ni augite uhoro wa county gukorwo 47 ni nyingi muno ona njokete kuigua thiku ici kurerwo ati horo wa county inyitane buroko nigetha igie na thikorwo cikoroci na utonga ungikinyirika ihote kwiyaka na kwiyambararia hamwe cina ni kugia no hoti ci buroko tari buroko ya gwitu na Ikuru county ikoragwo buroko ini riko tondu tutuko Rift Valley ngaigwa tawokira hau andu anini niegega makicira ni megucira amuinywe kuria bunge ya Senate no mwarie ihinda iriganu gukira akuria no kwario na mundu age kwaria erwo no wari president one aciange ni tugucokeria nigetha tutonye county ya Ikuru na kwa ihinda ritu na senator Tabitha Karanja ni county ni senator muthure kuria county ya Ikuru ni njitagwo Benjamin Wangari na twina senator haha no ngwire kwi besha milioni 3 iretwo guku ni mundu uria witikirite guthie haria thimu-ini yake atue itua gutire bodi ikaraga thi gutire kamite ikaraga thi gutire mundu ungiariria ona ungihurira ta mundu ungi ningia mugweta ritwa no ndikwenda ndo mamenye ni arahuragira kanjuri atiri Wangari wagire o kaundu ungithondekania kabango nengere mwe njoe igiri Halo? Niä njä tagwo må cwe kuma kwa Inoro. Agnes, wä mwena å rä kå? Mwena wa Thika, Makongeni. Wä kaga atä a kå u Makongeni? Ndugaga kahoteri handå. Kahoteri getagwo atä a? Amiris Hotel. Ke haca? Okorwo nĩ wĩ Thika Makongeni ndigiti-rĩ. He kanitha wĩtagwo CCI. Thutha wa CCI-rĩ. Nĩho ndĩ handũ habangagwo ngari cia Mercedes. Koguo na we nĩ mĩkawa ĩno mĩnene ĩno ya itonga cia Mercedes? Nĩ kaba ndĩrakawa ciki. Rĩu Ngai nĩ agĩũka na wahotana ciringi milioni 3. Wengi kuri njaito ni igua mahoya na agacokia. Kwanyu muciĩ nĩ kũ? Gwitũ niĩ nĩ Kangari kũrĩa njiarĩtwo. Hanyu nĩ hau Kangari itũra rĩrĩkũ kana nĩ kwao? Gwĩtagwo kwa Mwangi wa Irago. Beti kũrĩa umĩte nĩ ndĩimba itũ. Beti sawa. Gwitũ nĩ mũrĩmo ona kwao nĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Geithia mũndũ ũmwe tũcemanie rũciũ. Ndĩ na mũthuri wakwa haha nĩ ũkũmũgeithia. Kwerwo atĩa? Rĩu mũthuri ũngĩ nĩ waigua mũtumia milioni 3 handũ? Nĩ wega nĩ kũrĩa tondũ niĩ ndũrĩte ngeretie mĩaka mĩingĩ na thiĩtarĩ. Rĩu ndĩmwĩraga agerie nĩ tũrĩrĩa akĩrĩa na nĩ ndaigua wega mũno tondũ ageria rita rĩmwe niĩ ngũgeretie matatũ. Ke tũcemanie rũciũ. Chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini.
Neke Gũkũ kwambata thogora ũthiĩte thĩ biũ. Thogora wa iratũ cia gũthiĩ ndĩti. Thogora wĩ thĩ biũ. Nacio cia mĩthako. Thogora wĩ thĩ biũ. Wa iratũ cia mĩkanya na cia thĩ. Thogora wĩ thĩ biũ. Wĩna mandathiĩ bata thogora wa iratũ wĩ thĩ biũ. Wĩ thĩ biũ. Nĩkuo ndathiĩ. Gĩũka nduka-inĩ ya Bata ũmũthĩ wĩgũrĩre kĩratũ kĩrĩa ũrenda na thogora wa thĩ biũ. Nĩ ũkũheo discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana nduka-inĩ ciothe cia Bata guothe bũrũri-inĩ. Wĩhĩke o rĩu stock ĩtanathira. Bata, make your way. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Rĩu kwĩna njĩra nyingĩ na cia naihenya cia gũtũma mbeca kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha kana UK nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ũtũmĩre andũ a famĩlĩ kana arata mbeca kuma UK kũgerera Likewise, Wave, Payoneer, World Remit, Remitly, Lemfi na TapTap. Ici nĩ njĩra cina ũgitĩri na ũmenyereri mũnene na iraiga thiri ciaku, itirĩ na marĩhi ma njoherera na ciĩna ũtungata wa naihenya. Nyeri, Karatina na viunga vyake. Radio Citizen inakuletea Rumba and Country Extravaganza live pale FK Resort and Spa Marwa, Jumamosi Machi tarehe 1 mwaka huu kuanzia saa 8 mchana hadi usiku. Njoo ukutane nami Uncle Fred Obachi Machoka, DJ Mike Karebi and the band na watangazaji wa Radio Citizen kama vile Vincent Atea, Tina Ogaro, Munai General. Tafrija hili litashuhudia usinduzi wa Club Transit hapo FK Center, ndio itakuwa mwisho wa mawazo kwa burudani. Tayarisha shilingi 1000 ya peke yake kwa kila mtu. Pata tikiti yako sasa. Mam, weko ndigo koriko kama mi ke muthu wakinya tene atia ndoka hiohete mahotete ona no hindi ndirarikia guthambia indo no ndukamake thutha wa ndagika 10 tu ugukorwo wi muhunu itiguo ukundugira ke mam ndirakurugira Santa Lucia spaghetti wona wacama ici uritagio muthenya wow Santa Lucia pasta ici nĩ spaghetti thondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta, taste it to believe it. Tafarĩra nĩ kĩbĩri. Haha nĩho tũrarunga marĩa magũkoniĩ, marĩa mekuo, tũkenjera kihumo kĩa maũndũ, ona tũkarigicũra marĩa marigice. Rĩu kuhĩrĩria, amũmũthĩrithia ti ũngĩ nĩ Benjamin Wangari. Nĩ Benjamin Wangari niwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkuhĩrĩria nĩgetha mũkorwo mũgĩcira hamwe ndeto ici tuga nĩ kũbĩra na tũkabĩra wega na ngwĩre atĩ shabiki.com Aviator shabiki.com Aviator rĩu ũkĩte na mũrumo mũnene gũthũka gwa Shabiki ũthake Aviator no tuĩke mũthaki wa mweri ũyũ. Mweri wa wenda nĩ gũthira na thira ndũĩ kũrĩ andũ matigirwo tarĩki 14 andũ ta ithuĩ aniarania nĩ mweri mũgima na nĩ tũkĩragia tũgatuĩka nĩ mahinda marĩ mothe marĩa ohetwo nĩ Mwathani. Ĩndĩ kiumia kĩhĩtũku mũndũ gwĩtwo Brian rĩ nĩ ahotania ciringi 500 na agĩthiĩ kũrĩa mũkawa wa riri ndina irio cia hwainĩ handũ mũndũ aroraga ũkona andũ othe nĩ maramenya nĩ hĩndĩ ndoka ndĩ wa mbere gũkũ na ũgacoka kuona ndege arĩa matarĩ makuona ndege ndikũgweta mũndũ ta Gordon ha to ndikĩũĩ na nawe ndigũkũgweta to ndikĩũĩ mũndũ nĩtiwega kũgwetaga. Ĩndĩ ona mũndũ gwĩtwo Jane Ndirangũ rĩ kuma na Romoru rĩ onake nĩ ahotanire ciringi 500. We nawe weka atĩrĩ wa kinyia highest multiplier wina ciringi 1000. Tũraria ũhoro wa gũthaka gatagatĩ ga thaa 3 na thinacara mahinda-inĩ maya ũgakorwo wĩ mbeca-inĩ. Mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 hau no ndagũthũkia ndũgetĩkĩre gũthaka ndũngĩtĩkĩrio. Ĩndĩ nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 428. Na kuo gũkũ gwa andũ metagwo rĩrĩ kũrĩ andũ metagwo Season Duka rĩ na ndia kũrĩ horo wa wendo to nĩguo ũrathira angĩkorwo ndwagũrĩte gacokoreti rĩ hinya *487*5# *487*5# wona wekaguo rĩ no ũgũre gacokoreti ka gramu 80 na no ũgũre nĩ ciringi 99 no ũgũre ka gramu drinking chocolate ya gramu 200 na 199
na no gure twin pack sanitary towels ni ciringi 99 na one pack pocket tissue ciringi 15 *487*5# eni mahinda-inĩ maya uthie duka-inĩ ya Quickmart ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũthondeke mbeca ati ũthondeke mbeca woe indo wa ngari woe indo haya na nini ndacoka na mheshimiwa haha na rĩu twathio kũndũ gũgwĩtwo Naikuru. Mheshimiwa ndirakuonete urakarite muno warakario niki na he handu ndirigwa ukigweta gavana na ndirona ndurari mukenu no ngirika ni wirorire ka video kau ndurari mukenu urauga ndimuonete ndakoragwo guku niki gya kurakaria asa tikurakara do ithu tucaguritwo ri tu representaga the public ground na mandate iria tuheitwo ri niki ko issue ati turahunde Nakuru county kana county citu accountable on behalf ya andu aitu rukoguo ri ni ukuigua maundu maria maragithi na mbere riu ri governor itu ni uronire ni arohirwo mieri 6 ni na ni igoti riratuire oho Governor Susan Wakarura wakihika ni arohirwo ni igoti ndiciguite ni kogo ni arakorirwo ni ahetwo kutoda akero the county government ri you athurwo no athurwo we CEO wa county kero county government ri ni raitirira ona ndungera kwanirira muno ni raitira sewage iria ria Naikuru na riu akirwa atige horo cio riu ndagitigire riu igoti nikio riramutwirire kumua mai macio magiko no marathi iria-ini riu iria riu ri niko turuta thamaki iria riu ri ni rira na andu maraswim iria riu ni rio riakitwo mikawa iria ni anithia ringi o wiki holiday go spend ku mikawa yo itu ujire no agithie no amenya ati iria ri ni waitirwo siweji na ki kigo wina magigi koguo ni nikio ndirakiugaga no tutingitikira uguo mundu ekono eke gikota kiu agire ku resign wira uriku wira ucio tondu ni kuonania wira ucio no ahetwo no andu ni ta kuga ndu amenyire ura wira ucio wagire kurutwo na ndakira MCAs ono ngirwa mawatho mundu oho ri atuika impeached ndake memora ko impeach ni ngwikate ni gutora vote of no confidence kureke Senate no ni tondu mahitia macio tumi ni ndio ni mahitia macio ni moru muno na ni mahitia mena magigi na ni mahitia ginya ni ta criminal ndiraumia hau ndirathi na Ivasha riki na Ivasha no kuga ugithi urore kana no Naikuru ndirako na Ivasha ni ko worst atia no kumaritirira riu gakiona atiriri undu ucio ti mwega na ndakwe gugithio uri governor itu ndakoretwo ku since last ona riu aratwirwo ni igoti ndarikuo arafu uri deputy governor ora twacithurire ithuiri tutiramuona etagwo atia Kones tutiramuona mundu ria turona nu ati ni county secretary tukamwa tutathuri mutathurire na tutina ucio tutige ko ithu dai na anything to lose mutigihota kumuria ciuria yes na ndathikiria raia ri twiria aragia we aracaria gite kia girigiri kuguo ri aroria ona governor agiko absent ya saina to shekito we aikarange yes aide gikagate no kuni deputy governor kuhoya governor wake athii na acoke na arute wira uria wagire to ni athurirwo ni muingi na eko ni makenda gite giki matwarithie na mbere ni aramenya no nginya manyitane timu uguo yokire governor na deputy no kigwa ndo maikiuga atiriri ni ndirathuka ni ndirauga atanga ndo makithire malifu kigia ciana ngaki gutiri mundu ugirite mundu kugia ki no atige nyumba yaku no wakate no amebango ria agirire na nironi nginya atumia kuria kurusui wa maru wa demonstrate tondu maite maria governor ikirere ni kuga irwa ria ndikwo ni county secretary ati andu ana Ikuru merwo atiri we ni arathire America kugia mwana ati na thina andu ni manyite tondu ni governor umwe tikwira kugweta ritwa nyandikiri message ndaihu muno bitu guciarwo tugiathana wawe na munyakano aregethi
Ndio ame kumucokeria ndera kumwira atiriri thaicori junior igwa tutire nao thina andu magie ona ithu turutite makari twakite karia citu ciothe tukigia ki ciana nipo sadagire ciana inya miaka iyo every year ciana ici inya ni kirathimo kia nyene but ndukwa bado ni maundu maku acha ugatwarithia then andu aria magucaguritwo ri magucagurite ri utigire no nyumba no mathondekera nyumba no thikora kona atumia marenda guthie thibitari matingota nginya gukinya tondu bara matire mutumia mutoro go thibitari ri akarone maundu ni mahitanire akarutwa ubara akagira mwana bara makyo amathigi wengania your excellency witu kathire ku wathira America ugitutiga ukona mathina uria ndai kuria senate mujadara umwe ukirwo ni senator Faki akiuga ati gwakira gwikuru ri ida mamwitona nikuo kuru ngugwitanu tondu atumia itore marone kama ichendera na kuria na guku varavara guku ni kironi rugithukite ndakiuga atiri uru ni muingi uyu na kwanza hari undu ngenye njugaga bururi Africa is a third world country niguo twetirwo that continent gitikira kuingira ri wikarire gitiri umenye woka gwatha andu athandu woka ku represent andu athandu world na we among them no thiete mbeca icio rume ati we wambate kumakira in fact ungirora kuria kundu na developed kiro na nginya ma president kuria developed ko marathi na baithikiri ama marathi nginya maguru kana tiguo no guku gwitu ri ati wa Switzerland na Sweden ri atongoria mathia na baithikiri ni guku gwitu ati ni wa thuru ru no atuka ati nginya munene gukira cio maguthura umatahikagire kana maguru kana nderu nderu kwa iratu ni maguru matiri na iratu Todawe atere uti utairo kwiro ki maguru mairatu nderu totire iratu seneta ni maguru ucoka kuga maguru so in short ni gotora ugatiriri wacaguru urikane ne amagucagura andu acio magucagura moka gwaku matari iratu matuma na mai matuma na mathibitari matuma na megucagura na hope ati ukumekirira ki vitari national government ni ratinia mbeca icio igacire kuria mbeca icio ni ihuthike ura ciagire tugicokereria ni ukunjira kana ni uiguite ta devolution iraruta wira guku kwa Inoro FM ciwo tuginotana na urari murakaro ugite atumia othe na ikuru mathia Americani makagia ciana tugucokereria guku kwa Inoro FM ciwo tuginotana twina senator Tabitha Karanja center muthure kuria county na viunga vyake. Radio Citizen inakuletea rumba and country extravaganza live pale FK Resort and Spa Marwa, Jumamosi March tarehe 1 mwaka huu kuanzia saa 8 mchana hadi usiku. Njoo ukutane nami Uncle Fred Obachi Machoka, DJ Mike Karebi and the band na watangazaji wa Radio Citizen kama vile Vincent Atea, Tina Ogara, Munai General. Tafrija hili litashuhudia usinduzi wa Club Transit hapo FK Center, ndio itakuwa mwisho wa mawazo kwa burudani. Tayarisha shilingi 1000 peke yake kwa kila mtu. Pata tikiti yako sasa. Mam, weko. Digo koriko kama mi. Kemuthi wakinya tene atia. Doka hiohete mahotete. Ona no hindi ndirarikia guthambia indo. No ndukamake. Thutha wa ndagika ogukorwo wi muhunu itiguo. Okondugera ke mam. Ndirakurugira Santa Lucia spaghetti. Wona wacama ici uritagio muthenya. Wow. Santa Lucia pasta. Ici ni spaghetti thondeketwo no bacirĩri munene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it.
riu matiriri aria tene waturaga na ngima githeri ati megarurira no cabaci ko tari wacemania na pasta cia Santa Lucia iria riu irahuthika guku bururi-ini wa Kenya wega na kaitire ucio kai kuma wa 98 tukoretwo na Santa Lucia pasta. Atiriri wendaga gukorwo gitambia gikeno gwaku na njira iriku ndureke muna kajamu kageni metha-ini ndureke tucemanie gwire wega na wagiriru wa Santa Lucia pasta o tugithiririka muciini wo tuginotana mwambiririo nginya gatano. Tafarirane keferi hano turarunga maria magukonie maria mekuo tukenjera kiumo kia maundu ona tukarigicura maria marigice riu kuhiriria amumuthirithia tiungi ni Benjamin Wangari. Na viunga vyake Radio Citizen inakuletea Rumba and Country Extravaganza live pale FK Resort and Spa Marwa, Jumamosi Machi tarehe 1 mwaka huu kuanzia saa 8 mchana hadi usiku. Njoo ukutane nami Uncle Fred Obachi Machoka, DJ Mike Karebi and the band na watangazaji wa Radio Citizen kama vile Vincent Ate, Tina Ogaro, Munai General. Tafrija hili litashuhudia usinduzi wa Club Transit hapo FK Center, ndio itakuwa mwisho wa mawazo kwa burudani. Tayarisha shilingi 1000 peke yake kwa kila mtu. Pata tikiti yako sasa. Atirigaja togoria ninywe ituge ni kwa Inoro FM ni mutigaire Kamaru wa Wajiro thegi muno ni gwetikira kunyitanira hamwe na ithu andu ni mathiete na mbere gwigwatira bonathi muvango-ini wa patapata rifaro ndugetikire gutigwo na thutha tumira arataku linki ya patapata umere meyandikithie maigirire na mathake o uria uratuma links nyingi noguo urakorwo na mieke mingi ya kwihotanira bonathi ya ciringi 100 kimia. Mundu gwitwo Jimmy ni ehotanire mbeca nyingi ta 700 na thakite na 100 ria 40 muthako utimwitikirie kuri andu makinyite miaka 10 matakinyite miaka 18 indi ni hitukie ni BCLB license number 447. Aya ocio akiaragia hau toikaire oro haha mweshimiwa nike tucokererie tondu ni njui ni ugucoka uthie kuria gugwitwo Kiririmbi na Wairwa Nyambura. Devolution twina miaka mingi na besha ni tutumirwo besha kuma mwaka wa 2013 ithu ni tutumirwo besha kuri account na ti bilioni 2 ni mabilioni ma besha. Besha ici ni cionekete uria ihuthikite kuri account itu ya Nyaikuru kuma watuika senator uria wonete no tari watuika senator. Juge atiriri, it's unfortunate, never unfortunate. So devolution iri nikio kindu kiria kiari kiega muno thiini, I mean kia formirwo ni thiini wa katiba itu. To ni kuga ni gwathondekwo thirikari 47 mwagairo kigina kienyu muthimu kahote o mwaka wa thirikari kahote gwiteithia kuo ni kuonania atiri mugakwiriria andu magakwiriria thirikari mo ona ukira ari national ri umwe na thirikari yanyu na mbeca ni mwagairo muthimu gwiteithia no rukuma ungirora utaru na Ikuru ni njuiri mo thirikari ya mbere ya keri ino ni ya gatatu gutiri development matacha kama kauga cikikite wathi ukaginya county ici ingi ciothe ri ukaigua uguo no kurathi taru ungirora mbeca iria ciukite in the county I think 3.6 trillion kuma riria undu wanjirie taru ni my tenure already data 40 billion igite na Ikuru tenure riu ni kuga kuma 2022 kire ginya riu ni mukinyagirio bilioni 10 ili ntoheagwo 15 kwina mbia ili ntoheagwo then on source revenues share go to budget ugakora ni kindu 20 something million billion kogo mkufururi wina kindu tu county ina kindu 20 something billion ona kuingira tu hare flyover kana mai mahiu wagi gukurukio na development maundu marathi na mbere duagirire kuingira thibitari yothe kuri ina dawa no ndungijira tu raingira thibitari ugakora gutiri dawa kiukwasa ni kindu kia mbere wa health sector
na nikio igire gwa DJ senator ya mwisho ndire dawa ikutu mashini turatwara idita ta ultrasound so maraidi wathi mathivita taru ya naivasha gutiri function ni tuge thivitari cio thitira function ndikio ni ndauga atiri ni ngumana na bill ya ku insure government matiridi yako matiritikagire mathe makacarie health services kumana nja kanona ngone president ndigo mohote guthondeka mathivitari mao taru ngirora pope akomera autonia akomete thivitari ku kuria Itali na ngare hirwa ati atwarwa ngakuku anatwarwa Amerika twaru ku ikaraga mbeca iria tuonaga mbeca iria thini wa budget no tuhote guthondeka mathivitari maitu mabone ta hindi ria nginya hindi kwari Kenyatta wa Muigai iria mari free ithu tugikura no thivitari cia free ukaga ukayonda weka we no tuhote budget mbeca citu ni itutikiritie then ungirora kira mundu wa kawaida arenda thivitari akore dawa arenda barabara arenda akore mai na mashukuru atikiru basic things yareda no icio nicio itororoketie gutire bara gutire thivitari gutire mai urakora tu no mai marakua nginya muthi uyu gutire riu kari na atiriri mbeca icio na cioka itire kore ireka no iria turari retreat ya senate ona ithini turarorire turauga no nginya tucoke back to the drawing board tu strategize rigi ure tukota gwika oversight ure yagirire tondu ni no tukambire corruption irere kuthini wa counties ciothe ure kuthini wa counties ciothe project na yako ya Naikuru niguo mbeca icio hote gukura ati nikota ku developera andu ure kwagirire ngo ni fara magire gwakirwo mathivitari macio makoro mena dawa farafara mai na mashukuru mao mama ngiri nimekota gwiteithia mwaturera fertilizer na subsidy ni sawa neko ni quality bego twarero ni sawa no ici geto tangioiria just the basic things ngo tote gwika ate gutwarithia maundu mangi na kugo devolution ya minaga wega muno no riu ni undu wa mukoroko wa magavana na ma county government gutiri undu urahota gwikika ungika uria guthiete ni ukona county imwe na irayo mbeca nyinyi ire iganagwo nona ni tubeca tunini maheagwo ire iganagwo no gakora ire ona irayo mbeca nyingi nicio cirekate cina mathina aya twatigie ndagika ciganona nawe thondeka hau thondeke mbeca ni indi no nginya ngwire uria Jeff Muga ekuria studio B areka ni na senator twi studio A na nikio twina munyaka wa gukumenyithia maundu maria arahariria mohoro-ini maitu ithare kihanda mohoro maciara hari neti ni namba ya andu matoikaine kaunti-ini ya Turukana kuragwo ni miito ya kuma bururi wa Ethiopia. Kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ a Kenya matirihotaga kwamũkĩra motungata ma ũrigitani mathibitari-inĩ ma andũ kĩũmbe makĩhũthĩra kandi cia SHA. Na Senator Tabitha Karanja kuga gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika abatie gutiga wira thutha wa gutuirwo ni igoti na mahitia ma thirikari yake guthukia iria ria Naikuru. Macio nimo Jeff Muga wa Ithira arahariria ndagukunyira ni ikihanda wega thaa imwe cia hwaini na nicio ciatigaria ndagika nyinyi haha mheshimiwa ni murathagathagaga murari kaunti yako town yako waku kaunti yako waku mwita maseneta mukiari uhoro wa mbeca uri ikugaywo makaunti ni njigua o mwaka ni muikaraga ta seneta kucari uri mbeca ikugaywo na ni itena ngari ya gatatu riu irarorwo uhoro ni ria kana uhoro ucio ni urarikire acha ndonarika the fourth formula ri kurigana na the county allocation revenue allocation that committee ri nira propose no senators ni maregete na todo nira affect ni commission revenue allocation todo CRA todo ure mara propose ri the fourth formula ri yoka kuhinyiriria county ile cina andu aingi cina population haya yes tari ithuĩ Naikuru ni raru 700,000 700 million Nyeri kwa sababu Nyeri ni kanini kaya kido bilioni 6
kararusi magana matano 500 million Nyandaro heagwaga 5 billion na nirarusi kindu 200 thini wa county ici na population irarusi over 2 billion na county imwe ya Marsabit 2.5 billion ni undu wa warie tondu maraheririe formula irera bisa guna parameter bisa guna population ireherio ikubeso randi rogerero weri uteithagia ni ungiura kimugunda gitari magugiteka nduri nikio kiagie kweho mbeca kana kwagio kweho mbeca kuria kwina population ni mbeca ciake gukura andu itiake gukura miti na migunda you serve people you serve migunda kana tiguo you serve people you serve ke migunda then warora ari nyamwirira ari ciothe cietagwo cia parameters cia population ni parameters cia population irari fara rugura na ikuru cia fara ire cia gĩthomo icio ireherio health ireherio agriculture na even urban index ireherio rĩu icio cieherio rĩ gwatigwo maũndũ manini mũno iria ingĩ nayo iroka even ireka atĩrĩ ino ĩtagwo ya poverty index ina 14% ukura 14% yo tondu iturite ihanitwo some of the counties ri gutiri undu poverty wethinyaga acha kuongereka riu iria ningi turaheirwo ri tungikitua kuga guku atiru niguo tuonio ati ni twateithio ri gross county product GCP then ordinary population nituge county ri taya igitwa na ikuru ri ina kiria etawata products ile cikugu ikota kurehe mbeca mahua ma beniko good mahua geothermal mona icio ciothe ciarikia kurehe mbeca ile ciarehe ri ya Nairobi nayo yuke na ma industry na ogo Nairobi iroka ndi ciringi 20 na kwa wito na ikuru ukenete 18 ni nguheo igiri wanyita then the tone 13% then wathi kuria Marsabit kana kuria kungiri ukore kwa mona ngiri me ukama kompiona Nairobi maheo ngiri 19 kogo mongererwo on top of that poverty kogo agikoima 14 yekiro 13 yoka 27 on the poverty index leo yo ni kuga atiriri andu mutura glorify poverty okia good ukuria ithu turahota ku produce indori ithu ni turathi kurusi wa nwanyita riu nwanyita githugu kogo nyamwe on the floor of the house baraka na sure you ithu tikuhitukia acha ithu as senators torujo ni gwira witu ana no ku propose ma proposal si ara ni ku propose ithu as senators ni ithu tukurora na ithu tukurora tuwitekera na ikuru ni tandigetekera na ikuru ya kweru 700 million ono godira this tuke satisfied na ura ile shigira thode ko I mean bese dorite ure cikite ri tikuga ati magana ma mugoja more moke mongererwo ni na ni didekana na county government dige bese ni ciaruta wira kurwagirire mweshimiwa dinanyotoka biyu no thane ciathira rititagirira muthamaki thane ciathira na no wageithio muno ni mundu gwitwo wa Kang'ara ni wa kuria murithi wa Kang'ara Dr. Murithi wa Kang'ara ni wa kuria gugwitwo Kirinyaga county ni akugeithia muno na first mayor wa kuria kwanyu na Ivasha na mundu witagwo John Miano etagwo Kafamiano na ni wageithio muno andu ni makuine haha ni tondu ni mathaa ma mundu gwitwo Jof Muga wa Ithirari ngucokerie ngatho na ni ngugwita ringi tondu na nyotoka ni turabanganaga nginya thaa igiri no tondu wa Nyambura ni ekwenda tugayane ri kuu na kuthi urute wira na tugucokerie ngatho muno cia mwanya thank you so much ndakena kaya munathime and thank you so much thank you muno mundu wa Ithira ano yo seseni eri hakuwe nawe indoro osiwa jori indoro dotuagia tuyo twakora tigia nginya muro kairete indoro osiwa jori indoro dotuagia tuyo Inoro
hwaini. Namba ya andũ matoĩkaine kaunti-inĩ ya Turkana nĩ moragĩtwo nĩ mĩitũ ya kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ Akenya matirĩhotaga kwamũkĩra motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma andũ kĩũmbe makĩhũthĩra kandi cia SHA. Na Seneta Tabitha Karanja augĩte gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka abatiĩ gũtiga wĩra kana hagũrwo thutha wake gũtuĩrwo nĩ igoti na mahĩtia ma thirikari yake gũthũkia iria rĩa Naikuru na njĩra ya kwerekeria maĩ ma gĩko. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Andũ maigana ũna mwena wa Tondanyang kaunti-inĩ ya Turkana nĩ makuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbatoni ya mĩitũ kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Kũrarĩkana mũthenya wa ira rũcinĩ aikari a Tondanyang marahithũkĩire kambĩ ya andũ a rũrĩrĩ rwa Dasenach ĩrĩa ĩkoragwo mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia, kũrĩa nao andũ a rũrĩrĩ rũu mahithũkĩire itũra rĩa Tondanyang ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na moraga andũ, na thutha ũcio mathũkangia gatarũ ga gũtega thamaki iria-inĩ rĩa Turkana arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩrĩhanĩria. Na minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte honge cia ũgitĩri nĩ irĩkĩtie gũtũmwo mwena ũcio kũng'ethanĩra na ngahĩha icio, kũrĩa ningĩ atarĩria atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩraranĩria na thirikari ya Ethiopia na muoroto wa gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ ngahĩha icio. Tumekuwa na challenge jana kidogo pale border yetu na Ethiopia kwa sababu ya uhusiano ya ile community ya Dasnach na Turkana katika border yetu hapo, na kwa sababu ya hiyo kuna wananchi wetu kidogo wameumia, na tumekuwa the IG and our police have responded very well from yesterday up to now. There are some of our citizens who are yet to be accounted for, and it is a challenge which is cross border. Tunafanya kazi pamoja na serikali ya Ethiopia. Saa hizi mikutano inaendelea ya kuweza kushawishiana vile ya kusaidiana na nchi jirani kwa sababu ya border issues. Now we are working together with the Kenya Defence Forces because it's also an international issue to make sure that we resolve that issue. And as we deal with that challenge, I want to assure the people of Kenya that we will surmount the small challenge that happened around that place between